Theophilus TV, Murata wa Ngai. Moici atawa manyu motika orie Edokie ngomwira negwo ende igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria
manyu mutikahorie arata kwa mutigetigire ana mwathenio mutikamake twakinya iguru nitukarihwo bara iria ciothe twanahurana ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya iguru nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ In Omega, we worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. And we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Jehova. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Nimetafuta na sijapata. Hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Jehova. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Masia. Hakuna wa kufanana naye. Uinuliwe, uinuliwe
kufanana naye. Uinuliwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uinuliwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uabudiwe Yahweh, uabudiwe, uabudiwe, hakuna wa kufanana naye. Uheshimiwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Alinifilia msalabani, hakuna wa kufanana naye. Akajitwika dhambi zangu zote, hakuna wa kufanana naye. Akachukua masikitiko yangu, hakuna wa kufanana naye. Uinuliwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uabudiwe Yahweh, uabudiwe, uabudiwe, hakuna wa kufanana naye. Uabudiwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana naye. Hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Uheshimiwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uheshimiwe Yahweh, uheshimiwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uinuliwe, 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 hakuna wa kufanana naye. Uinuliwe Yahweh, tunakuinua asubuhi ya siku ya leo, tukisema hakuna Mungu mwingine, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa Yahweh, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye. Kwani nimetafuta na sijapata, hakuna wa kufanana naye. Alinikufia msalabani, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa,
tunakuinua Jehova Njire. Tunasema Bwana uinuliwe Jehova Njire. Tunasema Bwana uinuliwe Jehova Njire. Hakuna Mungu mwingine Bwana kando na wewe mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe mfalme. Wewe ni kiongozi wetu Bwana. Tumekuona Mungu wa Israeli ukitutendea. Tumeona Bwana ukitutendea Jehova Njire. Katika jina la Yesu Kristo. Liheshimiwe jina lako Bwana siku ya leo. Umekuwa mwaminifu Jehova Njire. Umekuwa kimbilio letu Jehova. Asubuhi ya siku ya leo ikiwa tarehe 1 Mungu wa Israeli, we want to dedicate ourselves unto you Jehovah. Have your way in our services, oh God. Have your way, King of glory, in the mighty name of the Lord Jesus. Tunataka Bwana kungama makosa yetu Jehova, ili Bwana ukaenende nasi Mungu wa Israeli. Kama wana wa Israeli walisema Bwana, kama hautaenda na wao Jehova Njire, hawatatoka mahala pale Jehova. Hata sisi Bwana tunasema Bwana, kama hutaenda pamoja nasi Jehova, hatutaweza Mungu wa Israeli kuenenda. Tunataka Bwana kuongozwa na wewe. Tunataka Bwana kuongozwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe umekuwa mwaminifu Jehova Njire. Umekuwa kimbilio letu Jehova. We glorify your name in the mighty name of Jesus. We adore you, my God. Have your way, my God. Have your way. Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, enenda nasi, ni wewe, dawa yetu ni wewe. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe. Baba yetu ni wewe, ni wewe
walio na shida wanakusubiri. Angalia Bwana, angalia Bwana. Walio na njaa wanakungojea. Angalia Yahweh, angalia Bwana. Na sisi wote tunakusubiri. Angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wale wote tunakungojea. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Jehova, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Jehova, angalia Bwana. Angalia Yehova, angalia Bwana. Angalia Jehova, angalia Bwana. Angalia Jehova, angalia Adonai. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Jehova, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Jehova, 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 inua mikono yako pamoja kwa Yesu. Sema angalia Bwana, tunakusubiri asubuhi ya leo Bwana. Tenda makuu, maana wewe ndiye unayeweza peke yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mbinguni na nchini hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe peke yako unastahili sifa. Wewe peke yako unastahili kutukuzwa Bwana. Tumekusanyika katika hekalu yako, mfalme wa wafalme, ili tukaweza kukupa sifa, ili tukaweza kukuletea mahitaji yetu Bwana. Tunaomba wema wako na fadhili zako. Tunaomba uwepo wako uenende pamoja nasi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu akaweza kutawala mawazo yetu, akaweza kututawala nafsi zetu Bwana. Maana wewe Mungu ndiye tegemeo letu. Ewe Bwana ndiye kimbilio letu, mfalme. Tenda sasa Bwana. Mioyo zinakusubiri asubuhi ya leo Bwana. Mioyo inakusubiria leo Mungu wetu. Tenda jambo mfalme wa wafalme. Tenda jambo Bwana, maana wewe unaweza. Tenda jambo maana wewe Mungu unaweza. Tenda jambo Bwana, maana wewe unaweza. Hakuna mwingine anayeweza kufanya zaidi yako. Hakuna mlima Bwana ambao Mungu ni mkuu kuliko wewe. Bwana wa mabwana, miungu yote Mungu inanyenyekea kwako. Hii asubuhi ya leo mfalme, twaungana pamoja na makerubi walio juu mbinguni. Tunaliabudu jina lako Mungu wetu. Pokea sifa kutoka mioyoni mwetu. Pokea sifa zetu Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili mfalme wa wafalme. Unastahili we Mungu mkuu. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Tenda sasa. Tenda jambo mpya katika maisha yetu. Wanaokungojea Mungu. Wewe ni kimbilio ya watakatifu. Mkono wako una nguvu. Unatosha Bwana maishani mwetu. In the mighty name of Jesus. Tegemeo letu ni wewe Bwana. Our only source of hope is you. In the mighty name of Jesus.
Our trust is in you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my God. Have your way, my God. Hata kama wapo walio na mali duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na nguvu duniani, zilinganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na nguvu duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Oh, hata kama wapo walio na nguvu duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Sema wewe ni Bwana juu ya mabwana, Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hata kama wapo walio wasomi duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na cheo duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio wako duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wapo walio na mali duniani, wawezi linganishwa na wewe Bwana. Tunasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mfalme mkuu. Yahweh, Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni
Bwana. Psalms 100, still in the moment of worship, prayer, and the word. I want us to have the word of God in Psalms 100, even as we continue. So the book of Psalms 100, Psalms 100, Psalms 100, it says, verse 1 says, make a joyful shout to the Lord, O you lads. Verse 2, serve the Lord with gladness. So in any capacity that God has given you to serve him, here in church, in your family, in your business places, in your workplace, you have been reminded to serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Verse 3, know that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves. In the book of Genesis, we are reminded that what God said, let us create man in our own image and likeness. So we are reminded that he is the one who has made me, he is the one who has made you, and you have been made by God for a purpose. And verse 4, okay, let me repeat verse 3. Know that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. So all of us here, our good God has been with us for the 5 months that has passed. And today we usher in the month of June with thanksgiving in our hearts. For sure, God has been good. We have been gathering here. He has been visiting us in a mighty way. And even now, we put our trust in him. When God is our shepherd, we are going to get food, spiritual food. We are going to get something to eat. When God is our shepherd, he is going to protect us. The enemy will not fight us. He is going to guard us wherever we are going. And verse 4, we are reminded to enter into his gates with thanksgiving. So as we enter the month of June, we enter the month of June with thanksgiving for the many things that the Lord has done in our lives. And into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Be thankful to God. He has protected you. You have enjoyed good health. You have not been admitted to hospital. You have been able to pay your bills, school fees, and all that. Verse 5, for the Lord is good, his mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. So his mercy is everlasting. And as Lamentation there talks about, his mercy are new every day. It is because of the mercies of God that today we are breathing. Because there are so many people who started the year, today they are not there. There are so many people who started the year when they have all the organs functioning, but today maybe some have lost some of their organs. But for you, for me, we are just thanking God for what he has done in our lives. So Psalms 111, I'll just read a number of verses there. Psalms 111. Psalms 111. So I read verse 1. Verse 1 says, praise the Lord. So again, we are reminded to praise the Lord. Praise the Lord. Can you shout amen? Praise the Lord. So I will praise the Lord with my whole heart. So God is concerned with your whole heart, not part of your heart. He is concerned with your whole heart. You know? If it is serving God, you serve him wholeheartedly. God is good.
And if it is loving God, you love him with all your heart. So I will praise the Lord with my whole heart in the assembly of the upright and in the congregation. Verse 2, the works of the Lord are great. God is good. God is good. So the works of the Lord are great. He is the one who has made us. We are created in his image. We are fearfully and wonderfully made because we are God's work. Then the Bible says, verse 3, so the works of the Lord are great, studied by all who have pleasure in them. So we find pleasure in doing the works of the Lord. Bwana asifiwe. Verse 4, verse 3, his work is honorable and glorious, and his righteousness endures forever. Verse 4, he has made his wonderful works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion. So the goodness of God, the love of God, the kindness of God has walked with us for the 5 months. And even now we put our trust in him for the remaining months. Bwana asifiwe sana. Verse 5, he has given food. Hallelujah. Hallelujah. He has given food to those who fear him. He will ever be mindful of his covenant. Verse 6, he has declared to his people the power of his works in giving them the heritage of the nations. So, let me read verse 7. The works of his hearts are verity and justice. All his precepts are sure. The word of God is life. His promises will come to pass. Verse 8, they stand fast forever and ever, and are done in truth and uprightness. Verse 9, he has sent redemption to his people. So through the blood of Jesus, we get forgiveness of sins. Bwana asifiwe. Through the blood of Jesus, we are forgiven our sins. We are delivered. Bwana asifiwe. There is salvation in the blood of Jesus. That's why the book of Psalms says he has sent redemption to his people. He has commanded his covenant forever. Holy and awesome is his name. There is no other God but the creator of heaven and earth. Bwana asifiwe. Verse 10. So holy and awesome is his name. Verse 10 says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praise endures forever. Bwana asifiwe. So kindly rise up on your feet, even as we continue to meditate about this word in the book of Psalms 100 and also in the book of Psalms 111. Bwana asifiwe. So let's clap for the Lord even as you stand up. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waokoa, waokoa
Okoa Mwokozi, okoa madhambi zote, wewe mwaminifu. Waokoa, waokoa, waokoa Mwokozi, waokoa na dhambi zote, wewe mwaminifu. Waokoa, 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 waokoa Mwokozi, waokoa na dhambi zote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza Yesu, wewe unaweza Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. Mambo yote wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny changer. You are a destiny changer.
destiny, our destiny today. Come and change our destiny, our destiny. You are Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh, Yahweh, Yahweh is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is amefanya
Ametenda,
In the mighty name of Jesus. That is our prayer, my God. This morning, my Father, the 1st of June, my Father, that is our prayer, my God. For sure you have done, my Father. In the mighty name of Jesus, you have exceeded our expectations for the 5 months, my God. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. There is no other God but you, my Father. In the mighty name of Jesus, you have healed the sick, my God. You have delivered your people. In the mighty name of Jesus, may your name be exalted. May your name be lifted. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakika umetenda Bwana. Hakika umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. That is our prayer this morning, my God. Umetenda makuu Bwana. In our families, my God. Umetenda makuu, my Father. In the mighty name of Jesus. In our workplaces, my God. Umefanya makuu Bwana. Umetenda makuu Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for your visitation. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We commit this first service into your heart. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. All the Sundays of this month, my God, they are in your heart, my Father. In the mighty name of Jesus. In a very special way, my God. We pray for Friday, my God. The first Friday of the month, my God. Dear Lord, we say thank you, my God, for the 6th of June, my God. We call upon your visitation, my God. Double portion, my Father. On that day, my Father. In the mighty name of Jesus. May you heal your people, my God. Because your mercies endures forever. May you heal your people, my God. Because your love endures forever. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you heal your people, my God. Because your mercies are new every day. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus. Even as we get into the moment of praise, my God. As we get to the moment of praise, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante. Receive all the glory, my God. The praise that we are going to give you, my God. May you receive it, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. Jesus, we worship, we glorify your name. Thank you for your visitation. We adore you, we glorify your name. Hakika wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tusimame tuweze kumpa Bwana sifa kutoka kwa mioyo yetu. Maana ametutendea mema. Ametuinua, ametubariki, ametupa uhai tukaweza kupatikana siku ya leo. Kwa hiyo simama kwenye unafaa kusimama ili ukaweza kumpa Yesu. Mungu mpe chenye anafaa. Tupe. Wapi makofi ya Yesu? Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana. Sema Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana. apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana. Apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Yesu ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Yesu ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, Yesu ainuliwe ametenda mema. Apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. Bwana wa mabwana, Yesu ametenda mema, mema ametenda mema, mema ametenda mema. Yesu ametenda mema, mema ametenda mema, mema ametenda mema, mema. Taji imewekwa tayari, taji imewekwa tayari, taji imewekwa tayari, taji imewekwa tayari, nikimaliza kazi nitavalishwa taji, nitavalishwa nikimaliza kazi nitavalishwa taji, kazi nitavalishwa. Ukimaliza kazi utavalishwa taji, kazi utavalishwa. Na iwe shangwe, na iwe shangwe, shangwe na iwe shangwe, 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 shangwe na iwe kwa makofi, na iwe shangwe, shangwe na iwe shangwe, na iwe shangwe, shangwe na iwe. Bendera yake Yesu sasa inapepea, Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea, Yesu sasa inapepea. Bendera ya vijana sasa inapepea, bendera ya wokovu sasa inapepea, Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera, peperusha ya Yesu, Yesu sasa inapepea. Peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Shangwe na iwe shangwe, shangwe na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, shangwe na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe, na iwe shangwe. Bwana asifiwe.
Kristo wa Ngai twacokia ngatho na twatia rĩtwa rĩaku naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thabato yaku tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũtwarĩrie Kristo wa Ngai ũtũteithie kũigua na matũ maitũ na gũikara ta kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. He rwĩmbo twainaga mwanake ũyũ mũkuru thĩinĩ ũgaikũrũka ũrĩ o wiki. Amen. Tareke ituine maita merĩ matatũ. Mwanake ũyũ mũkuru thĩinĩ ũgaikũrũka ũrĩ o wiki na gũtirĩ ona ũmwe ũgagũteithia na nĩ ũkarĩra ũrĩ o wiki nake Shaitani ndagagũteithia na rĩrĩa ũkwĩya mwĩhagia nake akehũgũra na thutha gũthekerere haha marĩra mũthuri ũyũ mũkuru thĩinĩ ũgaikũrũka ũrĩ o wiki na gũtirĩ ona ũmwe ũgagũteithia na nĩ ũkarĩra ũrĩ o wiki nake Shaitani ndagagũteithia na rĩrĩa ũkwĩya wĩhagia nake akehũgũra na thutha gũthekerere haha na nĩ ũkarĩra mũtumia ũyũ mũkuru thĩinĩ kũrũka ũrĩ o wiki na gũtirĩ ona ũmwe ũgagũteithia na nĩ ũkarĩra ũrĩ o wiki nake Shaitani ndagagũteithia na rĩrĩa ũkwĩya mwĩhagia nake akehũgũra na thutha gũthekerere na nĩ ũkarĩra ũrĩ o wiki. Ngai akumio nĩ wega nĩ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ihinda rĩrĩ tũrenda tũharĩrie ngoro citũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Musa hĩndĩ ĩrĩa aretagwo kĩrĩma-inĩ nĩ Jehova Ngai ona ndarakoragwo akĩmenya ũrĩa egũthiĩ kwĩrwo nĩgetha oke ere kĩrĩndĩ kĩrĩa atungatagĩra. Kuoguo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ kũrĩ na gweterera kwĩrwo nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai ta ũrĩa umĩte nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri. Kuoguo nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũharĩria ngoro yaku na yakwa nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu thĩinĩ wa Ayubu 19 akĩruta ũira nĩ endaga kũruta ũira thĩinĩ wa ngoro yake na nĩgetha ũira ũcio aruta ũkorwo ũgĩteithia andũ arĩa maũiguaga toguo tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ũira ũrĩa Ayubu arutaga ũira kuma ngoro yake thĩinĩ nĩ tondũ akĩrĩ o ndungata ya Ngai. Na thĩinĩ wa Ayubu 19 na mũhari-inĩ wa 23 Ayubu akauga atĩrĩrĩ na harĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku. Ayubu nĩ tondũ ũira ũrĩa arutaga warĩ kuma ngoro-inĩ yake ndangĩamakire ũhoro ũcio andĩkaga wandĩkĩtwo ibuku-inĩ ũthomagwo nĩ andũ. Nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũira waku na mũikarĩre waku reke ũkorwo wandĩkĩke ibuku-inĩ nĩ tondũ ũira waku na mũikarĩre waku ũrauma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Agathiĩ na mbere atĩa mũhari wa 24 na harĩ korwo ciandĩkwo na harĩ korwo icanĩtwo na karamu gakĩgera na igekĩrwo ngocorai nĩguo ituĩke injane ndũmba-inĩ nĩguo itũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. Agakiuga atĩrĩrĩ na harĩ korwo ciugo ciake nĩ gũcanwo icanĩtwo ta ũrĩa thimiti-inĩ ĩno hangĩandĩkwo maũndũ nĩgetha itũre icanĩtwo tene na tene. Na harĩ korwo mawĩra ma ngoro citũ twaruta mawĩra mahana ta mau ma Ayubu ũira witũ na ũira wakwa na ũira waku ikorwo nĩ gũcanwo icanĩtwo nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũraria nĩ ũndũ wĩna ũma mũingĩ
neo 25 kauga atia no ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo na atĩ marigĩrĩrio-inĩ niwe ũkarũgama tĩri-inĩ o ũyũ. Koguo Ayubu akiuga atĩrĩrĩ ona kũrĩ oro ũguo rĩ mũngũri arĩ muoyo na nĩ ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ. Hihi Ayubu nĩ onaga hihi agĩthiĩ gũthikwo ũira wake ũkĩrutwo. Koguo nĩ onaga mũndũ ũrĩa ũngĩmũrutĩra ũira mwega nĩ Ngai we mwene hinya wothe. Koguo rũcinĩ ruo mũthĩ mĩikarĩre itũ ona mĩkĩre ya maũndũ rekei twĩtigĩre Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai ũninanaga nĩgetha ũira ũrĩa tũraruta mbere ya andũ na ũira ũrĩa tũraruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai ũtuĩke nĩ ũira ũngĩhota kũrũgama mbere ya andũ na nĩ ũira tutagaconoka Kristo wa Ngai atagaconoka akĩũheana mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Na ndikwenda gũikara mũno nĩ ndĩrenda tũthome Joshua 20 nĩgetha tũigue humbũragie nĩ namba cia magũrũ-inĩ 287 humbũragie hau nĩgetha heane ngerekano ya mũndũ na nũgũ. Mũndũ na nũgũ nĩ marĩ na ũrata mũnene na nĩ maranagĩria o ta ũguo hihi twaranagĩrie niĩ nawe na nũgũ akĩrĩ o na ũũgĩ wake na mũndũ arĩ na ũũgĩ wake. Nũgũ ena ũũgĩ wa kũrĩa gĩthaka-inĩ kũrĩa mĩtĩ igũrũ nake mũndũ ena ũũgĩ wa gũkũ thĩ. Na nũgũ akĩiya mũndũ maiyũ akĩmwĩra ndĩrĩ tũrĩkanĩre o kaũndũ tũiguanĩre atĩ tũthiĩ handũ ũkarũga haha igũrũ ũkarũga ũkanyita rũhonge rũrĩa nĩgetha nĩ kũiguanĩra tũkũiguanĩra haha niĩ ndĩ nũgũ ndirakũringĩrĩria ũkarũga rũhonge-inĩ rũrĩa ũkanyita rũhonge rũrĩa rũngĩ. Noguo nĩguo mekire magĩgĩthiĩ nĩ tondũ nĩ maiguanĩire nĩ ũndũ macirĩte na makerana we ũthiĩ ũkarũga ũguo nani ngarũga na magĩgĩthiĩ nũgũ akĩambĩrĩria akĩrũga kuma kĩhonge-inĩ akĩrũga kĩrĩa kĩngĩ. Ona mũndũ akĩthiĩ akĩka oro ũguo akĩrũga kĩhonge-inĩ akĩnyita kĩhonge kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nĩ kũiguanĩra maiguanĩire. Na gĩtagatĩ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo nũgũ nĩ arĩ na tũheo aigĩte hau agakunĩka. Koguo mũndũ tondũ nĩ endete kũheo mũno nĩ aroraga iheo icio cigĩtwo nĩ nũgũ hau na akenda mũno mũno arũge nĩgetha ahotane nĩgetha aheo iheo icio ci hau. Na nĩ agĩthire akĩrwo rĩu kĩrũge na rĩu rĩ warũga ũtanakinya kĩhonge-inĩ kĩrĩa nĩ ngũgũikĩria irigũ ũnyite. Mũndũ agĩkĩrũga agĩikĩrio irigũ akĩrigana ũrĩa gũthiaga kĩhonge-inĩ akĩringa thĩ. Amen. No nũgũ nĩ ahotaga kũrũga na agaikĩrio irigũ na akanyita na agathiĩ akanyita kĩhonge-inĩ. Mũtũrĩre witũ rekei tũtige kũhana ta ũcio wa nũgũ. Mũtũrĩre witũ tũtige kũheneka nĩ tũmaũndũ nĩ iheo tũigĩirwo. Mũtũrĩre witũ tũtige gũikara o ũguo ta tũtaremenya twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya mũnene thĩinĩ wa thakame ya Jesũ. Na ndĩrenda tũrore mũndũ ũgwĩtwo Naamani tondũ kwĩ maũndũ twendaga ithuĩ gwĩka. Naamani hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mangũ angĩendire ahonerio njũĩ-inĩ cia Dameski. No ũndũ ũcio tiguo Ngai endaga tondũ kwĩ maũndũ ithuĩ tũngĩenda tũhana akristiano no igũrũ tiguo rĩrenda. Koguo Naamani erire mũndũ atũmanĩrwo augire kaĩ gwitũ gũtarĩ njũĩ kũrĩa Dameski. No nĩ tondũ mũbango wa igũrũ warĩ ahonerio Jorodani mũbango wa igũrũ ndũngĩacenjirie nĩ tondũ atĩ arĩ mũndũ mũnene. Tũkona mũndũ ta Elija na hĩndĩ ya anabii a Baali. Elija akĩmera rĩu nĩ gũthura mũgũthura kana mũgũtungatĩra Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo kana mũgũtungatĩra Baali. Joshua thĩinĩ wa Joshua 24 na 24 akĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ gũthura mũgũthura nĩ tondũ niĩ na nyũmba yakwa nĩ thurĩte gũtungatĩra Jehova Ngai. Ona Musa he handũ akinyire akĩra andũ nĩ gũthura mũgũthura kana mũgũtungatĩra Jehova Ngai kana mũgũtungatĩra ũ. Kĩgongona-inĩ rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gũthura twĩthurĩre ũhoro wa muoyo kana ũhoro wa mwaki wa tene na tene niĩ nawe. Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo tũrendwo tũtikanarute wĩra mũnene thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na tũkaga muoyo. Thĩinĩ wa Joshua 20 na mũheri wa ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo
Joshua nĩerirwo nĩ Ngai ere andũ methurĩre matũra manana makũrĩrwo. Na rĩu ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩthurĩire gũka thĩinĩ wa kĩgongona. Kĩgongona nĩ rĩũrĩro rĩa mĩoyo itũ. Kĩgongona nĩ rĩũrĩro rĩa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa twateng'erio nĩ Saitani, hĩndĩ ĩrĩa twateng'erio nĩ maũndũ, nĩ tũthurĩte kĩgongona kĩhana rĩũrĩro rĩa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwĩthurĩra, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwĩrwo kuma igũrũ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrabatara niĩ nawe tũmenye ũhoro wa gwĩthurĩra, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ bata mũno mũno. Ũndũ wĩthurĩire ndũkũgĩtagĩra hinya, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩwe wĩthurĩire. Na Ngai haha ndendire gũthura matũra macio one na ũhoti na hinya mũnene, nĩ kwĩra erire Joshua tera andũ aya methurĩre matũra marĩa mekwenda. Toguo twĩthurĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ningĩ Jehova akĩarĩria Musa Joshua 20:1, akĩarĩria ningĩ Jehova akĩarĩria Joshua akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, wĩthurĩrei matũra marĩa ndamũheire ũhoro wamo. Ngĩaria na Musa mume mũmatue makũrĩrwo. Ũyũ nĩ Ngai ũraria na mũndũ ũgwĩtwo Joshua, nĩgetha ere andũ, toguo tũrerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, methurĩre matũra ma rĩũrĩro. Ũhoro wa gũthura rĩũrĩro nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, nĩ tondũ gũthura kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa Theophilus ũthurĩte nĩ tondũ nĩ rĩũrĩro. Kũrĩ mũgeni ũngĩ wĩ kũndũ kũraihu kana ũrenda gũka na nĩ megũka, athurĩte mũthenya ũmũthĩ Theophilus njatha-inĩ nĩ rĩũrĩro rĩa mũtũrĩre wake, koguo nĩ megũka. Na itha twĩkauga atĩa, nĩgetha mũragani ũrĩa ũragĩte mũndũ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũhĩtia atacirĩ gwĩka ũguo orĩre kuo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twathura rĩũrĩro nĩ kuonania nĩ gũkoragwo tũrĩ ateng'erie na kũu thutha. Nĩ tondũ haha Joshua erwo nĩ Ngai ethe rĩũrĩro, nĩ tondũ he mũndũ ũngĩũragana na nĩgetha one gwa gũthiĩ gwa kũrĩra anatuĩka wa kũragwo nĩ andũ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ ona ta rĩu ũngĩringa mũndũ na ngari barabara-inĩ ona ndũngĩmenya ũrĩa gwathiĩ, nĩ tondũ nĩ wa mũringa ũtekwenda. Koguo ndĩrenda kuonania Ngai nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno mũno thĩinĩ wa mũndũ, gatagatĩ-inĩ ka mũndũ. Nĩ tondũ ona mũndũ ekĩte ũndũ mũũru, Ngai no ageragia kũmũhithĩrĩra, Ngai no ageragia kũmũhe matukũ nĩgetha atuĩke hihi atuĩka wa kũgarũrĩra na atuĩke wa gũkona muoyo. Musa akĩrwo, Joshua akĩrwo mathure matũra ma rĩũrĩro, nĩgetha mũndũ angĩhĩtia ona atekwendaga orage mũndũ, na ihĩtia rĩa kũragana nĩ muonano inene, nĩgetha one na gwa kũrĩra. Ũguo orĩre kuo namo magĩtuĩke manyu makũrĩrwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩhĩria wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo. Nake mũragani ũcio orĩre itũra rĩmwe rĩa matũra macio, akarũgame itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũra rĩu, acoke oimbũre ũhoro ũrĩa enaguo akĩiguagwo nĩ athuri ona itũra rĩu. Koguo ũhoro wa rĩũrĩro nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai athanire. Wakinya itũra rĩu rĩa rĩũrĩro ndũkũingĩra oro ũguo, nĩ ũgũkora andũ, ũcoke umbũre maũndũ macio wĩkĩte mbere ya andũ nĩgetha wĩtĩkĩrio kũingĩra itũra-inĩ rĩu. Na ngetĩkia atĩ twakinya thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa gwĩtheria harĩa, nĩ tũgĩaga na ihinda rĩa kumbũra mehia maitũ mbere ya kĩgongona, na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ kuo nĩ gwĩthurĩra, nĩ tondũ ũhoro wa gũka kĩgongona-inĩ ti gũthurĩrwo nĩ ngoro yaku kwĩrirĩria na ekenda ũgethurĩra gwĩka ũguo. O toguo nũgũ meranire marũge magĩgĩa na ũhoro wa gwĩthurĩra, niĩ nawe nĩ tũrĩ na ihinda rĩa gwĩthurĩra, na tũmenye ona twĩthurĩra ũhoro wa matũra macio. Shaitani ndaraga gũkorwo agĩtũhĩngĩca, Shaitani ndegwa gũkorwo agĩtũikĩria irigũ na nĩgetha tũtuĩke wa kũgwa. Koguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũikara tũnyihĩte mbere ya Ngai na gũikara twĩmenyereire mũno, nĩgetha hĩndĩ ya Shaitani egũka na mũtego wake matũra marĩ manana,
na tondu mundu ni wa kwihia, mundu ni wa methahia, mundu ni wa meciria moru, nie ngekorire riu ninge itura riria thie ria mbere na ria keri athie ni tondu he roho mumite thutha akinya kou akaoragana akagutha mundu, na nikio gutathurirwo itura rimwe gugithurwo matura manana. Mundu no wa gwithehia, ni ukuna kuri andu acokera ihinda riu ninge agathie na akoragana. Na riu ri rucini ruo muthi reke itumenye ni guthura tuthurite muoyo na tuhana ta andu ni twihagia, ni kuri na ihinda ria kwirire na kuhera ni tondu twi thiini wa nyumba ya Ngai, ni kuri na ihinda ria kwira Ngai ni twahera nigetha Ngai nake agatuika wa gutuohera. Ino ithano ikauga atia nigetha ndikie nake mundu ucio utuire itura o riu nginya hindi iria akarugama mbere ya andu monganite atuirwo cira o nginya hindi iria gikuo kia muthinjiri Ngai uria munene wa hindi yo gigakinya, na hindi yo muragani ucio agacoka ainuke itura riao o gwake mucii kuu itura-ini riria oimite. Koguo mundu ucio ni akoragwo na wira muritu ni tondu ona aikarite itura-ini riu ningi ni aigua akiriria kwenda gucoka mucii, no undu uria wari wa magegania ndangiacokire kwao nginya muthinjiri munene uria watungataga ihinda riu akue. Amen. Kaya mutarauga amen. Ndangiinukire nginya muthinjiri Ngai eke atia. Na maandiko maya ni maandiko marigaga muno, ona nginya hindi ria nguthomaga uhoro ucio tuku ngeuria atiriri, anga nikio akibishop augaga ibuku riri tiandikirwo kwao? Mutitige kuga uguo. Ni nguga atiriri tiga uhoro wa bishop tiganai naguo. Ni nani ngoria ibuku riri tiandikirwo kwa mbari ya gathugu. Amen. Tondu maundu maria meha ni maritu muno, ati riu ingihia njure no njetereire ati the presiding bishop o kuria ndi ati nginya huruke. Amen. Koguo maandiko ma Ngai ni maritu, ni turabatara, na nikio ndimwiraga uthinjiri ni ukiranite, ni turabatara uthinjiri uri okuo nigetha uthathaure maundu maya, ni tondu ni turabatara kuigua kiugo kia Ngai na tukimenye wega, ni tondu kiugo giki nikio gigatukinyia kwa Ngai. Ngacokia ngatho ni tondu wa Ngai kuhe muoyo na kunjitikiria ngoro ndugamite ha rucini ruo muthi. Undu ucio ndingioya wi wa kawaida, na ndetikia ati onawe nduroya muthenya wa muthi wa kawaida, ni tondu twi mbere ya Ngai nigetha matura maria twithureire turire gutikagie na mathina, tutuike ni tukuma thiini wa itura riri twambirie guthie ningi guthie itura ringi. Mwathani Jesu no acoke turi o njira-ini tutari turakinya turagomania matura macio. Koguo ni kuyoha ona kwina mororo thiini wa muturire, rekei twiyumaniririe thiini wa kigongona, twitigire Ngai ni tondu Ngai niwe mwambiriria na munini wa miturire itu. Koguo rekei tuikare ta uria Ngai arenda, na nigetha ona acoka agatuika tugatuika agutwarana nake. Mwanake uyu riu ni ihinda ria Pastor Margaret, na nigetha athie na mbere. Mwanake uyu mukuru thiini ugaikuruka urio wiki, na gutire ona umwe ugaguteithia, nake shaitani ndagaguteithia. Ake uguna na thutha guthekerere, haha na ni ukarira urio wiki, mutumia uyu mkuru thiini. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa majina naitwa Margaret Wangui Madenis, mume wangu anaitwa Nathan Gojo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Dennis Jesu kumio. Nafurahi asubuhi ya leo, namshukuru Mungu na kia itwambe tushokie ngatho. Ni thengio Ngai witu wa matuini, twauga ni wega rucini rwega, wagiriire kugocwo na ni wagiriire kuinamirirwo Mwathani. Ti kawaida gukorwo kigongona-ini giaku Jehova, ni tha ciaku no tugi waku Mwathani. Ni twahoya gwitikirika Murungu mwega, ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai mutugi, ni utwiguiriire tha muthamaki wa kigongona, tugakinya kigongona-ini Jehova. Twahoya ritwa riaku rinenehe muno na ritugirio muno Jehova Jire. Ni wikite wega Mwathani, kwina aria menjera-ini Mwathani witu, mahiuhahiuye maguru mao muthamaki wega.
mwega magitire maũru-inĩ nĩgetha mahote gũkinya nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku twĩ hamwe Mũrungu mwega, nĩ tondũ nĩkĩo gĩa gũtwaka na gũtwĩkĩra hinya. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho, twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitendea mema, amenitendea makuu. Bwana asifiwe. Hata kama sijakuwa huko siku hizo, namshukuru Mungu. Kuona mwalikana mũrũ wa ithe witũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kĩama. Mwathani agocwo. Twacokeria Ngai ngatho na tukamwĩra nĩ wega. Kĩai tũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtũmaga tũke nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Tũgũthoma Mariko 6. Bwana asifiwe. Mariko 6. Mariko 6 kwambĩrĩria hayo ĩmwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pastor Wainaina nisomee na Biblia yako ya Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Tuigue ũhoro wa Jesu. Ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra mũnabii ndamenyekaga kwao, ataburikani kwao. Bwana asifiwe. No na kũrĩ o ũguo na kũu matũũra-inĩ maitũ no tũrĩthiaga tũkiugaga Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ona Jesu ndatamburekanire kwao. Bwana asifiwe. Koguo nawe rĩrĩa andũ akwanyu marona wohete tai ũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai makorania nake ũyũ mũthuri athiĩte kũ, jua utaburikani huko kwenu, lakini enda ukisema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Ketuthomerwo kiugo, ketuthomerwo Mariko nĩ 6. 6 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Kwambĩrĩria ĩmwe namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:48 kinyie 13. Tukinyie 13. Nĩ ngũthoma. Akiuma kũndũ kũu agĩthiĩ bũrũri wao, nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra, na mũthenya wa Thabatũ wakinya akĩgwata kũruta andũ ũhoro thunagogi-inĩ, na andũ aingĩ mamũigua makĩgega makĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ akĩrutĩte maũndũ maya kũ? Na ningĩ makĩũria, nĩ atĩa ũũgĩ ũyũ mũndũ ũyũ ahetwo? Ona ciĩko icio cia hinya mũnene ũũ ciĩkĩtwo na moko make. Ũyũ anga towe mũtharamara, owe mũrũ wa Mariamu na mũrũ wa nyina na Jusufu na Jose na Juda na Simoni. Nao ariũ a nyina anga matitũire o gũkũ gwitũ, magĩkĩhĩngwo nĩ ũndũ wake. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, mũnabii kũndũ agaga gũkumio no bũrũri wake, no kwa andũ ao na gwake nyũmba. Akĩremwo nĩ gwĩka wĩko wa hinya kũu, tiga nĩ andũ amwe arwaru matarĩ aingĩ aigĩrĩire moko make akĩmahonia. Na nĩagegire nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia. Agĩcoka gũceranga mĩciĩ-inĩ akĩrutaga andũ ũhoro. Agĩcoka agĩta arĩa 12 akĩrika kũmatũma o erĩ, akĩmahe wathani wa gwatha ngoma thũku, na akĩmera matigakue kĩndũ kĩa njĩra, ona mũtirima wiki, matigathiĩ na irio kana burungo, kana makue mbia ndoho-inĩ ciao, na mathiĩ mekĩrĩte iratũ. Akĩmera ningĩ, na mũtikehumbe nguo igĩrĩ. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, o kũndũ mwatonya mũciĩ, raragai kũu nginya mũkoima kuo. Na kũrĩa andũ matakamũgwata ũgeni na marege kũmũigua-rĩ, mũkiuma kuo thukai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke ũtuĩke ũira kũrĩo. Nao magĩgĩthiĩ makĩhunjia ũhoro atĩ andũ merire, na magĩtũma ndaimono nyingĩ ciume andũ, na magĩitĩrĩria andũ aingĩ maguta arĩa marĩ arwaru makĩmahonia. Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtwaigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ati hata kama utambulikani kule kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ũrathiĩ ũkĩheanaga kiugo kĩa Ngai, arwaru no marĩhona. Bwana Yesu asifiwe. Mweri ũyũ nĩtũkinyĩte mweri wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 6 ni siku ya kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũthiĩ tũkĩhunjagia. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa Jesu agire gũtambũrĩkana kwao, Jesu akumio aheire arutwo ake wĩra wa gũthiĩ makĩhoyanagĩra. Mwathani agocwo, na akĩmera matigakue nguo igĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kwenda ukieneza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Guoko Ngai arĩ na hinya. Mwathani agocwo. Koguo tutikanoge na tutikorwo nĩ hinya.
ona andũ a area ĩrĩa tũraikara maga gũtũmenya na gũtũtambũra Ngai nĩ atũĩ. Mwathani agocwo na tũtikage gũthiĩ tũkĩhunjagia tũkĩheanaga kiugo kĩa Ngai tũkiugaga Theophilus nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Theophilus nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Mwathani agocwo. Theophilus njatha-inĩ nĩ tũhonokete na tũkahonio. Mwathani agocwo. Ngai witũ agocwo na nenehe. Nashukuru Mungu kwa maana hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ harĩa mũraikara na arĩa mũraikarania nao ona rĩrĩa rĩngĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ ithuothe ti gwĩtwo twĩtĩtwo amwe nĩ gwĩtũma. Mwathani agocwo kũrĩ o makoragwo mokĩte tu mathikĩrĩrie nĩgetha magũithie andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tũrũgamage wega tũgathiĩ tũkĩheanaga kiugo kĩa Ngai tũgathiĩ tũkĩhoyanagĩra tũkĩigagĩrĩra andũ moko na makahonoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo kuna siku moja kuna aunti yangu alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule tulienda katika hospitali metĩkĩtie tondũ ona harĩa ikaraga no nginya hakorwo na rũthario na ti ũru nĩ wega tondũ nĩ kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Lakini wakati wa kutoka niliambia sister yangu yule tulikuwa na yeye reke tuhoe. Mwathani agocwo. Na tulimuombea hiyo Saturday Monday nĩ inũkĩte. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nikaona mkono wa Mungu. Kwa hivyo hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ tũrathiĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ Jesũ nĩ aheire arutwo ake wathani amathiĩ makĩhoyagĩra andũ na makĩhona na makĩmaitagĩrĩria maguta. Mwathani agocwo. Kwa hivyo jiamini na uhubiri huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa ndungata ona rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai aratwĩra tũhoe tũikare mahoya-inĩ nĩ tũhoyage tondũ mahoya no mo mangĩtũrũĩrĩra. Mwathani agocwo. Mimi nafurahi kwa sababu Mungu ni mwema. Ametutendea mema. Nĩnjũĩ wega Theophilus Ngai witũ nĩ atũrorete na ritho rĩa tha na no tũgũtorania nĩ tondũ nĩ tũrũmĩrĩire Ngai. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ hĩndĩ Bishop aratinda agĩtwĩra tũtiriakia mĩaki ya kwene. Mwathani agocwo. Maana yule tumefuata ajakisha moto wa kwenyewe. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ndĩrathiĩ ngĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũheaga kiugo. O kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra tũikarage mahoya-inĩ. Mwathani agocwo. Jesũ akorire arutwo ake toro akĩmoria mũkomete nĩkĩ ũkĩrai mũhoe nĩgetha mũtikaingĩre magerio-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũracũnga nĩ tũkũingĩra kĩ magerio-inĩ. Wakati ule unasikia Mungu anakugonga, amuka uombe, amuka uambie Mungu kitu. Bwana asifiwe. Amuka uombe huyo ndugu. Bwana asifiwe. Ukira hoere mwari ucio. Mwathani agocwo. Tuombe watoto wetu na vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuhoere ndungata ya Ngai, tuhoere mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe. Tuombe akina Pastor Ruse. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine tunaonanga kama wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. No mũndũ nĩ mũndũ athiaga akakirwo nĩ hinya. Mwathani agocwo. No twarũgama na mahoya kwa kweli tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Ukikosa mwenzako itana thiĩ maru-inĩ ũria Ngai mwari athiĩte kũ mũndũ athiĩte kũ. Bwana asifiwe. Sisi watu wa Theophilus njatha-inĩ tushemanagia mahoya-inĩ tushemanagia maru-inĩ. Bwana asifiwe. Ukitaka kunijua sana ama tukitaka kujua yule mwingine ona ũngĩenda kũmenya ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri wega thiĩ maru-inĩ. Bwana asifiwe. Kuna ile kitu Mungu alikuongesha wakati ule ulikuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ndokaga Theophilus njatha-inĩ shasha kuri ũrĩa ndoririe Ngai na kuri ũrĩa njĩrire. Bwana asifiwe. Maana miaki nĩ mĩingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda uingie kwa moto ile inakushoma na unaisha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ithuothe twĩ haha nĩ njũĩ nĩ ingĩ tunaingĩra kũndũ kũingĩ na tugakora kũgũkaigua dhamiri yakwa sio hapa sio mahali hapa natakikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame wema tukishukuru Mungu na kusema ni asante. Nasema ni asante kwa Mungu. Washeni tena tumshukuru Mungu maana ni Mungu mwema. Ona ingĩ Ngai witũ tũtingĩkũnoga nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ watwĩra we nĩwe watũmire arutwo aku erĩ kwere mũthamaki wa kĩgongona magĩthiĩ matũũra-inĩ makĩhoyaga mũthamaki na angĩ makĩhona makĩmaitĩria maguta na makĩhona Jehova Jiri. Ona rĩu ngoro ici twĩ gũkũ mũthamaki wa matu-inĩ o mũndũ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte yoke nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũgĩũka gũkũmatha tũkiugaga wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩra tha na nĩ thengio nĩ gũtwenda mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Siku ya leo tumeuona mkono wako Jehova. Nĩ ũtũtugĩte no tugi wa magegania Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Kuma Januari nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tuonete guoko gwaku Ngai witũ nĩ tuonete ũtugi waku nĩ ũtũtugĩte no tugi wa magegania Ngai. Ona ndungata
ndungata yaku muthinjiri waku muthamaki wa matu-ini nituonete ukimutuga muthamaki wakwa tireria kumurathima na kumwika wega Jehova ni tondu riria wamwatha uria wamwatha okeke na turehere kiugo giaku ni okaga uria mwirite okeke Jehova niguo okaga gwika murungu mwega ngumo na ugoci ni gucokerera ritwa riaku rinene na ritugirio muno muthamaki ni thengio ni tondu wa ndungata ciaku ciothe iria ci nyumba ino muthamaki witu Ngai witu kireria kumarathima na kumeka wega Ngai ni wega ni tondu wa guorio waku muthamaki wa kigongona ni wega ni tondu wa tha ciaku muthamaki gutire Ngai ungi uhana tawe wa muthingu amukira ngumo na ugoci na gitio ni ciaku baba kireria gutuhingura maitho maitu ma kiroho na matu maitu ma kiroho Jehova tuhe bigwiro muthamaki wa kigongona nigetha twaigua kiugo giaku gigaikara ngoro-ini citu murungu naguo weka uguo ngumo na ugoci gucokerere twakwambararia muno na twagucokeria ngatho twauga we Ngai na gutire Ngai ungi na gutikagia asante kwa wema wako mfalme asante kwa ukuu wako Jehova tumeona mkono wako mfalme mwema uinuliwe sana na upewe sifa wewe ni Mungu mwema wewe ni Mungu mkuu Jehova etekera tugotoigwa Ngai witu riria tugutwita etondo ni wagiriire kugocona ni wagiriire kuinamirwo asante mfalme wa falme na ni katika jina lako la mwanao Yesu Kristo tuomba na hata kuamini amen, amen. Haleluya. Jesu akumio. Jesu ni mwega. Na hĩndĩ ciothe. Tondu ucio niguo unduire wake. Ngwenda turugame na iguru nigetha tuthie na mbere na nyimbo cia mathaithana. Nigetha Ngai ya iguru aigua mathaithana maitu. Etikire gukuhiriria kiraro-ini gitu. Reke tuthie tugithagumagia ciugo icio twarikia kwaririo ni ndungata cia Ngai tutingeira maguta ma Ngai tondu Ngai niwe wamamurire na niwe wamathurire na hindi ria tungeira maguta ma Ngai hindi yo noroguo Ngai angithama giikaro-ini giake kiria ki ngoro na nikio ithanduku riake wega wa Ngai wage gutukinyirira twathitwo tuhoyanagire na tutiranagirire no tutiathitwo kurugamaga tuge ati ucio ni ngumumunya ucio ni ngumweheria ndwamenyire akiamurwo ndwamenyire agithurwo wetiwe wamurehire guku ona ni kurehwo warehirwo ona ni kurehwo ndarehirwo koguo ndire na undu wa gukirira mundu ona umwe angikorwo mundu amuritwo o uria ahana Ngai niwe mwamurite ahana oguo koguo undu ucio wa gukoragwo mundu akienda gukirira maguta ma Ngai ni akanio na atige tondu oguo gutiagiriire uhorere ukiriririe Ngai erutire wira Ngai niwe wiyeheragiria andu na niwe wirehagira andu ndioi kuria waimire nawe ndoi kuria ndoimire tucemaniirie thiini wa nyumba ya Ngai tutungatirwo ni Ngai na undu wa tha ciake na kwenda gwake menya ugiane na Ngai tondu gutigwo na nguraro wikirire Ngai arute wira uria ararikia kuruta tondu niwe wambiriirie wira mwega thiini wa ngoro na nowe uroka kurikia na koguo ndungata cia Ngai amurathime amweke maundu mega na ma utugi ona kuri bara kana kuri na moritu thiai mukianagirira toguo twero ni kiugo kia Ngai ati Jesu ni arahonania Jesu ni arahotana thiai mukiraga andu methurire matura makurira toguo kiugo kia Ngai kiarikia gutwira na wona tweka uguo kaundu karia karokaga gukuririra ka mugwatanio wakuga ati kurathi kana kuraikara kaundu kau no geguthirio ni tondu wa Ngai tuheo nyimbo cia mathaithana nigetha tuthie na mbere na guthaitha Ngai witu atwerekerie na kuria ekwenda rucini ruru rwa umuthi Ngai neroagia irekanira igatuika njeru kuri riũa na ndone kĩrĩma kana nduma ekũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũthii nĩerire Iburahĩmu na mũgambo ũkaingĩ atanjata cia matu-inĩ rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku onake
bereire niathiĩ gwaka nĩgetha avumĩrĩra yothe na mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ nja-inĩ ciaku mũthĩnjĩri mwega na mũthĩnjĩri ũrĩ hinya. Twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa Mwathani. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake ona tũrĩ airĩtu na ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũkwĩnyihĩirie we Ngai Ithe Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ na kũrĩ we ĩrĩ njĩra ya gũgũtĩĩa Mwathani. Ũrotĩo na ũrokumio na ũrogocwo Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ tondũ gĩtĩo na gũtũũgĩra nĩ ciaku we wũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai na twagũcokeria ngatho mũno Ngai. Matukũ mathira ma gũcoka mũthĩnjĩri mwega mũini wa rwĩmbo nĩ atwĩra atĩ Jesũ nĩ agoka ahaicĩte mbarathi njerũ guothe. Ngai Ithe witũ watha kĩgongona kĩa riri na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tũhingũke maitho thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Jesũ egũka ahaicĩte mbarathi ĩno ya njerũ kũndũ guothe Ngai tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa ũraruta wĩra Mwathani. Nĩ twagĩkwĩnyihĩria mũno o rĩngĩ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ atwĩra atĩ Jesũ nĩ kũruta ararutire muoyo wake na araurutire nĩ tondũ wa ng'ondu mũthamaki mwega. Araigire nĩ egũka arĩmĩre mũtĩ ũyũ Ngai agĩgũthaitha na mũcayo mũnene Baba atĩ ndũkae kũũtema nĩ tondũ nĩ waigĩrĩire ithanwa mũtĩ-inĩ. Nĩ egũka aũrĩmĩre na itĩrĩrie thumu Mwathani. Arore kana nĩ ũkuma maciaro. Na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩgongona kĩa ma tũkĩrirĩria gũtuĩka maciaro mega maku. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ere Ngai nĩ erirĩirie gũtuĩka maciaro mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku o harĩa ũrĩ wĩre Ngai nĩ wĩrirĩirie gũtuĩka maciaro mega mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ nĩ arakuire nĩ tondũ waku. Jesũ nĩ arakuire nĩ tondũ wa ng'ondu. Jesũ nĩ arakuire na areruta muoyo wake. Wona wetia hinya wa gũtũma ũtuĩke wa kũgĩa na maciaro mega. Riri wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ ikũharũrũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na wona ciaharũrũka ndũtigwo na ndũtiganĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũrutĩrwo igongona na njĩra ĩmwe na ĩngĩ. Arutĩrwo igongona na njĩra ya ngatho. Ndũtigĩrĩrwo ũguo no ũkũhutia gĩcore gĩake na no ũkũhona. Arutĩrwo igongona na njĩra o yothe ĩrĩa ekũrutĩrwo nayo. Ndũtigĩrĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũini wa rwĩmbo nĩ oria kana hihi nĩ ngatuĩka maciaro. Kwĩrirĩria kwa ngoro yakwa mũthamaki mũnene. Niĩ ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ wathurire na nĩ wanyamũrire Ngai wakwa. No gĩathana njitĩrĩrio maguta mũthenya barigici. Mũthamaki wa thamaki ũguo gũtigaine Ngai wakwa. Ndĩrerirĩria gũtuĩka maciaro marĩa mega Mwathani. Ndutĩrwo wĩra nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. O rĩrĩ rĩtagwo ũmũthĩ rĩtũrĩte Mwathani. Ngerirĩria kũruta maciaro matarĩ marũrũ Mwathani. Ngerirĩria gũkorwo ndĩna maciaro mena mũcamo mwega. O ta wa cumbĩ Ngai ũrĩa ũcamithagia irio wega Mwathani. Ngerirĩria kĩgongona kĩa ma na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũka ndũkanandige mũthamaki wa thamaki. Ũkahe muoyo wa tene na tene Baba. Tondũ ũcio nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga ĩriragĩria. Ũcio nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga ĩtanyĩte. Muoyo wa tene na tene mũthĩnjĩri mũnene. Nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga ĩriragĩria Baba. Na nĩkĩo ngũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya Mwathi wakwa. Ũndũrie thĩinĩ wa nyũmba yaku. No ĩtanĩtio nawe mũthamaki. Ndũkanareke kĩgongona kĩa matu-inĩ njũranwo na roho waku mũthĩnjĩri. Ndũkanareke njũranwo na hinya waku Mwathani. Ndũkanareke njũranwo na ũhotani waku Mwathani. Ndũkanareke ũhonokio waku ũndaihĩrĩrie Mwathani. Ona ngiro Ngai wa Ngai ciothe. Kũhonoka Baba kũhanaga tarĩ kwĩingĩrĩria ũgwati-inĩ. Ndagũthaitha mũthĩnjĩri mũnene. Ndũkanareke njũranwo na roho waku. Ndũkanareke njũranwo na hinya waku. Ndũria nyũmba-inĩ yaku matukũ mothe.
maria ngotora muoyo muthamaki mwega ndiyanagira wega waku kigongona nditwiragiria oro waku muthinjiri ndiyanagira umenyo waku na uge waku ndihutagiria Ngai gicoro kia nguo yaku na ninjui ninguonia muthamaki wa thamaki wehonagia baba witũ Ngai ukahonia meciria na ukahonia mwĩrĩ ukahonia ngoro Ngai wa ngai ciothe ona mĩrimũ ĩrĩa ĩremete ndagĩtarĩ nĩ ũmĩhonagia muthamaki wa thayũ ona mĩrimũ ya mehia nĩ ũmĩhonagia nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia twĩna ndungata ciaku muthamaki wa thamaki tugeguthaitha muthinjiri mwega rucini rwa umuthi ati kiria kingitugirania nawe mwathani tukanaga kuona riri waku Ngai tukanaga gukuona Ngai wakwa hindi iria maandiko matwiraga wega ati gutire ritho ritagakuona riria ugoka wehumbite matu muthinjiri mwega kiria kingigirania tugakuona muthamaki wa thayo ni kaba ngituraihaniriria muthamaki nakio kigongona kiama tondu meririria mangoro muthamaki ni gutugwo na gutungatwo niwe Ngai rucini roro rwa umuthi rora meririria mangoro citu rora meririria mathuri mwathani rora meririria matumia mwathani rora meririria manake na iretu rora meririria mathuri na atumia Ngai ona ciana ciatu na ciatu iretu meririria Ngai wa ngai ciothe ni kuhithagwo ithagu-inĩ rĩaku ũtukũ na mũthenya mũthĩnjĩri mwega nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ na harĩa watũkinyia twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai wa ngai ciothe tũkĩingĩra ithaa rĩa ũthĩnjĩri mwathi wa thayũ twaiga we nĩwe Ngai wa ngai ciothe twaiga we nĩwe mũtheru kũrĩa arĩa atheru baba twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku twamũgweta na marĩtwa make mũthĩnjĩri mwega Bishop John Gĩthire mwathani mbere-inĩ ciaku kĩgongona kĩama nĩgetha igũrũ rĩmũtuge rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igongona ngĩkũrutĩra Ngai wa ngai ciothe gũtiramakania mũthamaki wa thayũ nĩ atĩa kana nĩ atĩa wa mũthingu no nĩ atĩ Ngai wa ngai ciothe merirĩria maitũ na ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũmwĩke maũndũ mega na motugi mwathani ũrekererio ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda ũthĩnjĩrwo mwathani ũrekererio ũrutĩrwo igongona rĩrĩa ũkwenda ũrutĩrwo Ngai mũnyite na guoko gwaku mwathani mũhithe ũhitho-inĩ waku mũthĩnjĩri hĩndĩ ĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ tũĩ kĩgongona nĩ mwaki mwathani mwaki ũyũ nĩ ũninanaga mũthĩnjĩri mwega na we waigire we mwaki ũninanaga Ngai ndungata yaku Suraimani akĩũria baba atĩ no ngĩikarania na mwaki ũyũ ũninanaga Ngai wa ngai ciothe we nawe ũngĩmũhumba nguo iria cigwĩtiria mwaki Ngai nĩ tũĩ kĩgongona nĩ mwaki twagũthaitha mũthamaki wa thayũ ndũkanareke akĩrwo nĩ mwaki wa kĩgongona mũigananagĩrie Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũigananĩrie mwaki wa kĩgongona nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũigananagĩrie mwaki wa kĩgongona nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa Ngai witũ ĩmũrorereirie mwathi wa thayũ nĩ tondũ wa mĩoyo mĩingĩ mũthamaki wa thayũ yagĩte kĩĩrĩgĩrĩro Ngai wa ngai ciothe wa mũigananĩria mwaki mũthĩnjĩri mwega nĩ tũĩ kĩgongona nĩ gĩkũruta ũhotani nĩ tũĩ kĩgongona nĩ gĩkũruta ũtheru nĩ tũĩ kĩgongona nĩ gĩkũruta ũthingu nĩ tũĩ mĩrimũ no ĩkũhonwo nĩ tũĩ ngoma no cikuma andũ nĩ tũĩ no gũgũtũrwo muoyo nĩ tũĩ kĩgongona kĩa riri wĩra ũrĩa wothe Ngai wa ngai ciothe ũkũmũhotithia nowe kũmũruta baba nguo horo ya tha nguo horo ya thayũ nguo horo ya gĩkeno nguo horo ya wĩtĩkio nguo horo mũthĩnjĩri mwega ĩrĩa ũhumbaga thĩnjĩri yaku nĩyo twetia rũcinĩ rũrũ ũmũhumbe na kwenda gwaku mũthĩnjĩri awa mũthingu ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩtugagwo nĩ igũrũ mũthamaki wa thayũ mũndũ wothe ũige kando mũthĩnjĩri ithuĩ tũige kando Ngai ũtumia wothe ũige kando ũthuri wothe ũige kando wanake wothe ũige kando ona ũirĩtu wothe ũige kando ũthĩnjĩri waku wĩonere njĩra nguo horo yaku
yaku Ngai wa muoyo ya mathaithana Jehova Nisi ya kuruta magongona ma njino ya kuruta magongona moheri guohoro muthĩnjĩri mwega ya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ciaku nĩyo twagũthaitha na ndungata ciaku ta kanitha waku Ngai wa Theophilus Church muthĩnjĩri mwega twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku wa mũhumba nguo ĩno Ngai nĩ twĩrĩria humbĩte athĩnjĩri nguo matirorekaga nĩ riri Ngai nĩ tondũ nĩ tũronana rĩrĩa Musa aimire kĩrĩma igũrũ matiahotaga kũmwĩtiria nĩ riri ũrĩa wamũhumbĩte naguo riri wa kĩgongona mũthĩnjĩri mwega ũrohumbwo ndungata yaku Bishop John Gĩthire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai wa ngai ciothe magongona marĩa twĩnamo moko-inĩ metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku ambararia moko make mũthĩnjĩri igũrũ rĩmwamũkĩrie ambararia kanua gake na igũrũ rĩmwamũkĩrie ambararia matũ make na kũrĩ we igũrũ rĩmwamũkĩrie rĩrĩa gũkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ igũrũ rĩmwamũkĩrie gũtikagĩe na mĩnoga mũthamaki wa thayũ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtungata kĩgongona kĩama nĩ tũĩ hinya ũyũ nĩwe ũheanaga na nĩkĩo tũrakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwĩka ũguo baba tigũgwatha mũthamaki wa thayũ tigũgwatha mũrungu mũnene hinya tigũgwatha mũrungu mwene hoti wothe nĩ gũgũthaitha tu Ngai wa ngai ciothe korwo twetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku wĩke ũguo tũrakũhoya wĩke ũguo tũragũthaitha awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũrĩa twaimire tũtingĩcoka tondũ tũtingĩtĩkĩrwo Mwathani kũrĩa tũthiĩte tũtiũĩ nĩkũ tondũ tũtiũĩ Ngai wa ngai ciothe no harĩa tũrĩ nĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ iguatha kĩgongona iguatha mũthamaki iguatha mũrungu mwene hinya wothe wamũkĩrie maithori maitũ matikanyuanĩ rũkũngũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twamũkĩrie nĩ tũragũkaĩra twamũkĩrie nĩ tũragũthaitha twamũkĩrie nĩ tũragwĩta tũraringaringa gwaku Ngai tũrũgamĩte gwaku baba twĩ kĩgongona-inĩ Jehova tũhingũrĩre tondũ nĩ ũrĩtha wahingũra nĩ tũĩ iheo cia mĩthemba yothe nĩ ũkũrekia nĩ tondũ we Ngai wahingũra nĩ tũĩ hinya wa mĩthemba yothe nĩ ũkũharũrũka nĩ tondũ we Ngai wahingũra nĩ tũĩ arĩa makuĩte ngoro no mekũgĩa na hinya nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakwĩnyiĩria mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno twagwĩta Ngai witũ tondũ we Ngai witũ we nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ aku nĩ twakwĩnyiĩria nĩ twakwĩnyiĩria nĩ twakwĩnyiĩria nĩ twakwĩnyiĩria nĩ twakwĩnyiĩria mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ wĩrutĩra wĩra tondũ nĩwe wĩ wĩra-inĩ wĩra ũyũ nĩ waku nĩ wara wambĩrĩirie tũkĩnengerana ndungata yaku moko-inĩ maku gĩa nake ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno agũtungate ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wathakame amũrũgwo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meyana waganu na mahĩtia thabia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtwo Baba nĩ wairire ngoro
mĩaka mĩrongo ĩna nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tondũ mĩiganĩro ĩme ya maitũ ndinaririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nyagirire baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa mamũigĩrĩire amaconorithirie rũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuraga ũhoti waku Jehova Ngai wainainire ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani yothe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩ togoire ritũ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na thuria na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge ina irathimo mĩthemba yothe gakĩrĩkanĩro gĩaku erutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabii ukiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nyagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie rũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuraga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani yothe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩ togoire ritũ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maroho manabii ukiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ngoro ciothe
tuna ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene ina mũthuri iria eranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke Ngai wothe wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthikĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ waigire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmathina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩ toguo ithe witũ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtarĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia
mĩthemba yothe akĩrĩkanĩro gĩaku tha cia ngurumo thĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ. Twagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtheru na ũnene waku. Nĩ thengio Ngai, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ririkana Ngai twĩ wĩra wa moko maku, ririkana we nĩwe watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ o tĩri waku, ndũkarore ũhũthũ witũ na ndũkarore ũhinyaru witũ, no amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ we nĩwe tũkwambararia. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũtheru, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni mũrĩithi ũrĩ tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkũnenehia. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene hinya. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio we ũhonanagia, nĩ thengio we wohoranaga, nĩ thengio we ũrathimanaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ. Nĩ twakũgoca mũno, we Mũrungu ũrĩ thayũ, we Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai maruo-inĩ maitũ, wĩ Ngai mathĩna-inĩ maitũ, wĩ Ngai mbara-inĩ ciothe, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai kĩnyũrũri-inĩ kĩrĩa tũnyũrũrĩtio nakĩo, wĩ Ngai rũmena-inĩ rũrĩa tũmenetwo naruo, wĩ Ngai igenyo-inĩ cia mĩthemba yothe. Twoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twaharagania ũthamaki wothe wa nduma, twaharagania wĩra wothe wa diviners, twaharagania wĩra wothe wa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra wĩra wothe, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ũthamaki-inĩ wa nduma.
rungu rwa iria, nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba-inĩ cia members only, irabu-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru rĩera-inĩ rĩrĩ, twarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, tũtuangĩte na tunangĩte ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩtwagũtũũgĩria, nĩtwagũtũũgĩria, nĩtwakũnenehia, nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũũgĩria. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũingataga ndaimono, we ũhonanagia, we ũriũkanagia, nĩtuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩtũgũgũtĩithia thĩ ĩno yothe, nĩtũgũgũtĩithia mũhuro wa riũa, nĩtũgũgũtĩithia. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũtigũconoka kwĩra thamaki, kwĩra arĩa mehinya, kwĩra arĩa marĩ igweta atĩ we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũigua thĩna, kũnyũrũrio na kuorotwo, no nĩtũkuga we nĩwe Ngai, nĩtũkwanĩrĩra tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Ũhoti wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We wĩ Ngai.
sauti. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Thank you, thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ambararia moko maku na igũrũ uge ciugo ici. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twatheria itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmire tũkorwo twĩ gũkũ. Wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte itũũra rĩrĩ nĩ ũĩ, magongona marĩa maharaganĩte itũũra rĩrĩ nĩ ũmoĩ. Ũguo nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ kuonania hinya na ũnene waku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Twatheria itũũra rĩa Njatha-inĩ na twaigĩrĩria magongona mothe marĩa manathamaka kuona marĩa marathiĩ na mbere na gũthamaka. Twaharagania ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ
twaharagania thamaki wothe wa Shaitani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ tũĩ nĩ ũhukĩtie agwa itũũra rĩrĩ kũgerera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũmaninĩte hinya, angĩ me tũburi-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona rĩu harĩa hatigarĩrĩire na arĩa merũmĩte kĩni, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuohora itũũra rĩrĩ. Twoiga itũũra rĩrĩ nĩ rĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ manang'ethanĩra na kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ manatũhe mathaa, kũrĩ manatũhe mĩeri, kũrĩ manatũhe mĩaka, na rĩu mĩaka 15 nĩ yarĩkia gũthira. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Ona rĩu tũtigũtigithĩria kuugĩrĩria ũthamaki wa nduma, kuugĩrĩria ũthamaki wa Shaitani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, Ngai nĩgetha magũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatheria itũũra rĩrĩ na twamũra kĩgongona gĩkĩ, twakĩamũrĩra Ngai ũĩywo, Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũhotanaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, tondũ nĩ tũkuonete Ngai. Twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ Ngai mũhotani. Arĩa othe maragũraga itũũra rĩrĩ, arĩa makĩgagia thuri na atumia, twagĩra ũgo wanyu kĩene, cioho ciothe muohete athuri nacio, cioho ciothe muohete anake nacio, nĩ twamohora arĩohe, nĩ twamohora arĩohe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩrĩ nĩ twarĩamũra, itũũra rĩrĩ nĩ twarĩtheria, na twoiga nĩ kuo tũrĩ, tũkĩanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wĩ mũtheru, Ngai ndũcenjagia na Ngai ndũgarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Twahoya twĩtĩkĩtie wĩ Ngai na tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwĩna thayũ, mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mũtikĩreke twambe tũkĩheo kĩgoco, twambe tũkĩgoce Ngai. Karanja ndũke haha na timu yaku ya kĩgoco. Haleluya. Bwana asifiwe. Ũgũkĩra nĩimba yaku mwĩre happy new month. Geithia mũndũ mwĩre happy new month. Ĩrĩ tũkagoca Ngai na tũkamwambararia. Nĩ mawĩko ma magegania, agatũhe mweri mwerũ, mweri wa kĩrathimo. Haleluya. Hũrĩra Jesu rũĩ ũguo. Haleluya. Ate koitare ba gotoria muthenya wa muthi
kugoca ndarora irima-inĩ ngakugoca Atumia Mario,
irohero wega na muge marathimwo nĩ Ngai. Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, na ndaria hinya na ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũndehere haha ndĩ, utaniletea nitaishika na mkono hivi. Nĩ ihinda rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu, na ngũgereria ũndũ ũcio igongona-inĩ rĩaku rĩa ngatho, na ndũgekĩre bahasha. Uitoe kwa bahasha, urehe ngũrorete ũguo na maitho. Bwana asifiwe sana, na niwe njetereire. Bwana asifiwe sana. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo, tambũrũkie mbeca ĩyo wega. Nĩ niĩ mwene asa nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire gĩkũraya na gũkuĩ no ta kũmwe njikaraga. Nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrĩrĩra mwathania
akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira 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 tondũ nĩ niĩ ndatwarire arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira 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 tondũ nĩ niĩ ndatwarire arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire
Uthio-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarĩre Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrĩrĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩkũraya na gũkuĩ no ta kũmwe njikaraga njetereire nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ nĩũngĩrira nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩu kĩarutwo nĩ ndungata ciaku arĩa matambũrũkia moko mao kĩgongona-inĩ arĩa magerera thimũ-inĩ na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ cia kanitha me moko-inĩ maku wĩgocithie na wĩra wa moko ma andũ aku wĩgocithie na biacara cia andũ aya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mawĩra maitũ mothe twamaiga moko-inĩ maku biacara citũ ciothe twaciga moko-inĩ maku wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma na thigino itũ wĩgocithie na mĩnoga itũ lathima wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku na nĩguo ũndũire waku Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ciana ciothe cia Sunday school watoto wote wa Sunday school moke haha mbere tuhoe hamwe nao tuikare thĩ nĩ njũĩ me irathi-inĩ no nĩ moke tuhoe hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua kũu thutha Ngai arokĩgocwo. Ciana ciothe cia Sunday school moke nĩgetha tuhoe hamwe nao. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatwarwo ta mũtũ wa nyoni ĩrĩa yũraga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ĩgera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ ũtaũtaĩtwo nĩ atũmwo maheni ndũkamarũmĩrĩre na ndegwa rĩrĩa rũmagĩrĩra mũtheri na nĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo
mũndũ angĩũra kana garũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete no tũrĩka mũthenya no tukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩikara maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha irĩ ndatithia tarĩ na guoya ngĩmũthaitha ngĩikara maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tarora kana hau he kana gatokite haha mbere. Hallelujah. Ciana ciothe nginya karĩa kenda ĩnĩ kamenyekaga gacimia igĩrĩ Pastor Lucy nĩ kamenyekaga gatigiũke tũragĩkona gatitige kũhithwo githĩ ti gaitũ ungekuwa ndũrĩ na mũbango mũũru rĩ siulete mtoto hapa kwani ni wako si ni wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 17 nĩ harĩ mũndũ wetũrĩtie bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ cia Efiraimu, nake etagwo Mika na matũrĩte na nyina. Mũndũ gwĩtwo Mika agĩthiĩ akĩiya ciringi 1,100 rĩa nyina, nake nyina agĩkorwo nĩ atumia arĩa arumaani na atumia arĩa matendete kũrera ciana. Na ũngĩona mũtumia ũtendete kũrera mwana oneaga mwana cũwe, ũcio ti mũtumia. Ũmwĩmenyere mũndũ ũciarĩte nĩ arere mwana wa. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ndaregire gũkuithio mũrigo, ndendaga gũkuithio, ngiuga hapana, kila mtu abebe mũcigo. Mwathani arogocwo. Ngĩenda gwĩtwo guka, guka nĩ agĩũkire no hatiakĩrĩ na thĩna, no ngĩrega gũkua kĩ tondũ mũndũ tikio nje. Mũndũ gwĩtwo Mika, kiugo kĩa Ngai kiugaga nyina akĩrumana irumi njũru mũno akĩiguagĩra na matũ make. Na tondũ arĩ mwana wa mũmwe, nyina akora mbeca nĩ njie akĩrakara mũno, akĩaria mĩario mĩũru. Akĩaria mĩario kĩ? Akĩaria mĩario kĩ? Ugai mĩũru. Mũndũ gwĩtwo Mika akĩiguagĩra na matũ, akĩiguagĩra na matũ. No mwana ũcio nĩ akinyire handũ agĩcokera, na nĩwe waiyĩte. Ũguo Mika arĩ mũici. Njigananagia Mika na atumia kana airĩtu arĩa maciaragĩra ciana aciari ao. O aciaro gatwarĩra cũcũ, o aciaro gatwarĩra cũcũ, nawe cũcũ ũkamũkĩ. Nĩ mũbatiĩ nĩ kũbundithia ciana cianyu mĩtugo nĩgetha mamenye kũre. Nĩ mũraigua atumia Theophilus? Mũtiuge na hinya. Mũtigetĩkĩre gũkuithio mĩrigo nĩ arĩ anyu, to matigũtiga gũciarĩra riko. Hau nĩ njũĩ mũtingiuga ameni, ona nĩ mũnyaka mũkũrutĩte igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Mika agĩthiĩ kwĩ nyina akĩmwĩra, mamu, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ũkĩrumana kĩrumi kĩũru mũno ngĩiguagĩra na matũ makwa nĩ niĩ ndacioire. Nyina wa Mika akĩgarũra rũrĩmĩ akĩmwĩra, mwana wakwa, ũrorathimwo nĩ Jehova, ũrorathimwo
nake mwana ũcio akĩrathimwo nĩ Ngai kuma harĩ nyina. Mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ na wa mũgwanja na wa kanana nĩ mweri wa kũrega na njiarwa citũ, nĩ mweri wa kũrega na ciana, nĩ mweri wa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, na gĩkuũ kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio kusimu kĩgiĩ ciana tũragĩkanjĩra haha mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũhoro wa ciana kũũra, Bwana asifiwe sana, nĩ tũraũkanja thĩinĩ wa rĩtwa. Ona ũhoro wa mathukuru kũhĩa na ciana gũkuĩra kuo na mĩrimũ ĩtarataũkĩka yothe nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya gũtirĩ kĩndũ maiyĩte, no nĩ tũkwambararia moko maitũ na igũrũ ta aciari. Rũgamai kanitha, tuge ciana citũ kũrĩa mũrĩ na muge na hinya. Na ndiramenya kana boom mic ĩno njatha ĩyo nĩ boom mic nyeri kwĩmekwo hapo katikati ĩyo thauti ndĩraiguĩka. Ciana citũ o kũrĩa mũrĩ mũrorathimwo nĩ Jehova, mũrogitĩrwo nĩ Jehova, mũrorĩithio nĩ Ngai, mũromenyererwo nĩ Ngai. Nĩ twaregana na ikuũ cia ciana na magongona mothe marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twaharagania magongona mothe marĩa marutĩtwo mweri-inĩ ũyũ na mweri ũrĩa ũngĩ ũroka nginya mweri wa kenda gatagatĩ, tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma ũrĩa ũronoha ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuokĩrĩra, nĩ twakararia magongona mothe ciana citũ ticio igũtũma itĩ cikarĩrwo, ticio igũtũma ũthamaki wonekane. Nĩ twarega na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndiraigua thauti yanyu. Nĩ twarega na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarega na tũhĩĩ twitũ, twarega na tũirĩtu twitũ, twarega na anake aitũ, twarega na airĩtu aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona tũcũcũ na tũguka nĩ twarega natuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani mũbango ũrĩa ũbangĩte nĩ twaũbangũra, nĩ twarega. Ciana cia kĩgongona gĩa Theophilus kwanangwo nĩ mũcukani matikuonekana nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Nĩ twarega na ciana. Angĩkorwo nyina wa Mika aregire na wakĩona iyĩte rĩ, aya itũ matiĩ na nĩ arathime. Ugai ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ ũguũrĩtie Ngai, na tondũ nĩ ũndeithĩtie Ngai no karia naniĩ na njĩra iroto na cioneki. Gũtirĩ mwana no ũmwe ũkũũra, gũtirĩ mwana no ũmwe ũgũkua. Ndaregana na ikuũ cia ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndaregana mĩoyo ya ciana citũ, ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, ndaregana na mĩrimũ yothe ya ndamathia, mĩrimũ ya kuma kusimu,
nĩ twamiugĩrĩria na twamĩkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twekĩrĩra ciana citũ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twoiga ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ndathime. Arĩa marĩ mathukuru, arĩa marĩ ma college, arĩa marĩ ma university, na arĩa tũrĩ nao mĩciĩ, othe me guoko-inĩ gwaku. Twamairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na twoiga ciana citũ nĩ ndathime. Twarega na mĩoyo ya ciana citũ. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Nĩ twagũkararia, nĩ twagũkararia, nĩ twagũkararia. Nĩ twagũkararia Saitani. Operation yothe rathiĩ na mbere rungu rwa iria, nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, tũburi-inĩ, nĩ twacikanja, nĩ twaciharagania, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania. Mĩrimũ ĩrĩa ĩhayanĩrĩirio ciana, ciana citũ itikũrwara. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana iria irwarĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana iria irwarĩte. Ona arĩa marĩ gũkũ, ndarekereria hinya wa kũmohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai. Hallelujah. Mifango yaku Saitani yothe nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra, nĩ twabangũra mĩbango yaku Saitani, nĩ twabangũra. Ndekĩrĩra ciana ici rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme, rwa hinya wa ũtorania wa matu-inĩ. Ciana citũ nĩ twarega nacio, tũcũcũ twitũ nĩ twarega natuo, tũguka twitũ nĩ twarega natuo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩretĩkia wĩ Ngai, ndĩretĩkia wĩ Ngai. Thank you, Lord. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu. Haleluya, sifu Bwana, moyo wangu. Sifu Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana daima, inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana, moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, tukuza Bwana, moyo wangu. Tukuza Bwana, moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, bariki Bwana, moyo wangu. Haleluya, bariki Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana, moyo wangu daima.
kusafisha na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, ni wega ngai, ni wega ngai, ni wega ngai, ni wega ngai, ni maheagwo aria haleluya, ni maheagwo aria haleluya, ni maheagwo aria haleluya, na Yesu mwene le magitagirwo haleluya, magitagirwo haleluya, magitagirwo haleluya, na Yesu mwene le mambararagio haleluya, mambararagio haleluya, mambararagio haleluya, na Yesu mwene nene maiguagwo haleluya, ne maiguagwo haleluya, ne maiguagwo na Yesu mwene haleluya, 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 na Yesu mwene le mambararagio haleluya, mambararagio haleluya, mambararagio haleluya, na Yesu mwene
Hallelujah, magitagirwo. Hallelujah, na Yesu mwene. Hallelujah. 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 Yesu, hallelujah. Thank you, Lord. Ciana ici ci moko-inĩ maku Ngai. Ciana ici ci moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mathukuru, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ, othe me moko-inĩ maku. Mũbango ũrĩa Saitani ũbangĩte nĩ ndabangũra. Mĩbango ĩrĩa yothe mũbangĩte na andũ aku nĩ twamĩbangũra. Tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Twakwambararia na twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. Ũthamaki wothe wa nduma nĩ twaũkararia na twaũkania igũrũ rĩa ciana ici mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo mũno. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩndagũtĩĩa mwene hinya na mwene ũhoti. Igũrũ rĩa ngerenwa ĩno ũtũhete. Igũrũ rĩa gĩkeno gĩkĩ ũtũhete. Twaregana mĩoyo ya ciana citũ. Ndaregana mĩoyo ya anake na airĩtu. Ndaregana mĩoyo ya tũhĩĩ na ya tũirĩtu. Ndaregana mĩoyo ya ciana citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twakararia mĩbango yothe ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka. Twaharagania mĩbango ĩno ĩbangĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma. Ĩbangĩtwo nĩ ũthamaki wa ndamathia. Ciana citũ ci moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamatigithũkania na ruo ruothe. Ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe. Ndegete na mĩoyo ya ciana ici. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Bwana asifiwe sana. Eko Mrs. Wainaina, Pastor Wainaina. Mutumia gũkũgania nĩ orire. Oh. Ndĩrĩgĩte kũra. Ũrũgame ithenya-inĩ rĩa tũhĩĩ. Pastor Lucy. Eko Pastor Lucy. Kociaririo kũrũ. Ĩna inyuĩ mwĩna ndeto. Bwana asifiwe sana. Manengerwo microphone. Ũrũgame ithenya-inĩ rĩa tũhĩĩ. Pastor Lucy ũrũgame ithenya-inĩ rĩa tũirĩtu. Mrs. Matheri ũkaha ũrũgame ithenya-inĩ rĩa anake na airĩtu arĩa me mathukuru. Na twana tũu tuongithio na tũkĩhoyaga ciana nĩ ciongithagio. Ti mehia. Tũtingĩthitanga mũndũ ithuĩ. Haya. Microphone icio nĩ ithondekwo. Tũthiĩ na mbere. Jehova Ngai, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na Roho waku Mũtheru. Kĩgongona kĩa mana gĩa ũthingu, Ngai ndũire ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga. Rũciinĩ rwega na rwagĩrĩru, mũthamaki wa thamaki, Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ tuoka mbere yaku na mbere ya ũnene waku, Ngai mwega na mũigua tha. Tuoka Ngai witũ tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa magegania ũrĩa ũtũtugĩte naguo. Thengio Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ũtũhete ciana Mwathani.
otoria maandiko maku matwiraga ibuku-inĩ rĩa Thaburi Mwathani ate ciana nĩ kĩheo nĩ kĩrathimo kiumaga na kũrĩ we ate nĩ mĩguĩ ya njamba ĩguoko-inĩ kwa mũmĩathi. Baba mwega tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe we nĩwe ũtũiguĩrĩire tha ũgatũhe ciana irĩ kĩheo na kĩrathimo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndambararia twana tuothe twatũhĩna kũrĩ we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ Jehova we nĩwe mamũraga na ũkamathura kuma marĩ o tũnini mũthamaki matuĩkaga ngingo ithe witũ wa igũrũ. Ndamaneana na kũrĩ we ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũtũranie hamwe nao. Jehova magĩkũra na makĩgimara ndũkanamatiganĩrie. Nĩ wĩra mũritũ na mũnene ũrutagwo nĩ mwana wa kahĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthurire na ũkĩmwamũra na ũkĩmũtua gĩtugĩ. Jehova maheage hinya magĩkũra na makĩgimara. Ũru wothe ũngĩkamathengerera ithe witũ wa igũrũ. Jehova Ngai mamũranagie nao kĩgongona kĩama mahithage ũhitho-inĩ waku ithe witũ wa igũrũ. Makunĩkage na itu rĩa thakame yaku Jehova Ngai ũmakinyagĩrie wega waku Mũrungu wĩihũrĩtwo nĩ tha. Mangĩkagimara makinye matuĩke athuri Baba Ngai mwene hinya wothe ũkamahe hinya kĩgongona kĩama gĩa kũhota gũtuĩka itugĩ ũtungata-inĩ waku Ngai gĩa kũhota gũtuĩka itugĩ mĩciĩ-inĩ yao Baba gĩa gũtuĩka itugĩ bũrũri-inĩ Mwathani. Mathare no mahonokie ithe witũ wa igũrũ rĩu tũmaneanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Woi Jehova tũra mahandĩte kuo Baba ona mangĩgakinya ihinda rĩa gũtua matua Baba mũthenya ũyũ ndũkanariganĩra ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ twĩrĩte twamamenyeria njĩra ĩrĩa njega Ngai ona makũra matikamiuma Baba. Twakĩmahanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ anyinyi magĩkũra na makĩgimara na magĩtuĩka athuri. Kĩgongona gĩkĩ gĩtũra kĩmaragĩrĩria kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Nake Saitani ngoma ũrĩa ũteng'eranĩtie na mwana wa mwanake Baba Jehova Ngai nĩgetha mũnyarire na monũhe nĩ twaregana nake ithe witũ wa igũrũ. Mwathani wakwa ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana cia tũhĩ. Ithe witũ wa igũrũ wĩonanie na wĩgocithie aya megũgũtungata marĩ thĩ Baba nĩ tondũ Mwathani anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Wĩthĩ wao Ngai wao na ũhoti wao ũgũkenagia na ũkũgocithagie. Twakĩmatiga harĩ we Ngai mwene hinya wothe ũmamenyagĩrĩra na ũmagitagĩre na ũmekage wega wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru ndahana ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Twatĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku na tha ciaku na ũhotani waku. Ngai nĩ waririe o mbere na ũkĩamũra mbeũ ya kairĩtu Mwathani atĩ nĩyo ĩgũciara ĩiyũrie thĩ mũthĩnjĩri mwega. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ mbeũ ĩno ya kairĩtu mũthamaki wa thayũ yakinya akairĩtu kanene mũthamaki wa thamaki nĩ matuĩkaga anabii ta airĩtu a Filipo Mwathani. Magimara makĩria Ngai nĩ matuĩkaga atirĩrĩri bũrũri ta Debora Mwathani. Ona no tũrona thĩinĩ wa Aroma 16 atĩ nĩ kũrĩ na mũtungatĩri ũretwo Phoebe Mwathani wa muoyo. Twatĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ũmenyereri waku nĩ tũwonete kĩgongona kĩama. Ũgitĩri waku nĩ tũwonete kĩgongona kĩama. Twana twa tũirĩtu tũrĩa tũrĩ gũkũ na tũrũgamĩrĩirwo mabũrũri mothe thĩ yothe nĩ ũndũ wa Theophilus Church mũthĩnjĩri mwega. Matigũkomwo nao nĩ maithe me ciana. Matigũkomwo nao nĩ mama mawe me ciana. Matigũkomwo nao nĩ neighbors marĩ ciana. Nĩ twaregana na roho wa ciana ici kũnyitwo kĩa hinya mũthĩnjĩri mwega. Twaiga Ngai mbeũ yaku ndĩgũthũkio. Twaregana na roho ũyũ mũthĩnjĩri. Twaiga Ngai wa Ngai ciothe ũrĩa ũgathengerera kũmarĩ angĩrokuĩra hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ yao
eragĩrwo agĩo hinya ndĩkanarute wĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe tũhithĩra ciana ici mũthĩnjĩri watũhithĩra kĩgongona kĩa ma nĩ ũrĩkenaga nĩ tondũ airĩtu nĩ ikeno nĩ ũrĩkenaga Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩrĩragĩrwo na kĩgi nĩ ciana ici ciatuĩka atumia twetĩkia ũgitĩri waku nĩ wa ma twetĩkia ũgitĩri waku wĩ wĩra-inĩ twetĩkia Ngai nĩ waigua kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ mahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũgitĩri mwega wa mwaki wa Roho Mũtheru mathukuru-inĩ matikanyitwo nĩ ndaimono maroho marĩa makusimu matikamathĩnia matirĩ magũithagia nginya kĩbaba twana twa tũirĩtu nĩ twatũneana na kũrĩ we arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgitagĩra na nĩ ũhotanagĩra airĩtu mũthĩnjĩri mwega na ũyũ nĩ ũira wa rũciũ kĩgongona-inĩ tondũ nĩ tũkaiga Ngai nĩ wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani tuoka o rĩngĩ harĩ we tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete tũcireraga mũthamaki ũrĩ tha igathiĩ section ya primary school na Ngai witũ tũgacoka tũgacineana kĩrathi kĩa form 1 nĩyo grade 9 mũthamaki ũrĩ tha matũtiga mathiaga boarding magathiĩ magakora macukuru tofauti magakora arimũ tofauti magacemania na ciana ciumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte ithe witũ wa igũrũ tũneanaga ciana njega tũkĩra ithe witũ wa igũrũ tũneanaga ciana tũrereire kĩgongona-inĩ no ciakinya kũrĩa mathukuru-inĩ igacemania na ciana mĩthemba ĩngĩ ithe witũ wa igũrũ twakũnengera ciana citũ ihinda rĩrĩ atĩ thukuru ĩrĩa ĩrĩthiaga Mwathani ĩtarĩ inũkagwo ya gũkomwo Ngai ndũkanareke matukane na maroho marĩa makoragwo marutĩtwo kwa ngoma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtoĩ Ngai mũthamaki ũrĩ tha ũrekage tũgacokererwo nĩ ciana njega gũkũ boarding school mũthamaki ũrĩ tha nĩkuo mathiaga makanyua ndawa gũkũ boarding school nĩkuo mathiaga makanyua bangi gũkũ boarding school nĩkuo mamenyaga lesbian na gayism mũthamaki ũrĩ tha twakũnengera ciana citũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciathiĩ nĩ gũthoma ithe witũ wa igũrũ itigacemanie na maũndũ macio mangĩ na kũngĩtuĩka Mwathani atĩ thirikari no ĩremwo nĩ kũnina ndawa icio na indo icio ingĩ Ngai witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa igũrũ tuĩka wa gũtũninĩra ndũkareke ciana citũ ituĩke cia gũthũkĩrio kũu ndũkareke twanjĩrĩrie maithori mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wa ciana na mũno makĩria gũkorwo tũcineanĩte boarding ithe witũ wa igũrũ kũrĩ mĩaki yakanaga na ndĩmenyekaga yumire kũ magongona marĩa makoragwo marutĩirwo ciana icio mũthamaki ũrĩ tha atĩ ona gwathuthurio mĩaki ndionekaga kĩbiriti na ndionekaga betũrũ ithe witũ wa igũrũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ ũkoragwo ũkĩona ithe witũ ĩyo mĩaki maũndũ marĩa mekagwo ndawa ciĩkagĩrwo irio-inĩ ciana ikĩrugĩrwo ithe witũ wa igũrũ ciothe wĩna hinya wa kũnina kuma ũmũthĩ nĩ twetĩkia atĩ Ngai maya no korwo tũtirĩ twakũgwetera na tondũ nĩ twakũgwetera ithe witũ wa kĩgongona tũninĩre kĩrĩro kĩu ithe witũ wa igũrũ mĩgomo ĩ boarding ithe witũ wa igũrũ tũninĩre ithe witũ wa igũrũ kwexaitana gũkoragwo kũu ithe witũ wa igũrũ tuĩka wa gũtũninĩra nĩ tondũ wĩ Ngai Baba twakũnengera ciana ciĩhokete Ngai twakũnengera ciana tũhoeire twakũnengera ciana twamũrĩte Ngai witũ ĩtĩkagĩra gũtũcokeria ciana ta icio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ũngĩona boarding icio itiagĩrĩire ũngĩona Mwathani nĩ gũthũkia irathũkia handũ ha kwagĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai twakwĩra atĩrĩrĩ na njĩra ĩrĩa ũĩ cinine ũngĩona itirathondeka ciana citũ cinine cokeria ciari mĩrigo ya kũrera cokeria ciari mũthamaki ũrĩ tha kũrera na gũtongoria ciana ciao ti atĩ itingĩthũka twĩ nacio Ngai no gũkũ tũraraga mweri no ngĩ tũtamonete tũtamenyete mareka atĩa mũthe witũ wa igũrũ tũcokeria kũrera kũu nĩ tũcokagĩrio ndawa na ikarara mĩciĩ itũ na tũkaga kũmenya nyũmba citũ ina ndawa irehirwo no tondũ wĩ Ngai na wĩ mũnene mũthamaki ũrĩ tha ũmũthĩ nĩ waguũria na nĩkĩo bishop aheana kanya gaka ga kũhoera ciana cia boarding school nĩgetha marĩa irutaga na kũu igatũrehera mĩciĩ mũthamaki ũrĩ tha umbũrania mahe ngoro njega mahe kũmenyeka kũrĩ we Ngai matuĩragie marĩithagio na tũtirĩ ho ona tũtarĩ ho Jehova nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku weka ũguo Ngai
ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndambararia mũno makĩria ciana cia kĩgongona gĩkĩ atĩ thukuru iria irĩtoyaga Ngai Mwathani ituĩke cia gũthoma na cia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we. Na Mwathani to grades tũkũrora nginya ngoro iria ikwendete Mwathani. Na waciaria Mwathani mangĩkorwo Mwathani atĩ nĩ kũremwo gũtũma matware boarding schools, Ngai witũ mahe ũhoti. Ongorwo nĩ mbeca ciagaga tũhe mbia, ongorwo nĩ kĩo kĩagaga tũhe kĩo, ongorwo nĩ ũthayo Mwathani tũkoragwo nao tũkenda kũrererwo nĩ mwarimũ Mwathani, tuĩka wa gũtũninĩra ũthayo ũcio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Tũkwĩrekereria na kũrĩ we. Twakomiti arimũ arĩa makoragwo na ciana icio, twakomiti dormitory matrons moko-inĩ maku, twakomiti compounds cia macukuru macio moko-inĩ maku, atĩ itigũtũthũkĩria ciana, nĩ gũtũcokeria ciana njega, ciana njĩtĩkĩrĩku, ciana irĩhunjagia, ciana igũthoma, ciana ina mĩtugo nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani kwĩ maingĩ tũngĩremwo nĩ gũkwĩra tondũ ithuĩ tũtikoĩ thukuru icio, no marĩa tũiguaga na tũmenyaga na mangĩ tũtoĩ tuĩka wa kũmaguũria. Ona thirikari ĩno itũ Mwathani twamĩnengera mũrigo mũthamaki ũrĩ tha, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamane mũrigo wa ciana icio, matige gũtũthinĩkanĩria ciana thukuru. Ongorwo nĩ mbia irendeka cia irio mariricage mbia icio, mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ amu ciana cia thi boarding nĩ ikũrĩa, nĩ igũkoma, nĩ ikũnyua, ona nĩ igũthoma. Kĩu ti kĩara gĩa ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha, tũcineanaga ithome ithe witũ wa igũrũ. Na tondũ wĩna hinya rĩ, tuĩka wa gũtũhingĩria ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga nĩ twarathima ciana citũ, nĩ twahitha ciana citũ, nĩ twarathima ciana citũ, nĩ twarathima ciana citũ Ngai, marĩ mathukuru-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ makorenji-inĩ, ona marĩ ma university-inĩ. Twanĩrĩra twambararĩtie moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twarathima ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuma Ngai makigayo monene wa gũkũthĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wanjoire ndĩ muoye na mĩtho ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuma gũkũ ndirĩ thiki arĩ ndũro ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magũkĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro kuma
Ngai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathani agituĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre magukundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ona ndugetĩkĩre Magai makigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ona ndugetĩkĩre Amen, amen. Tũtigĩikare thĩ na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Twana nĩ tuongithio na tũrorwo wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũhoera ciana icio tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai akoretwo aguũrĩirie kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ tondũ heagwo wĩra njũĩo nĩ ngũruta. Mwathani arogocwo. Mũndũ wacainagĩrwo Jutis oĩkaina nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũruta. Na nĩ wega ũngĩheo wĩra ũrute ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 143 na ibuku rĩrĩ no ndarĩthomeire o haha ndĩ mweri 9 Julai 2024. $753 namba cia gũtara. Psalms chapter number 143. Na ngwĩraga ũngĩona ngĩcokera kiugo ti kuuga nĩ kĩngĩ hatarĩ, no nĩ harĩ na ũndũ Ngai akoragwo akĩenda gũtũririkania na nĩ harĩ na ũndũ Ngai akoragwo akĩenda kuuga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ihoya nĩ tondũ wa TV itũ ya mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na mweri 9 Julai mwaka wa 2024 nĩguo ndadecidire kũregister TV ĩngĩ. Ndona nĩ ngirwo mũno nĩ Theophilus na arĩa twarĩ nao mahinda macio. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩamenyire gĩtũmi gĩa kiugo gĩkĩ na ndũngĩataũkirwo gĩtũmi gĩakĩo tondũ harĩ we kĩarĩ o kĩhunjio gĩa kawaida, no harĩ niĩ nĩ itua ndiatuire, nĩ matua ndatuire. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie gũtua matua, na gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ gũtua matua mamwe, ũkoragwo arĩ ũhoro mũritũ mũno.
na ngĩũka na ngĩthoma kiugo gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ngĩthoma kiugo gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkũ Njatha-inĩ, na kĩngĩrorwo ũguo noguo ndaririe mweri 9 July 2024. Ũguo nĩguo Mũrata wa Ngai TV ya registirwo meciria-inĩ na ngoro-inĩ na ngĩmĩhĩtũkia. Mwathani arogocwo. Na ngĩra Ngai ndakareke rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩregistrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, noguo gwaikarire. Ũheanaga marĩtwa matatũ magagĩthurwo, na rĩmwe rĩngĩgĩkorwo rĩkĩrĩ kuo ndũngĩkĩheo na rĩtingĩhĩtũka. Ũguo meciria-inĩ manyu inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrona Mũrata wa Ngai TV, no ĩciarĩkĩte mĩigua-inĩ, ĩciarĩkĩte kĩnyararo-inĩ, ĩciarĩkĩte maithori-inĩ matangĩoneka. Bwana asifiwe sana. No ngĩra Ngai tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, no nyende kũgĩa na TV andũ mategwathĩrwo nĩ nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. No nyende kũhe kanitha waku freedom ya kũhunjia na kũruta wĩra mũndũ akĩigua aiganĩire. Mwathani arogocwo. Na mweri 9 mwaka wa 2024 July, mũthenya ũcio nĩguo Ngai anyumĩrĩire na rĩtwa Mũrata wa Ngai TV, na ndarĩ register rĩkĩregistĩka. Mwathani arogocwo. No ndagĩikarangire hanini na ngĩkĩra Ngai atongorie maũndũ macio mothe nĩgetha makinyanĩre na nĩgetha mahanĩke, andũ aya mamenye na makũrane Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Theophilus Church ndaregistire ndĩ wĩra-inĩ, na mũthenya ũrĩa ndaregistire tondũ mũndũ ũrĩa wamĩregistire bũrũri wa Amerika, ndaheirwo rĩtwa rĩu ndĩ desk-inĩ yakwa harĩa ndarutagĩra wĩra, na hĩndĩ ĩyo ngĩheo rĩtwa rĩu nĩguo ndakorirwo ndaheo promotion kanitha-inĩ wa AIPCA. Ũguo harĩ thĩna gũtiga. No mũndũ ũrĩa wa registire Theophilus Church arutaga wĩra Seria House. Nĩ mami wao ndahoeire akĩhona mũrimũ wa goita, na ndatwarĩtwo kuo nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Professor Wangari, athomithagia KU University, no rĩu nake akĩrĩ o bũrũri wa Amerika. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twathire kũhoera mũtumia ũcio mũriũ warutaga wĩra Seria, nĩ gwekĩtwo harambĩ na gũkonekana 3,000 cia mũtumia ũcio athiĩ India agathondekwo. No Ngai akĩministra akĩnjĩra mũrimũ ũyũ nĩ mũthiru, haha hatirĩ mũrimũ, nĩ ndahonia mũtumia ũyũ. Na tondũ warĩ mũrimũ wa gũikĩrio, mwarĩ wa nyina ũrĩa waikĩtie mũrimũ ũcio arĩ hau mahoya-inĩ macio. Na tareke ngwĩre ũndũ wa kũmakania, ngĩthiĩ kũhoya rĩ, tondũ nĩ twehingĩte na mũtumia ũcio warĩ lecturer university rĩ, ndambĩrĩirie kũhoera gĩtheri. Saitani nĩ mũũru. Ngai ũrathime kĩrĩa tũkũrĩa. Nĩ ndigane. Saitani nĩ athogothanagia. Ngai ũrathime kĩrĩa tũkũrĩa. Ngai ona korwo nĩ gĩtheri kana mũcere wa nyama, Wangarĩ akĩngũthagũtha mũtungatĩri. Bwana, nĩ wega gũthiaga na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩiguĩte kĩro na ndĩrakũhe ũhoro wa haha kĩno, ti kũndũ kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũrĩa wathũkĩtie mwarĩ wa nyina arerwo Makeni akĩrekeria mahoya makwa gĩtheri-inĩ, na nĩma ũguo nĩguo kwarĩ. Kĩhoera gĩtheri, kĩhoera onokorwo nĩ mũcere wa nyama tũkũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkaigua mũndũ atondora ihoya-inĩ mũrũke. Nĩ wĩra umĩte kũraihu na nĩ wĩra ũtangĩthira ona ũngĩgeria kũninwo, tondũ wĩna mwene ona ti niĩ ĩmwe. Mwarĩ wa ithe witũ akĩngũthagũtha akĩnja mũhunjia, tũgũkĩte kũhoera mũrwaru, na ndaigua tarĩ kũrĩkia ũrarĩkia nĩ irio ũrahoera. Ta njĩra nĩ thoni ihana atĩa.
muthite na pastor mahoya makahaya jakirwo akaberia kuhoera kiria atekwiri. Bwana asifiwe sana. He ngiririkana nĩ matũgũkĩte kũhoya nĩ tondũ wa mũrwaru, ngĩingĩra ihoya-inĩ rĩa mũrimũ, na Ngai nĩ ministry ndaingĩra kũu o ũguo mũrimũ ũcio nĩ mũthiru, na ngĩthaitha Ngai mũno. Rĩu ndĩ ihoya-inĩ rĩa gĩthiri agĩcoka nomo, tero ũcio mũriganĩtie gĩthiri agĩcoka nomo. Onawe kwĩ hĩndĩ ũtebebaga kana tiguo, na nĩ tũiyagwo maiyo. Na rĩrĩa ndagĩcokire nomo, ndethukia thĩinĩ wakwa ngĩigua ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna hinya wa kũrekereria ũhonio thĩinĩ wa mũtumia-inĩ ũcio. Tũkĩhoya, ngĩmera gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na gũtirĩ thibitarĩ gũthiyo, ona India gũtigũthiyo, ona mwĩkĩte harambe. Mwarĩ wa nyina na ndota ya mũtumia ũcio makirakara muno, tondu nio mari moimagare na mutumia uyu mamutware India nigetha athie agikwo operation. Ndokirirwo ni ndota yake ahujia kimetuaga muno, ndege ni ngate, ni twethete ndege tugathi kuriha rucio, maundu mothe ni mahariri uguo. Icio ni iroto ndibicanaga, kiuga nĩ sawa. Twakinyĩte kuo kĩndũ, ona tondũ ndahoyagĩra iria andũ a Ngai rĩ, kwarĩ thaa 4 cia rũcinĩ, kwarĩ thaa 4 cia rũcinĩ na ndagĩka icio, na nĩguo thire kũhoera mũcere kwene, na wĩtirwo kahoere kĩ, na Ngai nĩ anganĩtie ũhoro wa kũingaingĩra mĩciĩ. Ngwĩciria ũcio nĩguo mũciĩ wakwa wa mũico kũingĩra, tondũ mĩciĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo. Tukirikia mahoya thaa 5:30 na tukiuma, andu acio ni marakarire muno tondu ni mehaririirie guthie. No mwanake wake ucio warutaga wira Seria House ari mundu mwitikia, mundu mwitigiri Ngai na mundu wendete Ngai. Akijira muhunjia ni ndetikia, na tondu ni tuguthia mugunda na maimamu, ni nguthie mugunda ngacoka wira rucio. Bwana asifiwe sana. Magithie mugunda kwirorera mugunda, guikorwo mbembe ni ciagethetwo, wona uria mabebe magitemerwo ng'ombe. Mwana wa ithe itu ndimenyaga athire kwa kihingicika giturura kigwa ibebe-ini ko nigithecwo itere ako, na rugendo ni rwaro asa rwari rwa kiumia kiu ikiambiriria guitika, ni ruo iguire ruo rwari runene muno. Agitwarwo thibitari ihenya, ndagitari kimurori, ino ne githirire, ino na ndiri undu ngira bata, mwathani arogocwo, ndiri undu ngira katea, ekirwo operation ni ibebe atekuriha. Ona ndamenaga ati tumirioni tutu mutatu mutijikie cia maitho andu a Ngai, tondu no ngukirutite wira. Mwathani arogocwo. Muthuri ucio niwe wa insistre akijira, pastor register kanitha. Ngimwira weri we kwanja we wi muthukia, ndini ndirekagia mundu wate oguo urenda register kanitha uri ndiraheirwo promotion kohanaga atia ri nyume kuria ndi. Akijira ndakwira register kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũkĩgĩa ndũgũ tũkaragia. Kanjĩra mũhunjia woigire atĩa? Atigĩtie mĩeri 6 aritae. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, na rĩu niĩ ũmenye nĩ ngũritaya, ndigĩtie mĩeri mĩnyinyi mũno nĩgetha thiĩ, na nĩ nguma wĩra gũkũ, na nĩ ũkaga mũndũ wa gũkaĩra kana mũndũ wa gũgũteithia. Register kanitha. Ngĩmwĩra inyuĩ andũ a thirikari tondũ nĩguo mwendete mahakire, wenda rĩu ngũhake ndikũregister tondũ rĩo muhe nĩ kĩgongona gĩa kĩ kĩa ndini.
Bwana asifiwe sana. Atigetie mieri eri akijira githire no ni ndi mutongu na ciana ciakwa ciothe ciiruraya ni guthie ndireka atia ndigukwira ringi register kanitha ndi wabici ngiona ndandikirwo Theophilus Church na rito riu ndahetwo mbere ngaritua ria biashara ngeciria ni ria kugira mboco TZ ngeciria ni ria kugira itenge Uganda na ngarirutithia ira ngahara muno na ngathina muno mwathani arogocwo no riria ndakiritire Theophilus Church jikarite wabici ngeigua mugambo ni ihinda ikinyu register kanitha ngimwira riu ri ni ndie na constitution ni ndi wabici ngimwira rucini rwa thaa 3 register Theophilus Church akijira guo noguo ngwendaga igikinya thaa 5 na nuthu ndareheirwo certificate hau na constitution na maundu mothe meme ngimioya ngimiikia nduruwa-ini yakwa ya wabici muthenya uyu ngigwitangathwo na kanitha ni registerwo muno itigucoka gwika atia kanitha ikihi no certificate yakwa iha. Bwana asifiwe sana. Ngiuria ikaguthiaga atia thina ya Ngai muthuri akiritaya na agithie ona ri ndiramenya mitambo-ini na agithie murimo kuri ciana ciake. Bwana asifiwe sana. Wira uria Ngai ambiriirie nduthiraga. Wira uria wothe Ngai ambiriirie ndwikaga atia ugai na hinya. Wira uria wothe Ngai ambiriirie ndwikaga atia ngiregister Theophilus Church itehariirie no Ngai ekite atia andu acio ni maheo gati hau. Pastor Mwai karibu sana. Mr. Father mutungatiri Father karibu sana. Ngai agikurathime. Mwathani arogocwo. Undu uria Ngai ambiriirie ndwikaga atia nduthiraga. Na riria kanitha ciakihingirwo kuregister ndoire certificate umuthi gukihingwo rucio. Muthuri uria akihura thimu we mundu wa Nding'uri pastor nducokie certificate ukimuria wenda kwirite register tene okire no nginya ugarure uhoro hanini. Mwathani arogocwo na gukiamba gugikara uguo na no ndacokire ngirugama mwanya-ini na ithenya-ini na ngiaria maundu maiganona nigetha makanitha macokio uhoro wa kuregister uguo kurio party playete. Ngai witu ni mwihokeku muno turi uhoro wi thiini wa Thaburi 143. Riria ndonire muturire wakwa ni wambiriria kugarurwo kahora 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 ngira Ngai ahe njira na he direction niguo rucini rumwe ndokire guku kigongona-ini giki mweri 9 wa Julai 2024 niguo Ngai anjariirie na mugambo register ritwa riri Murata wa Ngai TV. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni muraigua? Haleluya. No hindi no nigetha nyingirio thiini wa Thaburi 143 gikorwo ngereire meigua-ini iraturikania nginya iratu gikorwo ngereire ruo-ini na nginya muikarire ugicenjia no kigaruruka no ngira Ngai tondu kuria ndiragererio ruo rwakuo no nie ndetwarite ri we Ngai nowe unju no ndeciragia ni ndaki na nduri wona kindu kiuru ta maithori maria turiragira kigongona-ini ni mohaga andu meciria ni mohaga andu ngoro na nitumetikagia muno. Bwana asifiwe sana. Muthenya uyu niguo Ngai andeithirie muno Julai 9 mwaka wa 2024 ngira Ngai njiguira
ihoya rĩakwa Ngai tega gũtũngĩ gũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani arogocwo na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Nĩ ndona mũnene witũ nĩ akinya Salome, mũhũrĩre ikaruhe na Mrs. Sefatha nĩ maikare haha mbere. Andũ a gwĩkĩrĩrwo nĩ meke atĩa? Nĩ mekĩrĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩgĩa na ihoya na inyuĩ mũkĩhoithia. Namwe harĩ ũguo makiuga atĩrĩrĩ, harĩ ũguo athuri mũthuri tekuorota harĩ ũguo. He handũ mũthĩ aragerera. He karuwe nako gataro-inĩ. Mũkĩbanga njama. Handũ ha gũkinyĩra itĩ cia kanitha na gwĩciria kũng'aũrania wĩra wa Ngai, mũgĩthiĩ maru-inĩ na mũkĩambĩrĩria kũhoya Ngai. Na mũrore mũthenya ũrĩa mwambĩrĩirie mahoya ma every Friday athuri. Mũrore ndĩti ĩyo wega. Muona nĩ kũringana. Mwathani arogocwo. Ngira Ngai njiguĩra ihoya rĩakwa. Jehova tega gũtũngĩ gũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku. Na ngira Ngai korwo no mũririkane ndikũmakio nĩ mĩako ĩrĩa njakĩte na ndiganĩtie gwa nĩ ndamwĩrire ũguo ngĩona ndĩmeka ngĩmwĩra ndikũmakio nĩ mĩako ya gathanjĩ na mũnjemena ya kũndũ gũgwĩtwo Membure na ngĩmwĩra ndĩrĩ o mũndũ mũnyinyi na nderora ndethukia ndibatiĩ kũgiwo nĩ Bwana asifiwe sana. Ngai akĩigua ihoya rĩakwa na mũkĩhoithia na mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai mũtekũmenya na mũtegũtaũkwo. Ũguo mũrigo ũrĩa mwakuire athuri a njatha-inĩ na atumia ti inyuĩ mwetũmire nĩ gũtũmwo mwatũmirwo. Ti inyuĩ mwathurire mũthenya wa Friday nĩ gũthurwo mwathurĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No inyuĩ rĩ mwahoyagĩra Theophilus tondũ na matwakanaga nda na Ibura. Ithuĩ na Ibura maũndũ marĩa tuonete nĩ maingĩ. Twakanaga mwaki. Twokĩraga rũcinĩ ũgakora maũndũ nĩ magarũranĩrio na ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Arabu ũmenye wĩ mũhonoku. No Ngai ndakanareke honoke kĩhonoko kĩa ũrimũ mũciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩanga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ no ũgũithie kĩgongona kĩa Ngai ukiuga nĩ mũndũ mũkorĩa wahe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndakenda kũmenya gĩthirĩ ndakũnengera kĩgongona wekiri atĩa nĩ ndahĩngĩcirwo. No nĩ nyũmba fulani. Hau hatirĩ excuse. Hau hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩhoya Ngai hamwe na inyuĩ na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 133 raini ya kerĩ. Na kĩhunjio kĩu kĩrĩ o YouTube-inĩ no mũthĩ. Tukiuga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ. Ngĩmwĩra matua marĩa ngũtua ndigatonyio cira-inĩ nĩ tondũ wamo. Akorwo nĩ mũririkanaga na ndĩmwĩra ndirĩ kiugo njaragia gĩa tũhũ. Nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũgacĩru. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mwega. Tondũ Jesu Kristo oigire ona niĩ ndirĩ mwega. Ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Tũgĩthiĩ na mbere. Raini ya gatatũ tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo. Nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ. Ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma ta arĩa makuire o tene. Ndaigua haha rĩ ngiuga niĩ ndirĩ ndakua, niĩ ndĩ muo. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra na mũndũ eke atĩa? Ethambe na ũthiĩ na mbere na kĩ? Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera raini ya gatatũ.
thĩinĩ wa Psalms chapter number 143 nĩ amu rĩ thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma ta arĩa makuire o tene. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai nĩ ndokĩra na niĩ ndikũhana ta mũndũ ndikũhana ta mũndũ kĩ, ndikũhana ta mũndũ mũkuũ. Na ngĩra Ngai ndũkanareke ndorio nĩ cabaci iria ndanarĩa, kwĩ hĩndĩ ndaigua nĩ cikaragĩrwo, ndiũĩ kana nĩ ciatigĩrwo ikarĩrwo. Ndũkanareke ndorio nĩ kĩrĩa ndanarĩa kana kĩrĩa ndananyua. Ndũkanareke ndorio nĩ ũndũ wothe ndaneka ndĩrutanĩirie na ngoro yakwa na meciria makwa. Ndũkanareke njage thayũ ngĩrathima ciana ciaku, ngĩrathima andũ aku, ngĩrathima andũ arĩa wĩyendeire. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ndĩ kĩndũ ndanarĩa gĩkũndũria nduma-inĩ, nĩ ndoima nduma-inĩ. Angĩkorwo gĩ kĩndũ ndanarĩa gĩkũnjikia tĩĩri-inĩ gĩikie muoyo wakwa tĩĩri-inĩ, niĩ ndigũkua. Alafu ũrakua na wĩna tũindo ngĩrĩanga ona wĩ toro. Mwathani arogocwo. Wĩna tũindo Ngai akũhe. Ona inyuĩ mũtigetĩkĩre gũkua to mwĩna indo mũngĩka atĩa. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhoya, tũrĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Na no mũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. No tonga wanyu ndũkũhurunjũkĩra moko-inĩ ma andũ, tondũ moko manyu ti ma kũhunithia, moko manyu nĩ ma gũciarithia, ti ma kũharagania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana. No ũririkane kĩhunjio gĩkĩ kĩahunjĩtio mweri 9 Julai 2020. Ũguo nĩ gũcoke, nĩ repeat, mwandĩke hau ũguo repeat. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyendaga kũmũririkania prophecies iria ciothe tũhĩtũkĩire thĩinĩ wacio, ciakwa, cianyu, cia bũrũri, cia thĩ ĩno yothe. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4. Na tondũ ũcio roho wakwa nĩ mũhoteku thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wakwa ngoro ĩgagĩthethereka. Ngoro thethereku ndũngĩmenya. Bwana asifiwe sana. Kwĩhoya rĩmwe ndahoire Ngai na akĩndeithia mũno. Ndũkanareke ona ingĩkorwo nĩ ndarĩire ona itehingĩte kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkamenya. Ndũkanareke ona ngereire ruo-inĩ, ona ngereire mwaki-inĩ ũtariĩ atĩa, andũ aya magataũkwo. Ndũkanareke ngoro yakwa ĩthetherekete, ithetheretwo ĩgathira. Ndũkanareke andũ aya ndĩmonie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ gũkwĩha ngĩ-introduce gacai ga kanitha. Mwathani arogocwo, nĩgetha twarĩkia tũkanyuanagĩra hamwe. Inyuĩ mũgeciragia no kanitha ũrendere, mũtiuge ameni. Ka tũtinyuaga hamwe. Ũguo he tũmathĩna tũngĩ tũkaga tũgatũma ũthii wa na mbere wĩke atĩa. Tondũ rĩngĩ gacai kũnyua kũrĩa ũroima nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya rĩu tũrĩnyuaga na twana twakwa twa kĩroho. Inyuĩ mũkoiga mũthee nĩ arathimirwo nginya kamũgate nĩ areka atĩa, nĩ aragũra kanitha. No hĩndĩ ĩyo hena kaũndũ karahi mwanyonete ngĩhĩtũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na tondũ ihinda nĩ ikinyu njari ũrĩa ndanerirĩria kwaria, itarĩ muohe, ndĩ muohore wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhotithie na tũkinyũkanie hamwe. Bwana asifiwe sana. Tũkinyũkanie kĩ? Haya, raini ya 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ tũratwarana hamwe. Njikaraga ngĩririkana matukũ marĩa ma tene, mawĩko maku mothe ngerurumia ũhoro, ngagĩtarania maũndũ marĩa moko maku, ngakĩũria atĩrĩrĩ, moko ma Jehova maya maneka maũndũ manene ũguo rĩ, no niĩ mekũremwo nĩ gũtura rĩngĩ, no niĩ mekũremwo nĩ gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
no kanitha wa Ngai mekuremwo nĩ kũnyitirĩra. Andũ a Ngai, we ĩta kamũcemanio ũkerurumia ngoro ũkona ngĩkona ngĩhĩngĩca na haha ndiahoete kĩrĩra no Ngai ndaikũrũkire Misiri ndĩrĩ o nyiki no ndiorĩtie nje ngerurumia ngakĩra Ngai Mwathani ũririkane ndarĩ o mũhonoku na no ndoigaga Jesũ nĩ mwatha Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngerurumia ũhoro wa maũndũ marĩa ndanahĩtũkĩra ndanagerera thĩinĩ wamo. Ngaigua ngoro ĩno yakwa ya caya no ngacoka ngamenya wĩra ũrĩa moko ma Ngai manaruta, wĩra ũrĩa wanarutĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nderurumia ngoro yakwa ngona kũrĩ andũ Ngai anahoneria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ Ngai anarathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ Ngai anaririkanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ Ngai anatũma mamenye gwĩthomera kiugo kĩake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngaririkana nĩ kũrĩ ciana cia ndigwa ithomithĩtio nĩ inyuĩ na mũtirĩ mwacimenya. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ndamonania. Mwathani arogocwo. Na tũthiĩte twambĩrĩria gũthomithia ciana ona twĩka wa Ngware Stella tũire arĩhagĩra ciana thukuru no to nginya tũngĩamwĩrire. Mwathani arogocwo. Ngira Ngai kũrĩ ciana twananyitĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rurumukia wĩra ũrĩa wĩ waku no nyitĩrĩre wĩra ũrĩa wĩ waku Ngai. Kũrĩ atumia ndanakĩra mĩciĩ andigwa na nditindaga ngĩonania. Kũrĩ anake ta he mwanake ũmwe twatũngania nake Gĩthurai harĩa reri-inĩ ngiuma kũhunjia Gĩthurai kanitha-inĩ wa AIPCA Gĩthurai kĩo hũtĩte mũno na wa gwitũ gĩcagi na hau ũguo mũnjeme na hau ũguo ndĩrakĩte no mĩciĩ ndĩna mĩingĩ. Mũtongoria akoragwo na mĩciĩ mĩingĩ no rĩu mũciĩ ũrĩa Ngai witũ ekũhe mũciĩ wa kĩhurũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigwaka mũciĩ mũnyinyi atĩ ndĩmũkenie tĩgũtuĩke atĩ nĩ hĩndĩ ndarĩ okorwo nĩ mũciĩ nĩ na kũngĩhotekeka okorwo no ũmbwo nĩ ndege igũrũ rĩ githĩ tikĩo gĩkeno gitũ to Ngai nĩ atũkinyĩtie rebo-inĩ ĩrĩkũ? Ngai nĩ atũkinyĩtie rebo-inĩ ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Na ngĩhingũra project ĩrĩa Ngai ahete o nawe ngahingũra ciaku iria mwĩnacio ihingũke na Ngai atwarane hamwe na wĩra wa moko manyu. Tũgĩtũngana na mwanake ũcio no imĩte wĩra wa koroga ngĩmwĩra niĩ ma Joseph etagwo Joseph Ngigĩ hũtie na ndirĩ nginya na mbeca cia kũnginyia Zimmerman. Akĩnjĩra niĩ ma ninyi makoroga harĩa na nĩ twarĩhwo ciringi 350 nyita 50 ĩno tondũ mũciĩ nĩ njetere ngĩnengerwo 50 ndanengerwo 50 ngamĩrora ũguo we ngamĩnyita wega tondũ Gĩthurai gũtirĩ andũ ahonoku. Mwathani arogocwo andũ a Gĩthurai no nginya ũhithe kĩrĩa wĩna kĩo. Mwanake ũcio nĩ acokire maũndũ make makĩhotoma. Kei ndĩmwĩre akĩhĩrĩrwo nĩ nyũmba agĩkuĩrwo nĩ mũtumia ngĩkorwo nĩ ndakinya itũũra rĩa Mũnjeme ngĩmwĩra ndũkamake nĩ kũhanda wahandire. Ngĩmwakĩra nyũmba ya rumu 3 ya mabati na ĩgĩkorogwo thĩ na ĩgĩkĩrwo nginya bafu thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Niĩ andũ aingĩ arĩa manahe 50 mama ndutithĩtie wĩra mũritũ mandũkaheage 50 heaga mbeca nyingĩ tondũ ndĩna andũ erĩ a gwitũ mũciĩ mahete 50 ndũraga ndĩhaga. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa ciringi 50. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake aheire ciringi 50 to kanitha ũyũ ũngĩ ahingũrire kũrĩa Kahawa Sukari Kahawa ĩtagwo atĩa no Kahawa West nyumĩte mahoya na kũu kwa Watoni Watonia gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndoimĩte kwa Watoni ũcio muonaga haha
na ndaheire tigiti hindi onake ndari kindu na ndoimite kuhoera mwanake wake witagwo Mbugua na Ngai ni amuhonirie kana tiguo Wasiru Wasiru guku eni Bwana asifiwe sana gitungana na ungi wa gwitu ndaragia wega kinjira ngithine wino umako ngimwira nyuma mahoya uguo niguo aragia ni murata wa Njuguna ni andu arata Njuguna ngiona no maguthekie akijira ingira thome thonywe cai aritwa ria ithe tondu na cai ucio ndukuoneke tuingirire mukawa ono muthi ni ndora kana mukawa ucio ri ho witagwo Horizon ngigurirwo gacabaci na tudengu na gacai nginyua ngiho andu a Ngai wona marugamite ti ati moyagirira maundu maya iguru ni kuri mithingi na ni kuri kuhanda kwiruo agicoka kijikia 100 nake mukara arwara biro ri ni ya 200 na ndari ethine wito ni uraririkana 50 ria ukikate agithitio kire 50 yene Bwana asifiwe sana ithitio ri 50 yene mamutikahe 50 na mutikahothage 50 mahothaga imbeca nyingi to ciahota kuongereria thina-ini wa kwambiriria gucokia na interest ya iguru muno Bwana asifiwe sana no Ngai endari areka twage mwathani arogocwo undu wothe ureka ikanigetha ugocithie Ngai no tweithie Ngai ikanigetha wambararithie Ngai no ugocithie Ngai uria we mwathani arogocwo hau tiho tukiuma no ni riri njikaraga ngaririkana matuko maria ma tene mawiko maku mothe ngerumia uhoro wa mo thiini wa ngoro yakwa Bwana asifiwe sana haleluya ngerumia uhoro wa mo ngagitarania maundu maria moko maku maneka mwathani arogocwo gikinya laini ya 6 na nijui aria me YouTube nijui already ni methire kihunjio kiu ni mego screenshot ni mekundumira tukihoya na inyu atiriri na ngimwira ni ndakwarira hi ngoro yakwa ikunyoteire o ta bururi uria mumo ni ndakwarira hi Ngai wakwa ngoro yakwa ikunyoteire o ta bururi uria mumo ngimwira twambararie moko maitu na iguru twarire Ngai hi tumwire maundu maria tubata ngira Ngai ingikona andu aya aku makiruta wira handu ndi mateguthinikanio ni ngakena ingikona gukihunjio andu mategwitigira na matekuorotwo ni ngakena mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na tugikihoya no ngimwira tuthaithe Ngai thiini wa laini ya 7 na ndakwira ni repeat Jehova hiuha kunyamukiria roho wakwa niura hoerera Bwana asifiwe sana tiga kwihithira uthio ndikae kuhana taria agutonyia irima mwathani arogocwo taria agutonya Bwana asifiwe sana ngira Ngai ni ndaraga gutonya irima riria nyenjeirwo na ndurona kindu kiritu na kindu kiritu hagira mundu utungata-ini tandu a nyumba ya mundu kiumbe niguo Mathayo 10 roiga mwathani arogocwo ngira Ngai ndukareke tutonye irima ona ririku tambararia moko maku na iguru ikarite thi wire Ngai ni thengio ni kuigwa ihoya riri ni tuonete hinya na onene waku Ngai ni tuonete utorania waku ni tuonete hinya waku ndwarekire tutonye irima marima mari menje no ndwarekire tutonye irima ritwa riaku rirogocwo ndwarekire tutonye irima ritwa riaku rirwambarara thiini wa ritwa ria Jesu
Amen. Uguo ni undu wa gucokeria Ngai nga tondu Ngai ndarekire tutonye haria twereke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twira-ini ya kaigana. Rucini roka kunjiguithia mugambo waku wa kunduga amu nowe ndihokete. Menyithia njira iria njagiriirwo ni kugera, ni amu ngoro yakwa ndimiroretie na kuu iguru, Ngai akihe ngoro yakwa kihuruko na kireka mugambo wake ndiuigue. Matu makwa matiri maga guthikiriria mugambo wa Ngai, na Ngai ndari athama matu-ini makwa kaga kuhe uhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai ndari aga kwaria na cioneki kana na iroto. Ngai ndari aga kundumanira kugerera roho-ini wake mutheru. Bwana asifiwe sana. Uguo Jehova ni anjiguite, mugambo wa Ngai ni ndiuiguite. Ngai ni andugite na ciugo cia kuigana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Nduri wona undu mwega to kigerera ruo-ini na thina-ini no Ngai agakwariria. Mwathani arogocwo. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo rwa mathina, we age ugino thinjiri wa ma ngurutire igongona riria ukwenda, ngurutire igongona riria ukwenda. Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo rwa mathina, we age ugino thinjiri wa ma Nene kwendu maduka adigere njira, murikagira nyone nyarire ciaku tondu Saitani nie inyue thogothaniai no mutigire ni muimira muri ahutu mutinaga wega. Mwathani arogocwo. Nene akwendu maduka adigere, murikagira nyone nyarire ciaku tondu Saitani ni aririe guthiika, na ndikio tugatura bururi wa digacoka Misiri kuo watagombo tondu Mwathani wakwa ni wanjitire, ni ngwirutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu digacoka Misiri kuo watagombo tondu Mwathani wakwa ni wanjitire, ni ngwirutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu Mwathani wakwa ndongoria rugendo-ini rurunyitite rugendo rwa mathina, we age ugino thinjiri wa ma ngurutire igongona riria ukwenda, ngurutire igongona riria ukwenda. Digacoka Misiri kuo watagombo tondu Mwathani wakwa ni wanjitire, ni ngwirutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu, ona rĩu ona rĩu ona rĩu ona rĩu digacoka Misiri kuo watagombo
tondu mwathani wakwa ndi wanjĩtire nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu ona rĩu ndigacoka Misiri kuota ngombo tondu mwathani wakwa ndi wanjĩtire nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie ona rĩu ona rĩu haleluya rũcinĩ roka kũnjiguithia mũgambo waku wa kũnduga amu nowe ndĩhoke menyithia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩ amu ngoro yakwa ndĩmĩroretie na kũu igũrũ ngoro yakwa ndĩmĩroretie na kũu igũrũ mũtiuge na hinya Bwana asifiwe sana ngoro yakwa ndĩmĩroretie na kũu igũrũ laini yake ndekoiga atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana tarekei tũthome hamwe ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova nĩ mũkuga na hinya nĩ kũũra njũrĩire harĩwe ũhithe ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova nĩ kũũra njũrĩire harĩwe ũhithe ambararia guoko gwaku kũrĩa ũikarĩte thĩ uge ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova nĩ kũũra njũrĩire harĩwe ũhithe ta ũrĩa wanahitha Jeremia ndagũthaitha ũhithe wahithire Jeremia moko-inĩ ma mũthamaki Jehoiakimu ona atarũrangĩte gĩkũnjo gĩothe na agagĩcina ona eharĩirie kũgera Jeremia ngero ũkĩmũhitha harĩ thũ yake ũkĩhitha Baruku harĩ mũthamaki Jehoiakimu ũguo noguo ũgũtũhitha Ngai ona rĩu no ũgũtũhitha ona rĩu no ũgũtũhitha moko-inĩ ma thũ citũ Jehova ona rĩu no ũkũhitha kĩgongona gĩkĩ ona ũtonga witũ no ũkũũhitha ndũgũtaũkĩka na ndũkũmenyeka tondũ umĩte guoko-inĩ gwaku gwa kĩrathimo ndagũthaitha ũhithe Ngai hithĩra rũciaro rwakwa Ngai hithĩra wĩra wa moko makwa Jehova njũrĩire harĩwe Ngai njũrĩire harĩwe Jehova tondũ wa hinya na ũhoti waku ndagũthaitha ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova Bwana asifiwe sana okorwo nĩ kũrĩ thũ iragwathagĩrĩria gĩkuũ haleluya Bwana asifiwe sana nĩ wateithũrwo roho-inĩ wa gĩkuũ akorwo kũrĩ thũ irathugundaga kĩũndũ gĩa gũkũhũra nacio tondũ nĩ wambararia guoko gwaku na igũrũ nĩ waiguo nĩ Ngai mĩrimũ yothe ya kuma kusimu mĩrimũ yothe ya kuma tũburi-inĩ Ngai tũteithũre harĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ harĩ ũndũ ndĩmwĩraga mũkaregana na roho wa thĩ ithuĩ tũtikũhunjia na baithikiri nĩgetha tuoneke tũrĩ ahonoku haleluya rĩu ona tũtigĩtie gũgĩa na kĩrĩa nĩ tondũ wa kũrĩa chopa iriũmbaga tondũ nĩ tũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo na nĩ wega gwĩtĩke Bwana asifiwe sana ona nĩ tũnogirio nĩ jamu cia Nairobi mwathani tũteithũre harĩ thũ ona rĩera-inĩ no tũhote kũgerera na tũkũgoci tondũ Ngai nĩ nga Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ nga no ngwĩraga wambatĩrio rebu ĩyo ĩngĩ ũkanyiha Bwana asifiwe sana nĩgetha ũtwarane na Ngai ndeithũra harĩ thũ ciakwa Jehova
nĩ kũra njũrĩire harĩwe ũhithe. Ngai arokũhitha, Ngai arokũririkana, na Ngai akũhithe mũno na ndwĩkinyĩrĩka. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ ndiĩkinyĩrĩka. Ndigũkinyĩrĩka nĩ mĩrimũ, ndigũkinyĩrĩka nĩ mathĩna, ndigũkinyĩrĩka nĩ ũndũ wothe mũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arokũhitha harĩ thũ ciaku na ndũkuoneka. Tũgĩthiĩ na mbere mũtiuge tũgĩthoma, twathomire ciothe raini ici ciothe, kana ũrenda nginyie hau? He handũ gũthiaga? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, ndutaga gwĩka o ta ũrĩa ũkwenda, amu we nowe Ngai wakwa. Reke Roho waku mwega ũndongoragie ngagera bũrũri mwaraganu. Ugai amen. Ngai arokwaraganĩria njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai arokwaraganĩria njĩra cia mathĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwaraganĩria barabara iria kũgerera. Ona bũrũri ũyũ Ngai arowaragania tũũgerere nĩ tondũ nĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, Jehova, tondũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩrurumũkie muoyo wakwa. Tondũ wa ũthingu waku-rĩ, kamũkomire. Tondũ wa ũthingu waku-rĩ, haleluya. Tondũ wa ũthingu waku-rĩ, tondũ wa wĩhokeku waku-rĩ, tondũ wĩ Ngai-rĩ, tondũ nĩwe twendete-rĩ, tondũ nĩwe twĩhokete-rĩ, tondũ nĩwe tũtĩaga-rĩ, mũtiuge na hinya, tondũ nĩwe tũrũmĩrĩire-rĩ, tondũ nĩwe twendete-rĩ, tondũ nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ-rĩ, tondũ nĩwe ũtũririkanĩte-rĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ wa ũthingu wa Ngai, tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, Ngai nĩoimie ngoro yaku. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12. Ningĩ tondũ wa ũtugi waku ũng'ũrie ugai na hinya acio othe manyamaragia ngoro yakwa toigai hau na hinya ugai na hinya Ngai ang'ũrie kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai ang'ũrie kĩ? Tondũ ndĩ ndungata. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ningĩ tondũ wa ũtugi waku ũng'ũrie thũ ciakwa acio othe manyamaragia. Haleluya. Acio othe manyamaragia ngoro yakwa ũmanine na nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtiandĩkĩirwo kũ? Kwa mbere ya nding'ũ. Ugai amen. Gĩtiandĩkĩirwo kũ? Ngai nĩ confirm kiugo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na araruta wĩra ũcio Ngai tondũ nĩ anjũĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Arandũĩrĩra kũrĩ thũ tondũ nĩ anjũĩ ta mũndũ mwendete. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ waigua we. Nĩũraigua ta ũrenda kũng'ũrĩrio thũ ciaku. Ndũkĩrũgame ũthingu-inĩ wa Ngai. Ndũkĩrũgame njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha thũ ciaku ikwehere. Ũguo tiwe nĩ Ngai ũgwĩka atĩa? Na ithuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai twatho na gĩtiandĩkĩirwo kwaũ. Na hau nĩ mwanagĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya nding'ũri.
na waithira mwathani arogocwo angikorwo ni ukuona njagiriire gwitwo muriithi na muthinjiri ri njehereria kiria giothe kinyamaragia ngoro njehereria kiria giothe githukagia meciria makwa njehereria kiria giothe gitumaga ngoro eno ethugute njehereria kiria giothe maitho monaga ngoro ikarakara mwathani arogocwo na Ngai unjehererie o riu ona ewehererio Bwana asifiwe sana kayona wewe na thu aigua we muthaka naiguo muriega naiguo mwicimati mwina thu citikieherio haleluya thu yakorwo ni murimu wa gukunyarira weherio ri thina weherio ri mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no ni tondu wa utugi wa Ngai utugi wa Ngai uria tutugite naguo niguo ugutuma thu itweherere uthingu wa Ngai niguo gutuma turirikanwo na iguru mwathani arogocwo muno haleluya rugamai na iguru nowe kuga koibura agukunda na inda niekwambata matu-ini ambate naria theru nario indo rikinye ria gucoka kwa Jesu haleluya haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku withambia nguo ya ngoro muikanie akuwe na matawa makanio okaifucia ria ritho yokakuira nderu oime thina ya thina haleluya haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku haleluya mwathani we marakara mangai nemegoikererio thi mwaki ukoira tambura oiye akiriro kiingine gikuoneka tonya rungu rwa utheru haleluya haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku we mathangania na ngaja na thia na muthia haleluya haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku withambia nguo ya ngoro muikanie akuwe na matawa makanio okaibucia ria ritho agioka kuiyira theru moime thina ya thina haleluya haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku haleluya mwathani rotuthaganage uberiri waku we mathangania na ngaja na thia na muthia ni thigari cia ngoma Ngai na rotondo we ni mwathiki wendani na muigwana haleluya haleluya mwathani
Tuberili waku Haleluya mwathani ratuthathage Tuberili waku Iloe kuga koimbura Kondare na inda Niekwambata matuine Ambate nare atheru Nare inda rikinye Lea gucoka kwa Jesu. Haleluya. Haleluya mwathani ratuthathage Tuberili waku Haleluya mwathani ratuthathage Tuberili waku Withambia nguo ya ngoro muikani akue na matawa makania Otaibucia riaritho yukakwira meru oime thino ya thina Haleluya, haleluya mwathani ratuthathage Tuberili waku Haleluya mwathani ratuthathage Tuberili waku Twagutia ni tondu wi Ngai twakwambararia muno ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni ndakwinyihiria muno we Ngai uria nyendete na Ngai uria njaragia uhoro wake nduri hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo marithio matungate no mamenyerere ni tondu wi Ngai na ni tondu wa wihokeku waku aria mohetwo ni mohorwo aria maranyamarika ni manyamarurwo aria hinyaru ni wamekira hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge Kei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga o kumuririkania kana kumwira kana kumumburira haria murata wa Ngai ekire atia ndakwira uhoro ndawaritie ri mweri kenda July 2020 na wari muthenya wiruo hari nie gutua matua mamwe na gutua itua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ningwendaga kuingira igongona-ini ritu ria muthenya wa umuthi na ningwendaga kugia na ihoya na athuri a kigongona giki na moke haha mbere. Wazee wa kanisa ni inyue mutumite wira uyu kinye haha munyitanire na atumia aya kana ni mwaninire mahoya macio ma Friday? Na murore na guku undu uria ingenda kuga no njugire Ngai amurathime. Inyue mwahoyagira guthinikanio gwa Theophilus TV, mwahoyagira kuninirwo mitambo yanyu, ni thina ni ruo rwageire ruo tangitinda ugitariria no ngikiririria na inyue Ngai akimukuithia murigo ucio na mahoya manyu ni macokie. Na to Theophilus Ngai ni aturathimite na TV iretwo Murata wa Ngai TV na ni maciaro ma mahoya maria muhoete. Mwathani arogocwo. Nijue ni munyitanagira na atumia a guku mutongoretio ni pastor wanyu Pastor Lucy
no ndoria ingiuga kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa Ngai amũrathime. Mũtindiganĩirie, mũtinduĩrĩire na marakara, na mũtinjorotete, mũtinjarĩrĩire na mũtithinĩkanĩtie. Ngai amũrathime. Mbara yakwa rĩngĩ nĩ ĩcacaga na ĩkaritũha, no Ngai nĩokaga na akamĩrũa. Na inyuĩ muorĩra maru-inĩ, Ngai nĩaiguĩte mahoya manyu, na mũrĩ andũ a Ngai, na mũrĩ andũ a magegania. Nĩ ngoretwo ngereire kũndũ kũritũ kuma rĩrĩa kanitha wahingirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, na no ĩgũthiĩ na mbere na kũhinga makanitha marĩa kwenda kũhinga nĩ hinge, no tũtiĩgiria Ngai arute wĩra ũrĩa arenda gwĩka atĩa. Ngĩtaranĩrio na andũ arĩa ega thĩinĩ wa thĩ, na andũ arĩa me ngumo, na nĩ wega gũtaranĩrio, niĩ ndũkanoige mũndũ nĩ mũũru. Ngĩtaranĩrio na andũ arĩa ega, na mũgĩthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũkwaragĩria tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Aya nĩ athuri arĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Managa kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Managa gũkoma nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Manathĩnĩka makĩnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya. Nĩ mahoire o kũhoya, magĩgũthaitha magĩkwĩrwo macokerie mĩtambo ya Theophilus TV. Kũrĩa yathinĩkanĩtio ndĩarĩ ĩkonekana, kũrĩa yaikĩtio ndĩarĩ ĩgacoka. Nĩ yegaĩirwo nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, no Ngai nĩ ũhotanĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ ndakwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya. Na harĩa watũcokeirie mĩtambo ya Theophilus TV, noho watũhereire marũa ma mũrata wa Ngai TV. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo nĩ ũrĩhanaga double portion tondũ wĩ Ngai. Ndirĩ ũndũ ndekĩte wĩ magigi nĩgetha thinĩkanio. Ndirĩ ũndũ ndekĩte mũũru nĩgetha ngũithanio. Nĩ kũhanda ndahandĩte o wega, o ta ũrĩa mũrĩmi wa mũgũnda oimagaraga agathiĩ akahanda thabibũ mũthemba ũrĩa mwega, no igaciara tu thabibũ cia gĩthaka. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai ũrĩ ũhoti, tondũ nĩwe woigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Nĩ irakũranĩire tũkĩonagĩra, nĩ irakũranĩire twĩroreire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ irakũranĩire twĩroreire, na tũrakũrana mbeũ iria twĩ nacio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ itua ngũtua na ndirĩ ũndũ nguga, ngũkira o ũguo, tondũ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ũcoketie moko-inĩ. Ũtungata ũrĩa wĩ wakwa nĩ ũcoketie moko-inĩ. Gĩkeno kĩa ngoro yakwa nĩ ũgĩcoketie Ngai. Meciria makwa matihagaigĩte rĩngĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tiga nĩ athuri aya kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, tokorwo ngoro yakwa nĩ ingĩathinĩkanire, tokorwo nĩ ingĩacarendire, no nĩ thengio nĩ kũhe Harũni na Huri makaga kũnogio nĩ wĩra ũyũ. Aya matiairirio ngoro nĩ niĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, nĩ kũhũrwo na njĩra na mĩena yothe na yumaga rũhuho, no matiainainire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Aya matianjorotire, na tondũ Miriamu nĩ orotire Musa
akigaya mangu na akihingirwo nja ya hema mahinda mũgwanja aya matikanahingĩrĩrio handũ o ũrĩa mũndũ erirĩirie mũkĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie mũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya matiathekereire ngĩthekererwo aya matianjũkĩrĩire ngĩũkĩrĩrwo aya matianjorotire ngĩorotwo aya matianjikarĩire thĩ ngĩikarĩrwo thĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara wewe Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru manacaya manaita maithori no matituĩkĩte matũhũ mahoya manahoya ũtukũ matituĩkĩte matũhũ wĩra manaruta ndũtuĩkĩte wa tũhũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩao ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya Mwathani ririkana mũtũrĩre wao ririkana riumagarĩro rĩao ririkana ihũndũkĩro rĩao indo ciao iria ciohetwo nĩ ndamathia iria cioheirwo rĩera-inĩ nĩ ndaciohora biacara ciao iria ciohetwo nĩ ndaciohora Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao ndametĩria araika arĩa anene araika arĩa marĩ mĩtũkĩ araika arĩa arũi mbara mamarũagĩrĩre mũthenya na ũtukũ o ũguo marũĩrĩire kĩgongona gĩaku o ũguo manyitĩrĩire wĩra ũyũ Ngai reke hinya waku wonekane igũrũ rĩao reke hinya waku wonekane mĩciĩ-inĩ yao biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya wĩ Ngai igũrũ rĩao wĩ Ngai igũrũ rĩao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩhokeku waku ũronekana ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge gĩkundi gĩa atumia mathaithana athuri karai thĩ mkuje tuombe na nyinyi hapa mwanakorwo mũrũgamĩte keheri-inĩ mwanakorwo mũgĩthaithana na mwĩke haraka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwanoiga mũcokerio TV yanyu na rĩu ĩ rĩera-inĩ Mwathani arogocwo thayũ ũrĩa mũhoeire atumia kĩgongona gĩkĩ nĩ ndĩwonete Bwana asifiwe sana na nginya ngĩkinya handũ ngiuga he na makorwo thayũ nĩ mbeca ũrĩa njĩtĩirio ma koma njĩtagĩria mbeca ingĩrĩ kũraihu no thayũ ũcio ũkĩrĩte mbeca Ngai amũrathime Bwana asifiwe sana Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya nĩ atumia a gĩkundi kĩrĩa kĩyamũrire nĩ ũndũ wa mathaithana na nĩ ũndũ wa gũtuĩka itugĩ njega cia wĩra waku ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme manacaĩra ngoro yakwa manacaĩra meciria makwa mananjĩtĩria gĩkeno ona itarĩ nakĩo ngagĩa nakĩo ndanathinĩkanio no makanyitĩrĩra ndanaharaganio no makanyitĩrĩra Jehova ona ngĩmanarĩrio matiganĩrie no makaga kũigua rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ njetereire Ngai kuona ũrĩa ũharĩrĩirie wĩra ũyũ ũrutĩke nĩ tondũ wa mathaithana marĩa ũthaithĩtwo nĩ atumia aya nĩ marĩrĩte na kĩgi nĩ magũthaithĩte nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ managĩrĩra na mũgambo mũnene ngĩiguagĩra na matũ makwa macokerio mĩtambo ya Theophilus TV na harĩa ĩracokeire ũratũheire mũrata wa Ngai TV twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo we mũthamaki wa thamaki
we munene wa nene Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ndũrĩ waga kũigua mathaithana ma atumia aya ndũrĩ waga kũmamũkĩria makaya ndũrĩ waga gũtwarana hamwe nao mehingĩte kũrĩa na kũnyua na tithi kwĩmwe na tigĩrĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa gũtũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre ngĩyonagĩra nĩ ndetĩkia ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku na niĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩao ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩao me matũũra-inĩ me mĩciĩ-inĩ yao me biacara-inĩ ciao me mawĩra-inĩ mao ndaria kĩrathimo Ngai nĩngenetio nĩ wĩhokeku waku nĩngenetio nĩ tha ciaku nĩngenetio nĩ ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa atumia a kĩgongona gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai mũrigo ũyũ wekĩrire thĩinĩ wao nĩwe wamakuithirie mũrigo ũyũ Ngai nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũnene waku no ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo ũrĩa mũndũ akũhoete ũndũ mwĩgiĩ ũrohinga na ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge rĩu rũgamai na igũrũ kanitha o harĩa mũndũ arĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tuge ciugo ici Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twanaruta mawĩra maingĩ tũtakũrĩtie kĩũria ona tũtakũhoete rũtha twagũthaitha twĩtĩkĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoe rũtha ũtwĩtĩkĩrie mũrata wa Ngai TV ĩrute wĩra hamwe nawe yonekanĩrwo nĩwe ũtwarane hamwe nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru heana ndungata ndũkaheane aruti a wĩra TV-inĩ ĩno twamĩtĩria ndungata cia kũmĩtungata no ti aruti a wĩra mũruti wa wĩra nĩ anogaga ona nĩ aroraga mathaa no ndungata itinogaga tondũ itinogaga nĩ gũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe twanengera na TV ĩno moko-inĩ maku ũmĩtongoria rĩwe Ngai no mĩhe bĩba no mĩhe gwĩtĩkĩrĩka twamĩtigithũkania na mbara ciothe cia rĩera-inĩ twamĩhanda kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Jehova tũrĩ ũruti-inĩ wa wĩra wa mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ TV-inĩ ici ikũgocithie na igũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamwahuta. Haleluya. Ndĩrenda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kwamba introduce all my staff arĩa tũrutaga wĩra nao arĩa tũrarutithania wĩra nao moke haha mbere othe tũtongoretio nĩ our manager Salome Wambui Maina na nĩ arutĩte wĩra mwega na Ngai nĩ amũhũthĩrĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ
na nĩ tũtigĩrĩire Mũrata wa Ngai TV nĩ ingĩrĩte mwena wa Signet Nairobi area, ũguo nĩ atindikanĩte na ũhoro ũcio, na ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũmũhũthĩra ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra gũkũ nĩ gwa tata, kana gũkũ nĩ gwa cũcũ, kana nĩ kwa guka, kana nĩ gwitũ. Ekũruta wĩra ena freedom na atohetwo nĩ mũndũ. Karibuni sana andũ othe a Mũrata wa Ngai, kai haha andũ a kĩgoco twĩ nao. Nĩ ndona Ebatha gũkũ nĩ ekũrũgamĩrĩra andũ a mathaithana. Nĩkĩ mareka? Mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa main studio nĩ baba witũ tagwo Nding'ũri wa Gĩthirĩ, na ndarĩ itherũ ũcio nake. Nĩ ahagũraga mĩtambo na agacũnga, no gũkĩhopu rĩu ndegũgĩcũnga. Na akoiga dadi nimelala kidogo. Karaja kainyu muora. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga Ibra agaũkwamba gũcoka harĩa, wambe wĩkĩrĩre andũ acio promo ĩrĩa ĩkuo na iria igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Twĩna nginya andũ tũra train. Jambe no ithagwo atĩa? We nĩ ũhana kwandĩkwo wĩra ona itherũ. Ũngĩrutanĩria mũno rĩ, ota gwĩkora nĩ wonire wĩra ona itherũ. Ĩno nĩyo team ĩrĩa tũkoretwo nayo, ti timu nene no ĩna Ngai mũnene, na tũtongoretio nĩ our manager. Na ndinamenyera, mũtigecirie atĩ ndamenyera Salome haha TV-inĩ, ndĩmwoĩ nginya Meru. Nĩ aciari matoĩ, ndamenyete akĩrĩkia thukuru tamu ya mũico. Kana Salome ndũmeragwo ũguo? Ndamenyete arĩ o thukuru. Ngwendaga twambĩrĩrie harĩa harĩ mwanake ũrĩa ũkĩgwĩtete rĩtwa rĩake, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ mũgwĩka as a team. Ndani ya goco njĩtagwo Patiwa keyboard thaka, keyboard ya rhythm. Keyboard ya rhythm. Mwathani akumio kithia ũguo nĩ ũndũ wa Jesu. Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo Dekei, ndĩ ũmwe wa kĩgoco team. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo, na nĩngetwo Paul Jehia kana Irogo Junior, pati ya kĩgoco. Na Irogo Junior nĩ atwĩcirĩtie wega, kana rĩcũkĩtwo njuge kana nyambe ndige? Sawa, kenge tige ciume na pastor waku. God is good and all the time. Na niĩ njĩtagwo kabe ũtarĩ wa Mũrata wa Ngai. Njĩtagwo Karanja wa Wanjirũ, na nĩ niĩ koragwo ndongoretie timu ya kĩgoco. Ngai akumio. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Kĩmathi, thakaga gita ya solo. Mũrathimo mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Njatha, wa mwena wa Saudi na Kinanda. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Joyce Wanjikũ, na ndĩ department ya secretary. Thauti ĩyo nĩ ora. Praise God. Maureen, kitchen department. Wĩamba ũtige Salome na ngera ũcio ũngĩ. Njĩtagwo Stella wa Muyo, ndeithagĩrĩria Maureen. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ, ngoragwo mwena wa production. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngetwo Kansora Jane Chege, ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya o mũthenya wa Saturday.
ngai amũrathime mũno. Hallelujah. Na niĩ ngoragwo ndĩ dancer wa Kigoco team, mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime. Ona ndĩroĩ mwĩna dancer ndamenyera haha. Agane tainai tuone dancer ta kwaya rwĩmbo karanja. Maũndũ mangĩ tũkwenda tũgwĩka practically nĩ ũndũ wa madancer. Hallelujah. Rwĩmbo rũmwe tu nĩ ũndũ wa dancer, gũkindĩra ciugo cia dancer, kamũira Salome ekwaria. Niĩ to ndirĩ ndakĩmuona ta dancer. Hallelujah. Nĩ njĩtĩkagia ndona. Hallelujah. Tenere bora iniro de mauro nasira mare koro koro bera gwekeiku tenere bora iniro de mauro nasira mare koro koro bera gwekeiku Utiokere muinithie dancer igoro muno tware naida igoro na maina Usiare igoro muno tware naida igoro na maina Oke kero inaga utare na igaru Aro keriga siama Oke kero inaga utare na igaru Aro keriga siama Usiare igoro muno tware naida igoro na maina Nĩ mũracindwo nĩ dancer nĩkĩ kanitha Usiare igoro muno tware naida igoro na maina Usiare igoro muno tware naida igoro na maina Attenzione muiretu Adina na Musa tawo miramu Aineira gairu Attenzione muiretu Adina na Musa tawo miramu Aineira gairu Kaito muirere Usiare igoro muno tware naina igoro na Amen, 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 amen. Ngwendaga gwĩkĩra ũira wa dancer na ndekĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na timu ĩngĩ tũkoragwo nayo ya online na nĩyo tũrĩrĩkĩrĩria nayo kũmĩhoera ona twathiĩ na mbere harĩa tũgũkinyia ũguo matiriganĩire tondũ nayo nĩ timu ĩkoretwo ya magegania mũno andũ a online arĩa marĩ mwena wa Israel, arĩa marĩ mwena wa UK, arĩa marĩ mwena wa Spain, angĩ marĩ ndigwĩciria hena bũrũri itarĩ na andũ ana 5-10. Na rĩu andũ acio marũgamĩte o hau rĩ, Ibra ta twĩre nĩkĩ ũgatwĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ na ũke nawe wĩgwete na wĩkĩre thauti. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. O muthenya wa kana cihanda thaa 10 gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũihũragĩra itaha rĩa ciaga tene. Cia gũthathaiya ona cia kwarahũra Aiwa kwa baba wakwa ikiona igerio iritũ ndoiga ngoro inde yakwa o ũrĩa kwenda nyitana na niĩ ngũnjiri wa Wanjohi o muthenya wa kana cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya makinya ma gatene mathaa merĩ ma kũgoca Ngai witũ back to back. Ũngĩgwatia kĩ kururĩra hau Nĩũngĩathi na mbere rĩke aya twĩkĩrĩre wengĩ o muthenya wa kana cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka reke twĩrĩgane.
Ndogo ni makinya matũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria n'ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we mũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Kwĩragwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ wa bata o nginya rĩrĩa mũndũ arwara. Na nĩkĩo ithuĩ ta Mũrata wa Ngai TV tũrakũrehera tabarĩra yakwa ndagĩtarĩ, na gũkũ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku. Oro haha tũrĩnyitanagĩra na ndagĩtarĩ tũgĩthathahũra mĩrimũ ĩtiganĩte na ũrĩa ĩnyitaga andũ ngũrani ngũrani. Oro hamwe tũkeruta maũndũ maingĩ megiĩ ũmenyereri wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ. Nyitanagĩra na niĩ Wambũi wa Maina o wa gatatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang
Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Hallelujah. Ketuge itingĩthira ciothe tondũ nĩ nyingĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na thinema citũ iria ithondeketwo nĩ Kapoa kana nĩ Efatha cia mataro na nĩ ciatheirwo mahinda macio. Gĩcoke haha rĩu Ibura nĩgetha nawe ũkĩgeithia andũ na ũkĩmere ũrĩa wĩtagwo na thauti ĩyo mũraigua nene. Ndimenyaga thĩ ĩno ĩthiaga atĩa tondũ andũ arĩa ngĩcia mena thauti nene nĩ arĩa atungu, no ũkoraga o mũndũ arĩ o kĩheo. Njĩtagwo Ibra kaiwa moyo wa mũrathimo. Ũcio nĩwe voice ya Theophilus na Mũrata wa Ngai. Ũguo kĩndũ gĩothe kĩragathĩrĩrio nĩwe ũgathagĩrĩria na thauti ĩyo mũiguaga nĩ yake. Andũ a Amerika arĩa mendaga kuona Ibura mũkĩmũrore wega nĩ ũcio ũtangĩihũria nyama mũkuha, nĩwe thauti ĩrĩa mũiguaga. Rĩu kahinda gaka nĩ ngwenda kũnengera our manager nĩgetha amũgeithie na acoke hihi agĩtwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ atũthagathagĩire, na niĩ no njarĩrie kĩrathimo igũrũ rĩaku Salome nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete, na ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa mangĩkũinainia na ndũkarute wĩra na guoya. Mwathani arogocwo. Mũtikiuge timu ĩyo ĩrathimwo. Nĩkĩ mũramarathima na gĩkoro? Kamũratondoira mũkĩrekereria irathimo. Mũtikĩrekererie kĩrathimo wega. Amen. Nĩ ũguo. Nĩ ihinda rĩaku. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Bwana asifiwe. Amarĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ Salome Wambui na mũtikamakio nĩ gĩkũyũ gĩakwa no ndĩnyita raini. Mwathani akumio. Mbere athiĩte hanene nĩ ngwamba gũconga mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo kwĩ handũ tuma kanitha-inĩ, no tauga no nginya tũkinyithie magũrũ maitũ gũkũ, na nĩ tũkire na andũ aigana ũna na no nyende mokĩre meke kanitha ũũ. Acio nĩ ningĩ ahe no nĩ wega. Nĩ makũheo kanya nĩ bishofu. Mwathani agocwo. Eka njuge ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo na Kristo naniĩ tũrĩ ndũgũ. Mwathani akumio. Na ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Mũrata wa Ngai TV. Mwathani akumio. Na no nyende kuheana a history kidogo. No nĩ njũĩ bishofu nĩ auga no eke njokere gapati kanini. Mwathani agocwo. Mũrata wa Ngai TV twambarĩrĩirie nayo ĩgakenge na ĩkĩregister. Mwathani akumio. Na ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ rita rĩa mbere njĩtĩtwo nĩ Njatha, nĩ ndetirwo nĩ bishofu kũrĩa na ngĩrwo hena opportunity ya wĩra na submit CV ciakwa. Mwathani akumio. Na eke njuge ti kwagĩrĩra na ti gũthoma ndĩ mũthomu mũno. Mwathani akumio. Nĩ tondũ kwĩna andũ qualified kũngĩra. Bwana asifiwe. Kwĩna andũ mena maratathi ma degree we ona ketutige kumagweta. Mwathani agocwo. No ti kwagĩrĩra no ĩndĩ nĩ tha cia Ngai. Mwathani akumio. Na ngĩririkana hĩndĩ ya mbere ndaingĩrire wĩra na ndarĩ new to the environment nĩ tondũ kothi ĩrĩa thomeire nĩ ya mathabu na ũhoro wa management. Mwathani akumio. No ũhoro wa film kana ũhoro wa ũtangathaji ndirĩ ndaingĩra field-inĩ ĩyo. Mwathani akumio. Ndaingĩrire ndĩ ta mũndũ ũtaranyitania kũrĩa arĩ. Mwathani akumio. Kamũira mũndũ agĩsetolete. Mwathani akumio. Na ndĩraririkana wega twathiaga na bishop o kũrĩa arathiĩ nĩ anjĩraga tũthiĩ nake nĩguo nduĩke wa kũmenyera. Na twathire kũndũ gwĩtagwo CAK na nĩ ahete
preparation akijira kou mundu nginya no athia akuite ranji tondu guikario kuria mundu ikaragio matitamburaga kana wewe munene kana wiki mwathani agocwo na twathire nake na tukiregister murata wa Ngai TV na the process was successful mwathani akumio tugioka orege tukianjia mibango ya Safaricom na gwikira murata uyu witu wa Ngai online mwathani akumio neke njuge tikarugendo kahuthu mwathani agocwo ungiona mundu arugamitie TV ni kiama kia Ngai mwathani agocwo ni tondu nie nginya ndekiraga maguru-ini ma bishop ngauga anga Ngai ni aheaga mundu hinya mwathani akumio ni tondu Ngai ndangikuhe wira uria aramenya ndungihota kuruta mwathani agocwo na twambiririe wira wa Safaricom twambiririe na Nyadundo tukikira murata witu wa Ngai Nyadundo na gikorwo successful tugithie ona mbere tugikuraga akenge gaitu no karakura tugithie na mbere na site yake yari Eldoret au niho Saitani arwanire na TV no mwathani akumio ni tondu kawira gabatie gwikwo in 2 weeks gathire anga mieri ere gwiciria Ibra gathire mieri ere mwathani agocwo na ndiraririkana bishofu neke njuge kanitha uyu muri arathime mwathani akumio ni tondu mwina mutungatiri na mundu wendete Kristo mwathani agocwo nginya ndairaga bishofu ina rikorwo Ngai no ahe ngorota yaku mwathani agocwo na ngimwira itaumite wira-ini uyu no nyende tu Ngai kindu ingiuma nakio guku ni ngorota yaku mwathani agocwo twanyitanaga na bishofu na tukahoera wira uyu na Eldoret na yaikara ni okire gituika successful na thaici aria me mwena-ini wa Eldoret kana matura maria marigiceirie kuno mutunyite oro wega thiini wa mwena wa Signet mwathani agocwo o ringi ntokire agikura na riu twi mwena-ini wa Nairobi mwathani akumio ke tuge twionea no ni haria no nginya maundu mafuate thirikari mwathani akumio koguo Monday by Monday ni mugukorwo mugitwirorera thiini wa murata wa Ngai TV Nairobi mwathani agocwo nona ni tuthiete oro wega kakenge gaitu ithe gatia mukinyira oro wega koguo thaici mungiaga gutwirorera ni nyu tungiuga ni mwatu fail mwathani agocwo oro hamwe twina murata wa Ngai mwena-ini wa YouTube koguo kuu guothe no ndimuhoe na gitio kinene muto support guthie gu subscribe kuu na kiria twekira content iyo twekira thiini wa murata wa Ngai TV like comment na share mwathani agocwo kuu guothe ni mugututeithiriria gutwara murata wa Ngai kuraihu mwathani akumio ona mwena-ini wa TikTok ni twiku murata wa Ngai TV koguo the ni ukuona content citu iria cirekirwo murata wa Ngai TV-ini no cionere mwena-ini wa TikTok ona kou like to follow na ushare mwathani agocwo Facebook ona kou twikuo twikaga to follow na Ngai ni akumurathima mwathani agocwo kwi handu ndatiga namba-ini citu cia TV cikoragwo cikigerera screen-ini yanyu ona kana no umisave ungienda gu comment undu kana ungienda gutwira undu tungicenjia no tutumire SMS oro kana kuhura mwathani agocwo namba icio no ndicicokere ni 0742 41 41 41 oro hamwe na 0742 38 38 38 mwathani agocwo oro hamwe murata wa Ngai TV ni an investment company mwathani agocwo ni twendagia migunda kou no uke utu support na kugura mugunda mwathani agocwo na tondu mugunda ni kirathimo mwathani agocwo na tutirenda mukomenja muke mwigwatire mugunda kana migunda yanyu guku kwa murata wa Ngai TV ni tukuigwa tukenete muno na tuge Ngai amurathime mwathani agocwo oro hamwe ungienda guturehera wira okwo wina undu urenda ku advertise no uhure namba icio ni gutukinyira oro hamwe no uhurire bishofu umwire na ni aguku direct kuri nie oro hamwe no twendagia Biblia no wone Pastor Lucy kana namba-ini icio cigeragira screen-ini icio ndacigweta na no utuika wa gucihora na ni gutuika wa kwenderio Biblia ndenda wiko na ni njui bishop ndendete no mutikamwire turikanire uguo ni mukumwira mutikagerie
Ndĩrenda gũcokeria bishop witũ ngatho tondũ nĩ mũthuri wa magegania mũno na nĩ mũthuri twendete. Mwathani agocwo. Na ithuĩ ta mũrata wa Ngai TV workers nĩ tũgũkĩte na kĩheo no nyende kĩgĩrwo. Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkanĩra mũtikũmwĩra. Ithuĩ tiguo nĩ njũĩ ndendete kũganwo na ndakanjigue. Bwana asifiwe. Njuge mwĩna mũndũ wa magegania mũno na mũndũ wendete Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ nĩ anyamũkĩrire na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtagia ndoyaga gĩboko akahũra. Mwathani agocwo. Nĩ anũngaga kanjĩra Salome haha hathiagwo ũũ kana hekagwo no. Mwathani agocwo. Na no njuge nĩ lanĩte maũndũ maingĩ kũhĩtũkĩra bishop. Mwathani agocwo. No korwo kwĩ kĩndũ ingĩenda mũgae kũrĩ we nĩ ũhoro wa mahoya na kwenda Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ gũtirĩ kĩndũ etigĩire nginya hĩndĩ ĩngĩ anjĩraga atĩ ngwĩre Salome ngwĩre Salome no na niĩ ingĩthiĩ oro thaa ici no njuge wĩra nĩ ndutĩte. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ anjĩraga kĩrĩa gĩothe ndĩtigĩirie no gũtungata Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩkĩraga magũrũ-inĩ make ngarigwo atĩrĩrĩ wĩna mani okay no ndikinyĩte hau. Mwathani agocwo. No no nyende gũkinya kĩrathi kĩu bishop witũ arĩ na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa ahingũrire mũrata wa Ngai TV noho tuoneire sapa itũ kana harĩa tũrĩrutaga kanyamũ oro mũthenya. Mwathani agocwo. Na kĩrĩa ingĩhoya Ngai nĩ atĩ ndakareke mũthuri ũyũ gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩa Maathai nĩguo njĩrirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakanareke bishop age kĩndũ onake. Kĩrĩa gĩothe Ngai arĩhoyaga Ngai amũikũrũkagĩrie na mũrathimage nĩ tondũ nĩ mũthuri wa magegania. Nĩ tondũ nĩ mũthuri wa magegania na mũthuri twendete mũno. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ ndendete kũganwo mũno no ti kũmũgana ndĩramũgana. Nĩ ũhoro wa ma ndĩrauga. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa nĩ manager finances ciake na bishop no ararĩre no amenye nĩ arĩhĩra mũndũ thukuru. Mwathani agocwo. Na ngona nĩ wĩrutĩri mũnene na kwĩima kũnene na kwenda Ngai kũnene. Mwathani agocwo. Ngauga Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte na mũrathimĩte biũ na kĩheo kĩu ndiũĩ kũrĩa gĩkinyĩte kana mainũkirie tũkamagĩgĩtwaragire mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre manager witũ rũhĩ wega. Na nĩ wega ũmere atĩrĩrĩ Salome, ũgĩũka kanitha-inĩ gũkũ rĩarĩ rita rĩa gatatũ kũmiti nawe mere nĩ ngũcereire cuka tiga gwĩtigĩra ebadha. Mere nĩ ngũcereire cuka university ngĩamũkĩra kĩheo. Ũhoro ũcio bishop arauga nĩ wa ma. No kwĩ andũ itangĩrira gũcemania nao. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai rĩngĩ no akwagĩre kanya no agũconnect na destiny connector waku. Mwathani agocwo. No njuge nĩ kĩama kĩnene kĩrĩa Ngai witũ atwĩkĩire ithuĩ ta mũrata wa Ngai TV arĩa tũrutaga wĩra hamwe. No nyende tũhe bishop kĩheo gĩkĩ Ibra. Ona ndĩrakĩhĩkĩka kuoya na mwĩke haraka time nĩ thiru. No twĩhoe gĩkĩ nini kana gĩkĩ nene ũkĩamũkĩre na ngoro ĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩnyinyi ũraheo nĩ ciana na gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ manene na motugi. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya Mwathani ona meciria maya. Ũyũ nĩ ũtugi waku na we ndwairire mũtumia ũrĩa warutire tũhera twĩrĩ kĩgongona-inĩ. Ndingĩira na ndingĩhũthia igongona rĩrĩ nĩ rĩaku rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. Ndarĩamũkĩra na ngatho nĩ tondũ ona ũndũ ta ũyũ nduma meciria-inĩ makwa na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũrata wa Ngai TV. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe ũgũtũhe
marĩ ndungata cia gũtungata TV ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. ndamũkĩra na ngatho. Pastor Lucy. Na kwĩ andũ matagũgeithanĩtie a mũrata wa Ngai TV, Sarah, no anyitĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wa kamera ageithanie mena Esther. Na Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Na ũguo twauga mũtũfollow nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Mu make sure nĩ mwatũfollow na mwatirĩrĩra wĩra ũyũ. Mwathani agocwo. Praise God. Amarĩtwa njĩtagwo wa Muoyo Sarah, ndeithagĩrĩria mwena wa production. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ mũkonzo era ndĩna homa hanini. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Jerry, na ngoragwo mwena wa kitchen kũrĩa mũciĩ kwa Bishop, nĩ ndĩmateithagĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na mũndũ oiga kũrĩa akoragwo ũkarora mwĩrĩ ũrĩ oha? Mama Maureen na Nancy Kariuki mwike na arua. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Steve Kenywa na ndĩ attachment Theophilus. Hallelujah. Amarĩtwa njĩtagwo Julia, Mama Maureen, Mrs. Kahora, ngoragwo timu-inĩ ya Kĩgoco, backup kana gũtongoria. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Nancy, ngoragwo mwena wa Kĩgoco, backup. Amen. Athuri a atumia acio meha. Mũthuri wa Nancy na Mr. Kahora mwĩkuo. Tarugamai. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũheaga atumia aya anyu rũtha na mũtikana makũme ona matukĩrĩrwo matukagĩrĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ũngĩona ta ikarire mũno ndũrĩ na tuoko tũkome no woe mũiko ũruge kĩ? Tondũ e nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩ mwaikara thĩ athuri? Tathiĩ harĩa he Kariuki ũmwĩre ndũrĩ na tuoko tũkome ũreke mũtumia atungate Ngai. Tathiĩ hau Kahũra tiwambĩrie kũnegena kuga atĩ ciana itirĩ irarugĩrwo na nĩũramenya wahota kwĩrumithia kana wĩrathime mwĩre ndũrĩ na tuoko tũkome reke atumia aitũ matungate Ngai. Na tondũ morĩire nyũmba-inĩ ya Ngai githĩ ti kĩrathimo? Githĩ ti kĩrathimo? Mũtikĩhũrĩre athuri acio rũhĩ nĩ kũhe atumia aya kamweke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mũtumia ũgwĩtwo Pastor Lucy Njoki. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe pastor witũ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Nake ndakĩnengerwo handũ ageithia andũ nĩgetha maingĩre na harĩa ũguo na Salomei. Bwana asifiwe sana. Maharĩrĩrie kĩrĩa maharĩrĩirie mũrĩ o inyuerĩ mũtũrehere haha nĩgetha njoke njĩte mũthuri ũgwĩtwo Father na timu yake. Rĩu ngwĩciria yake no tũikare thĩ na timu yake nake nĩgetha ndĩmũtarĩrie okĩte gũkũ atĩa Father. Hallelujah. Hallelujah. Ngetwo Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Jesu nĩ mũrĩithi na nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Bishop, ngacokia ngatho nĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ, ngacokia ngatho nĩ atumia, anake na airĩtu ona twana tũnini. Karũgendo kega tũthiĩte tũtwarĩtwo nĩ Ngai, ona kamũhiũko kahiũka nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩra na tũkaruta wĩra mwega. Ngai amũrathime mũno. Twĩna mahoya mweri 6 mweri wa 6, rekei tũthiĩ na mbere, nĩ Friday ĩno ĩroka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyũmba ya Ngai ndĩhingagwo mĩrango, karibu sana. O mũthenya wenda gũka kũhoya Ngai. Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro, Friday nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri metagwo marurumĩ tondũ nĩ matukanu athuri na atumia. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na tũtanathi kũharĩrĩria kĩrĩa tũgũthia twatũmwo nĩ Bishop witũ
kwina shosho waigite ni eguka gucokia ngatho muthenya wa umuthi shosho mami wa Pastor Ann ningumwita ningumwita mwathani erogocwo mutikihurire pastor witu ruhi githe ndamutongoretie wega ni mukenagio niwe mutikiuge arathimwo ni Ngai ugai arathimwo ni Ngai Ngai amurathime karibu sana Pastor Mwai wike kanitha uguo wa Ngai no mere kuri utungataga cio ni mwana wakwa wa kiroho waguciara na njira cia mithemba yothe ona tiga no handu hamwe tu endete kuhingica hende twendagia tauro nake tauni cia guthiururukia tukenyerio ni kanjunga mutiga ihenya tondu ndakiri ngatiga we anyitwo nie ngethie tondu ihenya nie nindi mwathani agocwo Bwana asifiwe kanitha mwathani agocwo amen ndina thayo ningeneire Ngai ni tondu wa utugi wake makiria ngakenera the salvation of Jesus Christ mwathani agocwo amen ngakenera gukua guthikwo na kuriuka kwa Jesu Kristo kuria gutumite nduwa muthingu mwathani agocwo ngacoka ngakena ni tondu woguo ndiramuona na ngona mucangarurukite ngamenya ati inyuĩ muri andu a Ngai mwathani agocwo ngwenda kumwira ati ithuĩ niĩ na inyuĩ arĩa tũkinyanĩtie na Theophilus Church haha tũrĩ na nginya tugakinya kuona maciaro maya mothe turakũngũĩra ũmũthĩ njuge ithuĩ nĩ kwendwo twendetwo nĩ Ngai mwathani agocwo praise the name of Jehovah na turarũgama na Psalms 66 mũraini wa 12 mwathani agocwo nĩ tondũ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe tukoretwo tukigerera ati Jehova Ngai aturekereirie nginya tukinyangĩrĩrio mwathani agocwo na agicoka agitumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ tumĩrĩirio wega-inĩ mũingĩ na thutha ũyũ turauga nĩ gũthiĩ biũ mwathani agocwo nĩ gũthiĩ biũ kwoguo Mũrata TV nĩ gũthiĩ biũ ĩratuĩkania ng'ongo ciothe cia thĩ in Jesus name mwathani agocwo njuge Theophilus Jilo twina thayo ni twendetwo ni Ngai na maguta maya twenyitĩrĩire ũguo maraikũrũkania hamwe na ithuĩ na marathima tũtwarĩte mbere mwathani agocwo Bwana asifiwe ona nĩgithĩ ndirakengata inyuĩ ona ndirakenga ta inyuĩ mwathani agocwo ũguo mũkamenya o toguo mwaigua bishop akĩrwo ũhoro wake niĩ ingĩtua kwaria no njaririe nginya gũtuke na gũkie rĩngĩ mwathani agocwo he is a good man of God and we have come from far and we are getting far by the grace of God mwathani agocwo Ngai amũrathime mwĩke wega na bishop Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgwĩka wega mwathani agocwo Ngai akũrathime Pastor Mwai ngĩrũgamĩrĩra Pastor Mwai ũhikia njũragia atĩ itanjĩra atĩrĩrĩ dadi mũndũ agũraga mũgate rũcinĩ na iria na akagũra capa gwake rĩu nĩ igũrĩkaga biũ Ngai arokĩgocwo Bwana asifiwe sana andũ moimĩte kũraihu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩrenda gwĩta Efatha ndona kayoima nĩ ndungata ya Ngai Efatha na reke ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma Bwana asifiwe sana ingĩona rũgendo ta rũraritũha nĩwe njũragia haha TV ĩthiaga atĩa haha tũgwĩka atĩa haha tũkũgerera ha ũguo nĩ advice wa bishop wanyu nĩ ani advice ũru mena mũthuri ũgwĩtwo Sami nene no cio ũngĩ tũtingĩkĩmũgweta nĩ tondũ wa mĩtambo iwe ngĩakoragwo thĩinĩ wayo mwathani arogocwo ũguo Efatha Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũrĩa ũnyitĩrĩire na gũkorwo consultancy yaku nĩ njega na ndũnjikĩtie irima na mĩthako ĩrĩa gũkorwo ĩgĩũka mũrata-inĩ wa Ngai TV nĩ mekũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra promo yayo no ĩho nĩwe Ngai ateithĩtie gũkorwo na mĩthako ĩyo yothe ona ĩrĩa yanathakwo ceceni ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ akoragwo participate ũndũ-inĩ ũcio ũguo mĩthako ya ngerekano ĩrĩa wonaga mĩingĩ ĩkoragwo advertise Kapoa we nĩwe Kapoa na Ngai akũrathime mũrũ ithe witũ
na gwĩke wega. Karibu sana nigetha ũgeithie kanitha wa Ngai na ũcoke ũkĩ-introduce andũ acio angĩ muoka nao. Nĩ Salome ũkũrũgaga mbere ya ndarama, no nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũ-introduce andũ acio angĩ. Karibu sana, mũnengere microphone. Bwana asifiwe. Andũ arĩa matarĩ na iremba moko igũrũ. Akorino aya angĩ ona aya mandĩkĩtwo Theophilus. Bwana asifiwe. Githĩ tũtikĩrĩ aingĩ ũmũthĩ. Bisofu nyingĩrire harĩa ndarigwo kai kũhanĩte atĩa. Tia nĩ ũndũ njũkie na mbere ndona aya nĩ andĩke. Na ndona matiandĩkĩtwo Israel, mandĩkĩtwo Ngai aromũrathima. Marĩtwa makwa njĩtagwo Evans Karanja, na ndĩ mũhonoku. Kando na ũkorwo ndĩ mũkũrinũ, ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Nĩ ndokire gũkũ gwa Theophilus na Bisofu njĩtĩkĩria njuge ngĩũka mũthenya wa mbere. Niĩ ndokaga nguĩte mbara, ndokaga haro, tondũ ndokaga gwa kĩmaramari kĩho, gwa kĩndũ kĩũru, kĩndũ ũtangĩhota gũtindania nakĩo mũthenya ũmwe, tondũ wa ũrĩa mũndũ ũcio mũũru. Rĩu nĩ acoka nĩ agĩa na bata wa tuonane nake. Ũrenda kũnjĩra ngiuma Junja ndokaga na mũkĩrĩ ũrĩkũ? Ndakinyaga haha ngakinya harĩa, thiĩ tuonane na mũndũ ũcio ũthiũ kwa ũthiũ, ndĩmũrie ciugo cigana 5, ndĩmwĩre we nĩwe njiguaga ũhoro waku. No hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ũguo membũrĩ, ngĩigua rĩera nĩ rĩacenjia, kĩũru kĩrĩa nyuma nakĩo ngĩigua nĩ gĩatuĩka thayũ wĩho, ngĩrigwo gũkũ nokuo ngũkaga. Rĩrĩa tuonanie na ndungata ĩno ya Ngai, akorire njikarĩte thĩ, ngĩigua tarĩ kwarĩrio ndarĩirio, ũrĩa ũgũkaga kũrĩ we ti ũyũ. Ĩno nĩ ndungata yakwa. Bwana asifiwe. Kuma mũthenya ũcio njuga nĩ kwenda gwathĩkĩra mũgambo ũcio na menye Ngai arenda atĩa na mũthuri ũyũ na niĩ. Nĩ twanyitanire na tũkĩgĩa ndũgũ ĩho, na hau ti tafadhali ũkoragwo wĩ mũrata wakwa. Na ngiuga mũrata nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkora na ũmwĩre nĩ wona haha nĩ ndĩ na kĩndũ ndĩraigua, nĩ ndĩ na kamwĩthũa keha, ndũkĩndore. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio wakũrutĩra cati atĩ ũmwĩre akũrore ti mũrata wa itherũ. Ngai agocwo. Ũguo niĩ nĩ ndĩgĩrĩire mũrata wa hakuhĩ, na ndoiga ti tafadhali, apende asipende, yeye ni rafiki yangu, sababu tumesikanishwa na Mungu. Rĩu maũndũ marĩa njũĩ kiuga nĩ nguonoreria kũ kĩoneki-inĩ kĩu nĩgetha ndĩkĩnyitĩrĩre na ũndũ ũrĩa Ngai nake ahete. Ũguo ona rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra, niĩ nĩ njiguaga ndĩ harĩa hanjagĩrĩire, na tondũ tũgũkĩte igongona rĩa kũrugũria kũ-dedicate TV ĩno twendete ya mũrata wa Ngai, ngwĩhoya njĩtĩkĩrio nyina rwĩmbo rũrũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Bwana asifiwe.
Bishop nĩ nguonerwo kanya kau nĩ wega. Ndigũkĩte ndĩ wiki, nĩ tũgũkĩte na mũtumia wakwa no nyende onake amũgeithie na ciugo itarĩ nyingĩ. Karibu. Bwana asifiwe. Njoera gwoko guo korwo nĩ ũranyona. Ngai amũrathime mũrĩ athaka na mwĩna riri wa Ngai. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy Rebecca o Father. Ngai akumio nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, kuona atĩ aranjagũrire gatagatĩ kaingĩ arandua ndungata yake. Asifiwe Bwana. Na niĩ ngakĩigua ndigũtĩka ũndũ ũcio for granted. Agocwo Mwathani, no ngaigua gũikara wega na gũthingata Ngai nigetha akanginyia muoyo-inĩ. Agocwo Mwathani. Nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrona hinya wa Ngai. Agocwo Mwathani. Na nĩ ndĩrona guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa mũrata wa Ngai TV. Asifiwe Bwana. Reke njarie hanini nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Agocwo Mwathani. Maguta mwĩna momena hinya. Agocwo Mwathani. Nĩ tondũ kwĩ mahinda Bishop acerete gwitũ kanitha na he wĩra ndendaga kũhingũra. Asifiwe Bwana. Na rĩrĩa ndendaga kũhingũra wĩra ũcio nĩ ndamwĩrire nĩwe ũgũthiĩ gĩikaro kĩu na nĩgetha athaithe Ngai nĩgetha wĩra ahingũre. Agocwo Mwathani. Na rĩrĩa athire he ciugo arĩirie mbere ya Ngai na ngĩhũra mũhũri nĩ ma Ngai wĩ hamwe na wĩra ũyũ. Agocwo Mwathani. Na rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Wĩra ũcio ũretwo mũrata wa Ngai. Agocwo Mwathani. Nĩ tondũ nĩ mũrata nĩ maguta ma mũrata wa Ngai mara take place thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Na nĩ nyonete guoko kwa Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra ũcio. Agocwo Mwathani. Koguo nĩ ndĩraigua kũigua wega ngĩtanio na mũrata wa Ngai TV na ngĩtanio na Bishop Gĩthirĩ ona ndungata cia Ngai cia arĩ na arĩ ithe witũ a Theophilus TV. Ngai ndakĩmũrathime na mwende na mũtũrie. Kaĩ wa Gĩthii. Nĩtirĩ ndagwĩta haha. Ibra hena rwĩmbo ndagũtũmĩra hau na nĩngwenda kũina rwĩmbo rũu. Mbere rũtanoka. Nĩngũkĩte bado. Hold on. Nĩngũkĩte bado na my brother. Oka tu. Hena gaja. Ati kiremba. Ona njogo na ukoiga no kiremba. Oyo gĩake gĩkoragwo ngoro. Na nĩ agũgĩtwĩra kana kĩa ngoro nĩ kĩgĩa gĩko kana nĩ mũthambagia. Nĩ agũtwĩra. Mwathani agocwo kanitha. Njuge nĩ kũnyiha ndĩ mbere yanyu, ndĩ mbere ya Bishop witũ. Nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kanya na kũrũgama mbere yanyu na kũrũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ. Njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo David I. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine narĩo na gũkũ. No ndaciarwo nĩ mami na baba ndetirwo David Ritho Karanja. Father nĩ my brother o toguo auga. Na njoke njuge atĩ bado ndĩ director wa kambuni ĩtagwo JD Writer Contractors. Nĩ gwaka twakaga na twakaga mĩako kuma ũrĩa mũnini mũno nginya ta ũrĩa Bishop witũ auga tũgwaka wa handũ tũrĩũmbaga hau igũrũ. Nĩ ũndũ wa hau naho nĩho Ngai atũkinyĩtie gũtũhe ũgĩ wa gwaka na gũtũhe ũgĩ wa gũkũria bũrũri. Njuge atĩ rĩu nginya advertisement ciakwa cia kambuni rĩu ndĩcirehaga thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũrĩ o ũguo tũine rwĩmbo rũmwe tu rwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, narĩ korwo igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrĩka nĩwe. Bwana asifiwe. Narĩ korwo mũcingo wa igongona rĩrĩ wa gũkinyĩra wĩna mũtararĩko mwega. Bwana asifiwe.
nigetha njigue igongona riu ria murata wa Ngai ni ndarithaithanira kwi Ngai ati aritikire rimukinyire na mutarariko o uria ungimukenia. Bwana asifiwe. Ibra Helwebo. Wikaga wega
nĩ ngwĩhoyaga chairman na chairlady nĩ maratwĩciririe wega na athuri, koguo no mũtũrehere cithiĩ hamwe nĩ tondũ wa Ngai. Ngai amũrathime. Hallelujah. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Hallelujah. Tengere hanini. Imwe wage mage ukeni undu wira uyu ni waku nduiguaga thithio gikiharuka okinya muriko wake ugathuthuria tucoku othe ndukanone kanyita kauru ugaga muguni uwi marakara ni uri maingi matakioneka matua withika Eubaga kuoya kawaririka na murugo ni undu cione wothe nginya uru iukiaria kuni inene ona mituke ni uri mingi akurathima na ningi kuruma yukenaga ugikawega no gakena ugikauru ni undu cieri niwe unjagia nacio Guraro-inĩ cia mũrũgũ githĩto ngĩrereirwo na ti-therũ bani nyumĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie Tuharakishe kidogo. Hamwe nawe ngĩhotana nyumĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa wĩra waku magĩka maya mothe nĩ ũramona Ngai wakwa nĩ mũgandu njata cierĩ agũthũkĩri matirĩ na thutha itheca rĩaku nĩ waku nĩho imire gũtha thakame na maĩ ikuĩte muoyo niĩ ngũmũtha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo mwei wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka nginya mũriko wake gũthuthuria tũcoku ndũkananone kanyita karĩrũ Nagithĩta mũthenya ũmwe kĩagai o ũmwe tu ngobona gagĩtuĩka nĩyo mwene indo gũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ okĩmwe Wainara rĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tondũ twao Erohimu arĩ ũngeithĩria mũthenya ũmwe tu nĩ njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya tano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wakĩa no gũkĩa wĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa
twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa rĩ one wega oĩ Ngai ũrĩa ũkeithagia mũthenya mwerũ ngeithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakeithĩire ana wake wamũheire Samweli tondũ nĩnjũĩ anyororanie nĩ aingĩ to Penina ngeithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tundo takwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ oke mwetu wĩrĩra na kũrĩa rĩ one wega Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa rĩ one wega naguo mũthenya wa rĩu nĩndakũhoya ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke ũkĩe mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũkĩe no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe tu wĩna ũrĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa rĩ one wega niĩ nĩnjũĩ gũtirĩ kĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe gĩgũkĩaga mũthenya pana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wakĩa no gũkĩa wĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩkuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkĩria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe tu wĩna rĩrĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa rĩ one wega mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe tu wĩna rĩrĩa rũtũragia nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkeithĩria mũthenya ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa rĩ one wega ndũkanjethe arĩa ũrandigĩte ira Mwathani nĩaranjeririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩirathĩkio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ wĩna waira nĩguo waira wa ũmũthĩ naguo wa rũciũ nĩguo ũkaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩongĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩirathĩkio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ harĩa ndĩ ũmũthĩ nĩ harĩa ndatũraga nĩ thabarĩ-inĩ nginyĩire arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ mathania tũtwaraga
irathimo inyuĩ mũthenya tondũ Ngai ndatũũragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratika kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo inyuĩ mũthenya tondũ Ngai ndatũũragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Amen, amen. Ngai tũikare thĩ, tũikare thĩ. Hallelujah. Ayo nao mendaga gũtinda makĩmakia o ndagĩka kũmakia. Pastor Lucy rehe methena ya gĩathĩ hau na ina rũkũngũ nĩ hurahurwo hurwo na gacabieti hau yũke haha nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũke ũrehe haha mwahota gũthiĩ ũguo mwĩriganĩrie na sadaka ũrĩa ndĩramuona inyuĩ. Ndĩrenda Benedicta nĩwe gũka kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩgetha tũnyitithanie igongona rĩrĩ nao warie kiugo igũrũ rĩao na ũmahoere. Rehe metha ĩyo haha ũguo na wanyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrehe haha na ndũkagae o ũrĩa ũgũcirĩire gwĩka wĩke guo. Nĩ tũrĩ na team tutangĩriganĩrwo nĩyo team itũ ya online andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ũhoro-inĩ wa mahoya na ũhoro-inĩ wa finance tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũtikiuge marathimwo nĩ Ngai. Haiya mũkũmarathima ũguo ugai irathimwo nĩ Ngai. Rathimwo-inĩ Ngai. Andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja andũ arĩa othe mũrĩ mabũrũri ma nanja mũrathimwo nĩ Ngai. mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtũririkana. na gũtũririkana. Ngai aromwĩka maũndũ mega Ngai aromwĩka maũndũ mega na aromũtoranĩria na aromũtoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Benedicta nĩwe ũkwaria kiugo igũrũ rĩa andũ acio andũ aya marĩkia gũikara thĩ nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka na njuge athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kanitha wa Njatha-inĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthondekithia keki thaka. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ona wakwaga gũconorithia wĩra ũyũ mũkaũnyitĩrĩra na njĩra ya magegania mũno. Ngai amũrathime na nĩ mũhũraga surprise mũno. Ũrĩa ndagwetirie ũguo Sunday ngiuga nĩ tũkũhoera mũrata wa Ngai ũmũthĩ na ũndũ ũcio nĩguo tũkĩrĩ naguo. Ũguo ti ũndũ ndĩraharĩrĩirie mũnene to ingĩĩtana gũkũ na mũtingĩona gwa gũikara ona inyuĩ ene kuo tondũ nĩ njũĩ ingĩĩtana no gũkũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo itarenda kũnenehia ũndũ ũyũ tũũcokio kĩhumo-inĩ nĩgetha ũhote gũtamba wega. Mwathani aromũrathima mũno. Bwana asifiwe sana. Benedicta niwe twetereire. Rũgamai na igũrũ kanitha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na njĩra ya magegania, arĩa matariganĩirwo nĩ ithuĩ, arĩa matũririkanaga na mahoya-inĩ, angĩ makandũmĩra audio ciao na njĩra ya mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, word of encouragement, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa manyonetie ya wendo. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ bũrũri wa Israel na no twaragia nao. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ bũrũri wa Spain no twaragia nao. Nĩ kũrĩ na andũ me bũrũri wa kũrĩa Rũraya, UK, America na no twaragia nao. Nĩ kũrĩ na andũ me Qatar, kũrĩ andũ me Bahrain, kũrĩ andũ me Dubai. Mabũrũri mothe
ona Germany kwaja ndĩ na andũ aingĩ mũno. Germany ndingĩaga andũ 42 arĩa manũmagĩrĩra na ngera Ngai nĩ thengio, na nĩ arĩa macokanagĩrĩra handũ hamwe tukahoya twĩ hamwe as a group. Na thĩinĩ na wa bũrũri wa Canada ndingĩaga andũ maigana ona andũ aingĩ ingĩgweta no ngorirwo ngĩgũtha gĩthũri na nĩ ũru, no nĩ andũ aingĩ. Mwathani arogocwo arĩa tũcoyaga nao hamwe na tũgetana hamwe. Andũ arĩa maharaganirio nĩ andũ a kũrĩa Massachusetts, na nĩ tũgĩcokanĩrĩire na andũ a Boston, na tũgacokanĩrĩra na andũ a Maryland, na ngera Ngai nĩ thengio tondũ othe rĩu nĩ macokete raini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũyũ nake etagwo Wanjikũ wa Ndegwa, aratũraga mabũrũri-inĩ macio, na tondũ rĩu e gũkũ rĩ, ndũkĩreke ambararĩrie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja moko na maneane harĩ Ngai. Karibu sana Wanjikũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho mĩaraho ĩno ya hwaĩ-inĩ, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nginya hau tũkinyĩtie Mwathani nĩwe Ebeneza Ngai, ici nĩ tha ciaku, ũyũ nĩ hinya waku Ngai, na ũyũ wothe nĩ ũhotani waku Ngai. Amũkĩra ngumo ciothe na rũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa andũ arĩa me nja wa bũrũri Mwathani. Nĩ thengio Ngai witũ nĩwe ũmanyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ wega Mwathani, gũkũ nĩkuo marĩaga, gũkũ nĩkuo manyuaga. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania thĩinĩ wa ngoro ciao, ona arĩa matarĩ handũ mangĩthiĩ kĩgongona mangĩkwambararagia nĩ maiguaga ta marĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa andũ aya me mabũrũri ma nanja, arĩa me diasporas yothe, ona arĩa othe me Middle East Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmeka wega Mwathani na kũmarathima Mwathani. Rathima wĩra wa moko mao Mwathani. Rathima matũũra mau marutaga wĩra na mĩciĩ ĩrĩa makoragwo Ngai. Mahe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha Ngai witũ ndũkanetĩkĩre macoke bũrũri ũyũ moko matheri. Rathima ciana ciao, rathima maũndũ mao mothe. Arĩa mena project gũkũ bũrũri wa Kenya, Ngai witũ cirũgamĩrĩre no cithe thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa mawĩra mao Ngai, ona maũndũ-inĩ mao Mwathani. Angĩ nĩ itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ, mwena wa finances na mwena wa mahoya. Ngai ndũkanareke manoge na ndũkanareke maire ngoro. Tũra ũmerũhagĩria hinya mũthenya na ũtukũ Ngai, makiumagara na magĩcoka Ngai. Rathimaga wĩra wao no marathimage Ngai, ona rĩrĩa mahurũkĩte Ngai witũ meke maũndũ mega na ma ũtugi. Ona rĩrĩa marenda gũka gũkũ bũrũri-inĩ Ngai, maheage favor njane-inĩ yao Mwathani, no mahithe no magitĩre. Ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, na wega waku na ũtugi waku ũmaigane. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na ndandikĩra Isaia 54:17 atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao kũgacĩra. Ngai witũ marathime magĩthiĩ na mbere gũtũwochi mwena wa YouTube, meke maũndũ mega na ma ũtugi. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kei tuikare thĩ tũtanaingĩra igongona-inĩ. Nĩ harĩ mũtumia ũkuĩte arenda gũcokia ngatho, nĩoke nĩgetha arie ndagĩka ĩmwe, tũmũhe handũ. Kaya inũkire ndagĩũke na ihenya, mathaa nĩ mathiru. Mũtumia ũcio agĩũkaga, nĩ kũrĩ sako twambĩrĩirie ya kanitha, ũko haha maitũ, na sako ĩyo nayo ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩthinĩkanio, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩha Naomi, ũka haha Naomi, wanjĩrĩte nĩ gũka Thursday nduokire. Ĩrai Naomi athikage. Ũyũ nĩwe twarĩnjĩstĩte sako ya kanitha nake, na onake akĩgerera ũtũbara-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkorwo no. Ũko haha maitũ ũtekũmaka, ũyũ nĩ senior citizen, no nginya athikĩrĩrio. Nĩ ũkũhota kũhũthĩra gaka mũgũthaga ũguo ta nengerwo, no ndũgakagũthe gatikaigue ruo. Gagũkũ nĩ koigaga mbu. Sawa, kĩgeithanie. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Esther Waithĩra,
kuma mwena wa Githunguri kundu gwitagwo Kaga kundu kwi ruthiro rwingi tie kana moko gira aria mwe thutha ni marakuigua kwi ihinda rĩo kinyire rĩtarĩ riu mũno mũirĩtu wakwa agĩũka gũkũ wĩtagwo Reverend Annie Wambui na ihinda rĩu okire mũrwaru Bishop nĩ ũkũnyita ũguo nĩ kũririkana maitũ arĩ mũrwaru biũ mũno na oke mũrwaru yarĩ mbara ya ngoma na nĩ athiĩte ũguo na rĩu nĩ atonyete gũkũ kuma oka gũkũ ndiagete kuona kĩama kĩnene thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Amen. Hũra irũhĩ rwega. Ona pastor ni agire haha. Nĩ nyonete kĩama thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, ciana ciakwa igacokanĩrĩra na Saitani akenda kũrũa mũno. Na reke ndĩmwĩre ndiagete kuona kĩama kĩa Ngai kĩnene nĩ kĩingada gĩakwa. Na nĩ athurirwo ũguo tũroiga kwamũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wamwamũrire o ũguo atariĩ. Aracoka aragwa na ngari iyo ũguo mũramuona kiumia ndathomire gũkũ ngwĩciria we nĩ wamenyire akĩgwa na ngari agĩũka njuguma gũkũ kanitha na arĩa marĩ nao magĩkua andũ atatũ acio angĩ magĩtigwo thibitarĩ na gakĩhonoka. Gũkũ andũ matikuaga nĩ mĩtino ya barabara, nĩtũreganaga na mĩtino yothe. Agĩtuĩka agwetanĩra amakuire na rĩu ũmũthĩ ndarire wega no Jesũ nĩ amwarahũrire. Nĩ araire ũru no Mwathani Jesũ amũnyitana guoko gwake. Amen. Maita marĩa ararire ũru aiguire akĩinio na njĩta tondũ rĩu mũciĩ kahinda gaka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Na rĩrĩa tũhoire noka twakoma nake ũrĩrĩ wakwa ahota kwaga kũigua kĩndũ kĩu gĩgũka mĩtumu kũu mũtwe. Mwathani arogocwo ndiagete gũkĩona kĩama, ndiagete kuona magegania thutha wa kanitha ũrĩkũ kuma kĩgongona gĩkĩ. Ndĩna ciana ciakwa tũcũcũ twakwa nĩ tũke haha tũirĩtu tũrĩa tũceke tũthaka nĩ tũke tũhota kwĩyonera andũ gũkũ. Ngari iria tũgũkaga nacio hao wasichana wakuja hapa, wasichana wa soso kujeni hapa, hawasikiangi Kikuyu sana lakini yote ni yetu. Okai mere mweha mere kujeni soso naitana waongelesha Kikuyu ama Kiswahili. Ona tũtigeithanĩtie Mwathani arogocwo. Rĩu kĩama kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njũke thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũguo nyonete magegania ma Ngai kuma matu-inĩ na ngaigua magũrũ maya makwa ngakinyithia tondũ na mahinda marĩa marĩ mbere mũno rĩ he kaũndũ gokire. Bishop nĩ atire Pastor Annie na muorotera kaũndũ ka mwĩrĩ wakwa na Ngai agĩka ũndũ mwerũ na harĩa hatigarĩte no hegũthira tondũ wĩtĩkio wakwa nĩ ũcio na Mwathani arogocwo. Koguo ũguo nĩ ngwenda aya tũtũ tũkire tuothe tũnengere maikrofoni tũgeithanie ona tuo tũnengere maikrofoni tũgeithanie ona tuo tũcũcũ megwete marĩtwa megwete marĩtwa. Kanitha mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Mercy wa Mũigo na nyumĩte Banana na njĩrwo ndĩmũgeithie mũno na Pastor Ann ni my mentor na my nguga atĩa mamu wakwa wa kĩroho na mũrĩ athaka mũno na mũrathimwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nitatumia Kiswahili kwa sababu wengine napita karibu yote. Kwa majina naitwa Habongo Dennis, ya huyu ni Shosho
Mimi natoka kule Western. Mama alikuja huko na mimi nimezaliwa na kulelewa huko. Hii ni mara yangu ya pili kuja katika hii kanisa na nimeshukuru kwa maombi yenu ambayo mmekuwa mkitupatia na mzidi kutuombea na Mungu pia awabariki nyinyi wote. Asanteni. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faith, mimi si mgeni na Mungu awabariki. Amen. Mwathani agocwo. Marita makwa njĩtagwo Josephine Waithira na makĩria ũguo nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nyumĩte mwena wa Gĩthĩga na Pastor Annie twamenyanire nake 2013 na nĩ twaranĩte nake karũgano kega. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther. Uni shosho. Pia naitwa Esther. Mbarikiwe. Amen. Praise God. Praise God again. Mwathani agoshwa. Mwathani agoshwa rege. He marĩtwa njĩtagwo Helen Mũkami Kagwe. Nĩ honokete na nĩ njenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhe honokio ũcio. Ngacokeria Ngai ngatho makĩria nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũrĩ hamwe na Theophilus Church. Reke njuge kwĩ rĩmwe ndaroraga TV nĩ ũguo ngĩ-scroll ngĩona na ngĩenda gũthikĩrĩria na ngacokeria Ngai ngatho tondũ Pastor Ann nĩ my auntie na nĩ thengiũ nĩ kũmũnyita wega guoko na agatuĩka ũmwe wanyu. Thengiũ nĩ tondũ tũkĩte haha nĩ ũndũ wake na tũkera Ngai nĩ wega nĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ. Cũcũ nĩ wega nĩ gũtũhoera kahinda ga kũgeithania. Ngai arathime kanitha ũyũ na mwĩke wega. My name is Victoria Wanja. Ũrega Kristiano. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Njeri na Jesũ Kristo nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Ũguo nĩ kuuga ndĩ wa ũthamaki wa Jesũ Kristo na nĩ ngĩkenaga nĩ ũhoro ũcio. Pastor Ann nĩ mũrata wakwa but she is more than a friend. Tondũ ona rĩu no njugire nĩ my sister harĩa tũkinyanĩtie. Nĩ twambanĩrĩirie gatene karũgendo ga gũtwarana ũthamaki-inĩ na maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ ĩno tũgĩikaraga. Nĩ ngoretwo ngĩhoera Pastor Ann tondũ kwĩ hĩndĩ arĩ rungu rwa bishop fulani na bishop ũcio akĩhurũka. Rĩu nĩ ndakĩrigagwo rĩu Pastor Ann egũkĩra ndinakũ egũthiĩ nakũ no rĩu nĩ ndĩragoca mwathani nĩ kuona nĩ arĩ rungu-inĩ rwa bishop. Ngai nĩ amũhete bishop ũngĩ na handũ araiganĩra. Na bishop utarakua. Ũyũ ndarakua. Ũyũ ndagũkua. Rĩu ona rĩrĩa nĩ rita rĩa mbere gũka gũkũ no nĩ ngĩiguaga Theophilus ona Pastor Ann atũkĩte gũkũ tene nĩ atinda akĩnjĩra niĩ TV ĩrĩa ndoraga no Theophilus nĩ atinda akĩnjĩra ũguo no niĩ ndiamĩrorire ndikũhenania. We nĩ aroraga akanjĩra ĩyo noyo TV ĩrĩa niĩ njiguaga ngĩiganĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonyire ũguo rĩ nĩ njiguire gũkũ nĩ kwagĩrĩire koguo ũrũmie biũ ona niĩ ndĩ wa ED APCA Gĩthĩga kũu nĩkuo thiaga no nĩ ndĩgĩũkaga gũcera nĩ ũndũ wa Pastor Ann na ningĩ nĩ ũndũ wa kũmwenda tondũ ndona mũrĩ andũ ega mũno na Ngai amũrathime mũno na amwende na mũiyũrĩrĩrie ũtugi wa Ngai mũtũre hau hatirĩ handũ hangĩ wĩna Kristo rĩ ũkwenda kĩ? Praise the Lord. Praise the Lord again. Njĩtagwo Kelvin Kagwe Shushu. Shushu nĩwe Shushu. Na auntie, our aunt and our pastor. I'm born again. Jesus is Lord over my life. Bishop, thank you so much. Nimekuwa nikikusikia. No, I've seen you, I've heard you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. And may the Lord keep watching over you. In Jesus' name, amen. Amen, amen, amen. Amen. Kanitha rũgamai tũrathime family ĩno. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndanengera na bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, marathime ũmarĩithie na ũmatungate. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ũgereirie Pastor Ann, nĩ wega tondũ nĩ ũmũhotanĩire. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, tũũrio tugi ũyũ na ũtungata ũyũ. Aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, marathime Ngai na ũmonekanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Rĩu no tũikare thĩ, tunaweza kaa chini. Soso, tumefurahi sana, nĩtwakena mũno Soso. Ngai he na kanyamũ gũkuĩte. Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona rĩrĩ rĩarutwo nĩ mũtumia ũyũ. Jehova rĩamũkĩre na rĩgũteithie na rĩkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Amen, amen. Soso, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩngũka gũcererwo kũu mũciĩ. Ũcio ngoma egũthiĩ ikũge. Tũroka kũu. Ũcio ngoma wathire gwa Soso. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naomi nonga harĩ mũndũ tũtigĩtie thirĩ wake wa sako ya mbere. Andũ arĩa twambĩrĩirie sako nao ya mbere kanitha-inĩ nĩ twathigithanirio tũgĩthigithanio, ũyũ nĩ arenda gĩtĩ, ũyũ nĩ arenda gĩtĩ, ũyũ nĩ aroiga sako nĩ ya tata, nĩ ya Soso, nĩ ya guka, ngĩmĩhinga na ngĩcokia mbeca ciothe. Na nĩ twahotete gwetha mbeca nyingĩ, nĩ tuonete mirioni 4-5-6. Na rĩu rĩ sako ĩyo nĩ ĩriũkĩte rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ niĩ ndĩraruta kĩ? Mũndũ ũrĩa itekũbuata na itekweheria hau no Naomi, tondũ nĩ atwarithĩtie ũhoro ũcio wega. Ũguo nĩ mũgũtangathĩrwo nĩgetha twĩrwo sako ya kanitha ĩkwambĩrĩria rĩ, ĩgũthiĩ atĩa. Na hĩndĩ ĩyo ndamĩkĩrĩte ĩrĩ o ya andũ a kanitha, na Ngai akandeithia ngathiĩ ngagũra mũgũnda na nyuki ũrĩa ndendaga kũmwenderia. Mũgĩthogothwo na inyuĩ mũgĩthikĩrĩriai. Mũgĩthikĩrĩriai. Niĩ tondũ nĩ ndagũrĩte mũgũnda na ndwarĩ wanyu rĩ, ngĩikia itaitũ ndingĩ. Nĩ inyuĩ ndendaga gũte? Mũgũnda wakwa ũrĩ oha? Hĩndĩ ĩyo ndawendagia plot ya 50 by 100 gwĩcia ndawendagia mirioni 1. Rĩu ta njĩrana nĩ mĩaka 7 mĩthiru. Ũyũ akĩrĩguo. Ũguo akĩrĩguo andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai mateithagio nĩ Nga. Wagire kũruta mirioni rĩu ũharĩrĩria cigana? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgathikĩrĩria mũndũ rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naomi nĩwe twarĩnjĩstĩte sako nake, na akĩrĩ o kambuni ĩrĩa arutaga nayo ya sako, na nĩ tũgũikara thĩ na timu ĩrĩa yarĩ ho mbere, arĩa registered gwa thirikari, na nĩ ndahĩtũkithĩirie sako ĩyo kũndũ guothe. Naomi ta matarĩrie ndagĩka o ĩmwe tu nĩgetha ũmere wĩra ũrĩa ndarutĩte wa sako ĩyo. Megũcoka gwĩtuĩka mane ya family fulani. Yes, praise God church. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Muthoni na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Otoguo ndadiga nyambe ya project. That's the ndokire. Wokire guku? Ndokire ofici. Gikoro no ima. Ethi tulikuwa na Ibra. Na ngĩikara nginya thĩ na ngĩona nĩ ngũtarwo nginya ranji. Haya, matianjĩrire aya. Ndokũrire manager. Ndiakorire manager. No ndakorire madam. No wega tondũ no njĩra ya gũkinyia riboti ndarĩ wa wĩra. Tony Thursday ndatigĩrire andũ me wĩra. Ndakorire madam hana tawe. Anaitwa Shiro. Yes. Okay. Koguo ndirĩ mũremi nĩ njathĩkaga. Thank you Naomi. Ndonderu akorwo ima. Yes, otoguo mũrero nĩ Bishop Sako nĩ twarĩnjĩstĩte na tũkoragwo twĩna marũa na certificate ya registration ĩtagwo Thiofira Sako. Na in fact nĩ twekĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno, andũ metagwo sub county DCO
wa Kasarani. DCO Yes, DCO. District Commissioner Officer. Ya niokite na agitubundithia na tubangite micemanio nginya ya AGM na nitwathiite karugendo kega muno. Noguo Bishop atarie niguo gwathire andu makienjia guthogothana andu magitia ribandi ciao tukigerera bara nditu muno tukiamba tukimirugamia no tondu ni muigua kuma kwi Archbishop ati sako yo nitumiriukitie na no nyende muoe kamweke kau tondu sako yo niyo iguguteithia kwigwatira ngundu kuria marindi mwathani agocwo tondu na taramu ndi mwiraga ni maugaga ati gukorwo ukiinvest thiini wa sako it is more advantageous gukira thiini wa mabengi tondu ndiramenya sako yo muoroto witu wari gucenjia miikarire na miturire ya akristiano akigongona iki gya Theophilus na nikio twanjitie na ithuĩ enyewe registration tutiambite kuoya andu angi ananja na tondu muno ora mundu mathie mahingukite no ndimwire mwitikire undu ucio twanjiririe officially mwitikire kuingira tondu uingira we ika no urugamirirwo ni mundu uri ungi wa kigongona giki na nituoine riu nitumenyanite no tuike wa kuigotira ngundu ningoretwo ngifuatana ningoretwo ngiona migunda uria irendio kuria Marindi na ndimwire ni makigongona giki gya Theophilus migunda yo it is not per se a profit making no ni guteithia na kuinua andu tondu uria migunda uyo irendio na nginya twina offer kuma kwi Bishop ni atwirire at 50 by 100 tukwenderio 150 sindio Salome acio ni mathirire ofa ni ithuĩ ndairio the ofa Salome ni ndairio the riu koguo no ndimwire mwitikire munyitane mundu individual kana munyitane muri andu ikundi ogoni athuri ogoni atumi andu atano tono kana batatu na tutuike akwigwatira ngundu kou ona utuika hena mundu maingi muno tondu muoroto wari nginya ku empower andu a biashara handu hoguo andu mathia makakomba mbeca ringi 10,000 ugacokie na ciringi 1,000 tukite na policies na mitaratara miega muno yoria turiheaga mbeca andu a biashara tukamakombera makarugamanirira na magacoka gucokia mbeca icio na interest kana njoherera ithe muno makiria koguo no ndimwa appeal undu ucio twanjiriria mwitikire ku register form ciariho mundu mothe gutiri kindu office iyo itari nginya savings passbook iria mafuku maria makuihuria mundu aseva mbeca icio ciothe office iyo gutiri kindu itari koguo mwitikire gu support project ciothe cia kanitha tondu inyuĩ no ithuĩ tũngĩambĩrĩria gũ support ogone maũndũ macio tu support Theophilus mũrata wa Ngai TV post iria Bishop akoretwo akipost kũrĩa status-inĩ screenshot mĩikie thĩinĩ wa status yaku ya WhatsApp o broadcast wanjĩrĩrie harĩa ũrĩ na family yanyu nigetha tũthiĩ tũtambĩtie ũguo na Ngai wa muone kũmũrathima. Thank you very much dad. Thank you. Na nĩ wega ũmere ndamakombeire milioni 5 makĩremwo nĩ kũhũthĩra sako-inĩ mbia ciarĩ na akaunti nĩ twahingũrĩte thĩinĩ wa Cooperative Bank mwanyonete ngĩhĩtũka koguo mbeca ciarĩ kuo na cirio kuo na irio kuo na rĩu mbeca ũguo mũregister sako Pastor Lucy ũkawigĩrĩra keki ĩno haha haleluya nigetha haha korwo hena warie Salome ũteithie Pastor Lucy uguo nĩ tũgũkĩria sako itũ na tũtikũmĩũkĩria ĩrĩ ya kanitha tu nĩ tũkũmĩũkĩria nginya ĩna outsiders nigetha tũgĩthiĩ na mbere na wĩra wothe na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũndeithia mũgũnda nĩ ndagũrĩte na nyuki na ndambĩte kũ-invest na kũgũra na mbeca ciakwa na nĩguo ndendaga ndĩmũrengangĩre mũkĩrwo nĩ mũgũtunywo niĩ ngĩgĩtigwo na mũgũnda na inyuĩ mũgĩtigwo na mbeca cianyu no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ wongererekete thogora ũrĩa ndendagia hĩndĩ ĩyo tiguo ngwendia. Bwana asifiwe sana. Rugama ha Pastor Lucy, rugama ha Salome. Hallelujah. Tero cio mũriganĩtie twĩ igongona-inĩ rĩa mũrata wa Ngai TV. Mwĩre na hinya. Kwendaga tũcokerie rwĩmbo rũu rwa Efatha nake oke arũgame haha ta consultant witũ na dancers yake na dancers yaku nĩ makũreti down ngona megwĩkaga moko wakoinaga kũina dancer wako amakia mũno wane kũheo promotion no iguo he dancer witũ promotion
tucokerie rwimbo rũu rwa batha tũrũgame na igũrũ ithuothe tondũ nĩ rwimbo rwa igongona. Haleluya. Ngai etĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Ngai etĩkĩre ndiranyita ũrĩa mũroiga atũme rĩngĩ toria andũ arĩa maroiga atĩa. Ngai etĩkĩre igongona rĩrĩ. Wendi wakwa nĩ mũrata wa Ngai TV ĩkorwo ĩrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ, bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, na ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amĩathĩrĩirie, ĩgĩe na mũcamo mwega meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, rũrĩmĩ-inĩ rwaku, na maũndũ mothe makorwo me mega. Mwathani arogocwo. Ĩno keki ĩheanĩtwo na gĩtĩo kĩa athuri a kanitha, na ĩno ĩngĩ ĩkaheanwo na gĩtĩo gĩa atumia a kanitha. Ĩno ĩrehetwo na gĩtĩo kĩa Pauline Njogi. Ngai akũrathime mũno mũno mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũhang'agĩra mũno na Ngai agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Pauline Njogi nĩ ũmwe witũ kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44, na nĩ ũmwe wakwa memba wa online, na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Angĩigua ndĩna kaũndũ nĩ atũrathimaga na keki. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno Pauline nĩ gũtũthondekera keki ya magegania. Haleluya. Tatigai kwĩnyitanĩria ũguo mũrenyitanĩria. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa igongona. Cokia rwĩmbo rũu na mwambararia moko manyu na igũrũ, twĩre Ngai etĩkĩre tu igongona rĩrĩ. Ũthaithe Ngai volume Bararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai etĩkĩre tu kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Ngai etĩkĩre gũtheremia mũrata wa Ngai TV. Gũrinda moko ina ngoro yakwa gĩthima-inĩ gĩaku, ĩgĩkumbume nĩguo ndathera ũhake maguta. Ĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrwo nĩwe, ũsiku warĩo ũkinyĩre ta mũtararĩko. Bararia moko maku Ngai ũtuĩke wa kuonekana. Ĩra Ngai amũkĩre igongona ritũ na rĩmũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Tũraga thĩ ĩno na nokuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, owe mũgeria na mwĩtithie matungata ciaku. Ĩnarĩkorwo igongona rĩrĩ
Ambararia moko maku wega na witikire guthaitha Ngai. Igongona riri ritikirike niwe Ngai. Ngai uthikiririe mucayo wa roho uria gutaya ngoro-ini yakwa ukĩnjiguĩre tha. Rĩtarĩ toro igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrwo nĩwe, mũcigo warĩo ũkinyĩre na mũtararĩko. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakwĩnyihiria mũno we mũrĩithi wa arĩithi. Jehova Ngai we wamũkagĩra igongona rĩa ũthĩnjĩri, amũkĩra igongona rĩrĩ tũrorete gũkũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno Ngai, na rĩkorwo wetĩkĩra gwĩtĩka twagwĩta, na rĩkorwo wetĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakwarĩria, na rĩkorwo wetĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mũrĩithi mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũrata wa Ngai TV. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mũrata wa Ngai TV. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai. Twanambĩrĩria mabiacara na mwĩro witũ wa ngoro na wa mwĩrĩ, tũkona twĩna hinya wa icoka na wa ũũgĩ na wa mbeca. Mawĩra macio makaga kũgacĩra na makaga gũkinyanĩra. No nĩ ndagũthaitha na nĩ ndakwĩnyihiria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengio Ngai, twakwĩnyihiria twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twakwĩnyihiria twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ, ĩtĩkĩra kwamũkĩra mĩtambo ĩno Mwathani,
itikira gutuhe biba na kwendeka we thaithagwo gathaithĩka thaithĩka we Ngai niwe twehokera mitambo ĩno igitwanehokera family kabacanio igitwanehokera kĩrĩndĩ kabacanio no Ngai ndarĩrĩ niwe twehokera mitambo ĩno twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũthaithĩka na wĩtĩkĩre kũigua tha nĩ tondũ wa mũrata wa Ngai TV ĩtĩkĩra kũruta wĩra arĩ we Mwathani niwe twĩhokeire na ithuĩ niwe twehokera tũturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ Mwathani tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtũhũthĩria mũrutĩre ũyũ wa wĩra ĩtĩkĩra TV niwe gĩa na mũcamo ta mũgate ũyũ tũkwenyũra mbere ya kĩgongona gĩaku ĩtĩkĩra gĩa na mũcamo mwega ĩtĩkĩra ĩrirĩrio nĩ rĩera na nĩ andũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ĩtĩkĩra mũrĩithi mwega ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ he roho wa ũgĩ na ũmenyo no tuĩke wa kũ-provide maũndũ mothe marĩa mabataranĩtie Ngai kĩgongona kĩama ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ hinya ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ ũhoti ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra TV nĩwe gĩa na mũcamo mwega twamĩnengerana harĩ we Mwathani ũmĩmanĩnji ũrĩ we ũmĩmanĩnji arĩ we ũmĩrutĩre wĩra arĩ we ũmĩtongoria arĩ we Jehova Ngai kĩgongona kĩama he ndungata cia wĩra ũyũ heana ndungata cia wĩra ũyũ heana ndungata cia wĩra ũyũ nĩwe waririe na ndungata yaku Musa ũkĩmwĩra andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha mamũteithie gwaka kĩgongona nĩ thengio nĩ tondũ wa Efatha na Sami nene gũkorwo marĩ anyitĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ thengio nĩ tondũ wa Pastor Lucy nĩ thengio nĩ tondũ wa Salome nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mararuta wĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV othe ndamanengera na moko-inĩ maku tũhũthĩrie wĩra ũyũ Ngai tuonekanĩre wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Jehova tũririkanĩre wĩra-inĩ ũyũ Ngai twanaikũrũka Misiri tũtakũhoete rũtha no nĩ twakũhoya rũtha wĩtĩkĩre tũrute wĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama ĩtĩkĩra gũthaithĩka tondũ wĩtagwo Ngai mathaithana makwa mavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ĩno ngĩthĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra ũiyũirwo nĩ tha ta irio ngoragwo nacio kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũ yaku igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũ yaku igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa vavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ
Ekuma ndaciarwo baba nduire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte Jehova mũrĩithi ũrĩ tha twĩ moko-inĩ maku amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge igongona rĩa ma rĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka wĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na uona wa manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo na nĩrĩo rĩkenagia Ithe witũ Yesu agosto igongona rĩa ma rĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka wĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na Roho gocwo manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova rĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmwĩra erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo mekorwo emwe marũmĩrĩrio ma Ngai Jehova gatagatĩ-inĩ kao ũthamaki-inĩ waku na hinya amen amen oya thani ĩyo ndĩgakagwe wanarĩrie hau Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa maandĩko marĩa tũthomaga. Ngai witũ no ngehĩngĩcaga. Andũ a Ngai witũ nĩ ehĩngĩcaga. Ngai wa Boazu nĩ Ngai. Ngai wa Hasuerusu nĩ Ngai. Ngai wa Ruthu nĩ Ngai. Ngai wa Monica, wa Naomi.
Tinia wega mutegwitigira. Muiga Ngai wa Boazu nĩ Ngai. Ngai wa Ruthu nĩ Ngai. Ngai wa Naomi. Ngai wa Esther. Oya thani wengi kile hau. Karibu ruthirire. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy, Ngai akurathime ni wira uria urutite. Roma na hinya na ndugetigire. Wetiwe kwiri mwene guku turi. Efatha Ngai akurathime ni ugi uria Ngai akuhete wa kunyitirira wira wa Ngai. Salome Ngai akurathime. Kegurumie na muhure mbica ino wega nigetha ikio mtandao-ini. Tondu no nginya thie fairo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Haha ona noho mukuoya na noho ekuoneka wega. Hallelujah. Andwa murata wa Ngai TV mutigiuke inyuothe na ningumurumia keki. Mwambiririo ni Ibra. Staff. Reke ngurumie tiga kumaka. Kuria tumite nawe nikuo kuraihu. Tariyo ya Ibra ndingioneka muno. Acia ngimeha. Roma hau. Wa moyo. Ngurumia andu anyinyi. Acia ngi mugae keki. Aria mehokete ritwa ria Jesu nimereirio kirumi-ini Ngai tondu nio ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩra. No mũrata wa Ngai TV. Nacio ndarumia keki moke haha nĩo mekuheana. Waguthie muoyo-ini makagathirĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Makenagĩra makĩrorera mago matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo na nguo njerũ makũgoca Jesũ menagĩria. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Munene wa murata wa Ngai TV mukwenda rumio no? Mukwenda rumio no? Pastor Inaina ndagiukia kinumie keki. Magakenagĩra makĩrorera magoya matu-inĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ makũgoca Jesũ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno. Mwathani arogocwo muno. Ndenda tugairwo keki ino wega itinangio undu ikuigana na ciana citu ikorwo ci guku thiini na ndona ni moi kunina ngui inye muri andu ogi ndugitinangie keki na ariwa Pastor Lucy na andu amoke maguteithie nigetha andu othe marie keki. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah.
na mubange wega itinagio na rua na ciana icio ciambĩrĩrwo mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tukũ na mũthenya ĩyo yagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Hallelujah. Aya. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tukũ na mũthenya nĩwe oheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru ahotanĩte mbara kuma itũũra nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Rũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra nake hĩndĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa hĩndĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tukũ na mũthenya mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tukũ na mũthenya nĩoheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na inyo tukũ na mũthenya nĩoheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Inyuĩ thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Inyuĩ thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Hĩndĩ twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio thĩinĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo nĩakũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni arĩa nĩmahotanĩte mbara kuma ituri ciothe nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Rũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra nake nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke rũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra nake. Jesu ukanigwetere uka Jesu uyakirire igoro yakwa iyona na thayu nĩguo mama ĩndorie mothe mathĩ. Nĩguo marĩanĩre nane iwe wĩkaĩra ndũana mũthĩ ũka Jesu ũkanĩngwetere ũka mũthĩ ũyakirĩre igoro yakwa ĩiyũrone thayu nĩguo baba ĩndorie mothe mathĩ.
Ituria Ngai munene. Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ituria Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ituria Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ikanitha turia Ngai, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ikanitha turia Ngai, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ituria Ngai munene, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na ituria Ngai kĩhoti, Ngai kĩhoti, Ngai uria tũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũinĩra, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũgotha, Ngai munene, Ngai uria tũũraga tene na tene. Athuri mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũũraga tene na athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũgotha, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũũraga tene na nĩkĩo tũkũmũinĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũũraga tene na tene. Ngoro yakwa yakũgire na thogora mũnene, Ngũi akĩũrwo nĩ Ngai twa thakame, akĩũrwo nĩ Ngai twa thakame, tũine ndĩmũgũre ndĩmũre na thakame, ndĩmũire ndĩmũire anene, Ngũi arĩa thũ itakĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itakĩhota kũkinyĩra. Ona waganu aingĩ a gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria, tũine ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũire ndĩmũire anene, Ngũi arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Tokera itoinera Ngai witũ, ogama itoinera Jesu witũ. Haya. Aku
Yeah.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea. Chezea Yesu. Chezea. Chezea Yesu. Chezea. Inua Yesu. Inua. Inua Yesu. Inua. Inua Yesu. Inua. Inua Yesu. Inua.
Thank you. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ mwaiganĩra. Nĩ twaiganĩra. Ndũkĩhũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũrathimana na ngũkũrathima na ngoro theru na meciria matheru. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkagĩa na meciria moru. Gĩa na meciria ma thayũ na meciria mena Ngai nĩgetha ũkona Ngai. Twĩ gũkũ gũtũũrio thingu na ũtheru na kũmenyerera kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ nĩgetha tũkona muoyo. Mwĩre na hinya nĩgetha tũkona muoyo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩamũre na ĩgatuĩka hekarũ ya Ngai na nĩ mĩtherie ĩgatigithũkanio na waganu wothe. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ honokete fu. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Geithia mũndũ wa kerĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima thiĩ harĩ mũndũ wa gatatũ na ũthame hau ũrĩ gũkũ twaragia ũhoro wa wendo ũmwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na twĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai no niĩ ndoka nguĩte thayũ na ndirĩ na mbara nawe to niĩ ndĩ mũhonoku. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima thiĩ harĩ ũcio ũngĩ wa kana ũmwĩre wĩ mwega na ũmũgeithie ngeithi cio nabii wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai. Mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndoka nguĩte thayũ. Jehova arokũrathima. Uri o hau mũndũ witũ wa gatano nĩ andũ arĩa marĩ online, arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marĩ mũrata-inĩ wa Ngai TV, mambararĩriai moko mũmere arata Ngai. Nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũririkane. Mũgĩe na ngoro ya thayũ na mũgĩe na ngoro ciĩna gĩkeno na mĩĩrĩ ĩyo yanyu ĩtuĩke hekarũ ya Ngai. Mũmenyerere maathani 10 ma Ngai. Mũtikoine ona rĩmwe nĩgetha mũkona Ngai. Mũtigatuanĩre cira nĩgetha mũtikanatuĩrwo. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Nĩ tũmwendete na nĩkĩo tũrarekereria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima andũ arĩa mũrĩ online TV-inĩ citũ cierĩ nĩ tũmwendete mũno na tuoiga Jehova aromũrathima. Nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa maguta ma mũrũ wa ithe witũ ndũgĩũke tũrathime no tugĩre tũhingĩre na ihoya tu
nĩ tondũ maguta marĩa ũitĩrĩirio nĩ Ngai ũgũitĩrĩirie, na ithuĩ tũtitanagĩrĩria maguta nĩ Ngai wĩkaga atĩa. Na nĩ wega gũtĩĩa maguta ma Ngai. Ũngĩaga gũtĩĩa maguta ma Ngai, ona ithuĩ tũtingĩtĩĩo. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoerwo nĩ Father atũrĩkĩrie hau hangĩ hatigarĩte. Jehova Mũrungu wa tha, nĩ twanyiha mũno mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ ũkũhoetwo kĩambĩrĩria kĩa mũcemanio na ũngano ona igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ wonire wega ũhingie mahoya macio ũhoirwo na wathaithwo namo nĩ ndungata ciaku Mwathani. Nĩ watũkinyĩria wega waku na tha ciaku o rĩu nginya mahinda maya twakinya mũthia wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakĩnyiha mũno harĩ we, tũkwendete mũno nĩ tondũ tũgwĩtaga na ũgatũigua ũgatwĩtĩka Mwathani. Nĩ ũtwĩtĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ ũtũkinyĩirie wega waku Mwathani. Kuona atĩ tũrĩ ona thayũ nginya mahinda-inĩ maya twakinya mũthia wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria atĩrĩrĩ Mũrungu wa tha, na rĩkorwo igongona rĩrĩa twaruta nĩ rĩa gũkinyĩra na mũtararĩko mwega, na rĩkorwo mahoya maitũ nĩ magũkinyĩra mena mũcingo wĩna mũtararĩko mwega, na rĩkorwo matũ maku nĩ matũigua Mũthamaki wa thayũ, na rĩkorwo nĩ watwĩtĩkĩra Jehova Ngai, na rĩkorwo nĩ wetĩkĩra magongona maitũ Mwathani. Ũrokumio na ũrogocwo Jehova. We ũtatindagĩrĩra ũrimũ witũ Mwathani, we ũtatindagĩra mohũthũ ma mĩĩrĩ ĩno Mũthamaki. Nĩ twagũcokeria ngatho, twetiganĩria harĩ we Mũrungu wa tha, tũkĩmenyaga ti-itherũ atĩ nĩ watwĩtĩka, tũkĩmenyaga ti-itherũ nĩ watũigua Jehova Ngai, na nĩ ũgũtũrania na ithuĩ Mũthamaki. Ũrokumio na ũrogocwo nĩ wendo mũnene. Tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ mekumagara na magũrũ Mwathani, nĩ kũrĩ megũthiĩ na ngari Jehova. Ng'endo ciothe iria igũthiĩ nĩ ndungata ici ciaku ndaciga guoko-inĩ gwaku. Itongorio nĩ we Mwathani, tũtongorio nĩ we Jehova Ngai. Ithuĩ itũ tũkinyio mĩciĩ-inĩ itũ na thayũ, na tũmĩkore na thayũ Ngai, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Watwĩka ũguo Jehova Ngai, nginya rĩrĩa tũgacoka rĩngĩ gũcemania Ngai wakwa na ndungata ici Mwathani, tweiga guoko-inĩ gwaku, tũmenyagĩrĩrwo nĩ we Ngai na Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũtũũrio nĩ Ngai na Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tũrathimagwo nĩ we Ngai na Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. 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 Nĩ tũkũnyua cai na mũgate twaũtheria na twawamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa ũrambirwo mũtharaba-inĩ, nĩ tũtĩaga nĩ tondũ wa ũhotani. Mũgate ũrĩa tũkũrĩa ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa mwĩrĩ, cai ũrĩa tũkũnyua ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tũiga mũrata wa Ngai TV ĩthiĩ na mbere na ĩtũũre na ĩthereme, na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kũ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Ngai amwĩke maũndũ mega na
igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Theophilus TV, Murata wa Ngai.